atige horo cio oke na mundu uramenya tondu ucio no magĩũka gwĩtũthiganĩra ng'ombe citũ. Na ũhoritana rĩa maabitha borithi mwena ũyũ kuongererwo ngari ya kũhũra mĩriũngo rĩgĩikio amu gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ũnyihu wa ngari ta ici. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩrwara Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na ĩrahĩtũkio ndagĩka ithano. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rũborega rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ibrahim na Bishop Ibrahim rwĩtagwo ihoya rĩakwa na rwatũkinyĩria wega thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 nĩ warahũka wega rũcinĩ na nĩ ndĩ na ũru nĩ kũroka gũkũ kwa Inooro no mũthĩ nĩ thigũkũ
na muthikiriria nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe thĩinĩ wa mitambo ya Inoro FM angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũra radio yaku gũkũ nĩ kwa Inoro Sun City wa Matara nĩ mũkĩru na Ndirango wa Famco mwaniki fundi wa Maera mwatha Bob wa Makoboki Steven Gamba Admiro King'ori wa Magumu tu hamwe sana Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi nĩ mũrĩku kwarahuka na wamuna Morning Jeff Joseph Gathu asante sana jitagwo mujiristi original wa Subukia tu hamwe muno gũkũ kwa Inoro Tony wa Tukutuku Karati na Charles Manje Githua wa Koine another day another blessed day Kanyoro wa Timborowa JM Menge Buruma Tigari Kuma Nyere Mugo wa Bidani Panel wa Inaina Wadura wa Kagema hamwe muno G12 Hotel ni Joeri wa kwa Mathore onake nĩ mũkĩru rũcinĩ arauga nĩ mũkĩru ndarĩ na ũndũ ũngĩ na Ndũro wa Njogu mwarimu Gĩteru Rũhiũ wa kwa Hoiti Kevin Gwandaru mwarimu Kimiti Lucy orauga wĩkuo Lucy Muini wa kũrĩa wa Magana nĩ mũkĩru rũcinĩ na mũthuri ũgwĩtwo William Kabugi mwarimu Muigai na Rubis kana gũkũ nĩ Rubis etagwo Jathiman Karuka Mushumbu wa Gathambi na ari muthuri ũgwĩtwo Charles Wagas arauga happy Idul Adha Mubarak MC Gathi wa Eliza kuma Ihedu na Ivasha ucio nĩ ũrorĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 na nĩ ngũthoma kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũthoma thĩinĩ wa Kũherethu 3 mũhari wa 9 gũthiĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra rĩ egunaga atĩa na wĩra ũcio etungumanagia naguo Ninyonete mitangĩko ĩrĩa Ngai ahete ciana cia Adamu nĩguo itangĩke nayo ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma o kĩambĩrĩria nginya o ithirĩro njokere rĩngĩ Kũherethu 3 mũhari wa 9 10:11 mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra rĩ egunaga atĩa na wĩra ũcio etungumanagia naguo Ninyonete mitangĩko ĩrĩa Ngai ahete ciana cia Adamu nĩguo itangĩke nayo ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma o kĩambĩrĩria nginya o ithirĩro nĩ ngatho mũthikĩrĩria kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa twambĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM kwanyu nĩ kwega nĩ mwarahũka Kuma Timborowa Band Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikĩrĩria guothe nĩ ngemishia Inoro FM Inoro FM Rere Neitha Riahagaria Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ twahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kambuni-inĩ ĩgwĩtwo Nice Digital na Nice Digital tuikaraga tũgĩkwĩraga ti kambuni atĩ kambuni nini wa mbere Nice Digital nĩ mũkawa kwĩna conference na kwĩna accommodation kwĩna petrol station na nĩgũkoragwo na supermarket rikana nĩgũkoragwo na mũtu wa Nice Extra Premium ũyũ nĩ mũtu wa bebe Nice Extra Premium thaa ici nĩ ithaa rĩa mandathi na keki na thambutha Nice Premium kana Nice Extra Premium ũcio nĩ mũtu wa ngano Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers moya mũthikĩrĩria maũndũ mothe tugaga nĩ nice na tugaga siri nĩ nice tareke twarie ciĩgiĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ okĩrĩte rĩu nĩ hĩndĩ arahe ng'ombe ciake irio kana akahe njaũ ciake iria na nyeki na indo iria ingĩ agĩthambagia kũu na nĩ arenda gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio
murimi wa ng'ombe, murimi wa ngũkũ oro ũndũ ũmwe na ngũrwe, Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soa Nui na Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet kana nduka ya irio cia mahiũ iria irĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana wona waguthũka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi mũthikĩrĩria, no kũingĩra kũu na gũtigĩrĩra nĩ wateithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ watua kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio, wĩna Nice kana tumetaga Nice Choice Animal Feeds. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũrĩmi ũcio wĩna umithio, nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega na makĩgacĩra, nĩ tondũ mũrĩmi endaga gũkorwo agĩikara wega. Guthũka nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na hau hanyu mũthikĩrĩria, na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩona rũcinĩ. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ aingĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya kana ũmũthĩ nĩ public holiday, ũmũthĩ gũtirĩ mawĩra maingĩ mũthikĩrĩria, na nĩ tondũ wawe ũkĩarahũkĩte nĩ twarahũke tũthiĩ tũkarute wĩra, na to kwarahũka na gũthiĩ kũruta wĩra, nĩ kwarahũka na gũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire mũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkwarĩria rũcinĩ tũkwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ, na thigũkũ ndĩrĩ maũndũ maingĩ andũ mokĩraga maceracereirwo kidogo. Kwanyu nĩ ndĩramenya ti kũũru mũno, ona gũkũ gwitũ nĩ kwega, nĩ twarahũkire nĩ kũruta wĩra, na tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire ndũreke tũrute wĩra na getha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩkĩo ngwenda kwarĩria mũtumia. Atumia aingĩ nĩ merutanagĩria mũno na nĩ mehorithanagia mũno, no ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ atumia nĩ mathĩnĩkaga tondũ matirĩ indo nyingĩ mũno cia gũkĩoya, matihana athuri, matirĩ mĩgũnda, matirĩ ngari, matirĩ maũndũ maingĩ. No warora biacara iria nyingĩ irarutwo gũkũ Kenya na nene nĩ atumia, na nĩkĩo bengi ya Equity Bank ĩmarũmbũĩtie na njĩra njega, nĩ tondũ mũtumia wothe nĩ akoragwo na kĩroto gĩa gũkũra, kĩroto gĩa kũrera na kĩroto gĩa gũgatiga rĩtwa inene. Wĩna Equity Fanikisha, iroto ciaku igakinyanĩra na njĩra njega, na ũkahota gũkorwo ũkĩhingũrĩra mĩeke mĩerũ mũthikĩrĩria. Fanikisha nĩ kĩondo kĩiyũire mbũĩ akĩranyitĩrĩra atumia kĩmbeca na kĩmataro, akorwo na maũndũ megiĩ insurance, premium card, debit card, payment solutions, internet banking, mentorship na maũndũ mangĩ ta macio. Wĩ mũtumia ũrenda kwambĩrĩria biacara yaku na kũmĩkũria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo na rĩtwa rĩega, Fanikisha nĩ ĩkũrũmbũĩtie, na nĩkĩo tũrarũmbũia mũtumia wothe na njĩra njega. Wĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa biacara mwaka-inĩ ũmwe, ta thikĩrĩria Fanikisha Shaba, haha nĩho ũrambĩrĩria biacara yaku, ũramũkĩra ya shiringi milioni 3, to ũguo tu wĩna shiringi milioni 10 unsecured, nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩhe ciana ciaku kana family yaku kũmakava na insurance. Wĩna shiringi 483, wĩna gĩthomo kĩa mbeca, gĩthomo kĩa biacara, na ningĩ ũkarũmbũiyo na ũgakoragwo na mĩeke ya gũcemania na atumia arĩa angĩ. Fanikisha Shaba nĩ kũheaga mweke wa gũtwara biacara yaku ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania mũthikĩrĩria atĩ rĩu hatirĩ rũtanganja, maũndũ maku nĩ mekwagĩra na njĩra njega. Na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania atĩ wona wahingũra thimũ yaku maũndũ maku nĩ mega. Ũngĩenda maũndũ magĩre, andĩka Fanikisha na ibataro rĩaku, branch ĩrĩa ũkoragwo, wĩkĩre 24990. O rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo gĩtungatĩrwo nĩ Fanikisha kana kũrĩa kwa Equity, andĩka kiugo Fanikisha na ibataro rĩaku rĩa mbeca na branch yaku, ũtũme kũrĩ namba 24990, na nĩ ũkũhota gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, na tũtingĩenda ũgĩkorwo ũgĩcoka na thutha, tondũ maũndũ nĩguo makĩhana gũkũ. No reke nyambe thiĩ kwa Mkombozi one more time, na ngũririkanie kũrĩa kwa Mkombozi nĩ marakũrũmbũiya we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Wĩra waku no kũrĩma na nduonaga umithio, ũgathiĩ ũgacaragia nyeki na kahwilbaro na gakũnia, no karigwo nĩkĩ kũrathi na mbere, nĩ tondũ we ndũramenya ũrĩmi waku no ũrĩme ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ kilimo biashara. Wenda kũrĩma kilimo biashara, Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soa Nui na Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, na to ũguo tuna Kienyeji Mash. Na ningĩ tugaga atĩ irio citũ ikoragwo ithondeketwo na igathondekwo na
gikiro kia iguru na ciathondekwo na gikiro kia iguru muthikiriria ugakorwo we ukiona umithio na faita na nikio twakwira atiriri twi Agrovetini na nduka cia irio kuu kwanyu twi Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi no tukwendagiria Nice Extra kana mutu wa Nice Extra Premium wa bebe, mutu wa Nice Extra Premium wa ngano na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kuria Mwea na tugaga maundu mothe ni siri ni tondu wa Nice Digital City. Nice Digital City ni conference ni accommodation ugenda petrol station ma supermarket icio ciothe cie kuria kwa Nice. Tugaga maundu mothe mambo yote siri tugaga ni Nice. Ndukiguthuke kuria muthikiriria uhote gukorwo ugiteithika na njira iria njega. Ririkana riu o ringi muthikiriria hau niho twakinyia na nitugukorwo tugicokerera nigetha tukwaririe ndeto ici na njira njega tondu uguo niguo kwagirire. Ririkana kuri murimi uria tugaga ni urimi wina umithio. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Nĩ ngatho muthikiriria, nĩ ndomereri njega rucini na nikio ngwenda kwamba kuguthuka kuria gwa Fanikisha rita ringi o rimwe nigetha ngumenyithie. Twambiriria na Fanikisha Shaba, twaingira riu kuria gugwitwo gwa Fanikisha Dhahabu. Fanikisha Dhahabu ni mundu wothe ukoretwo thiini wa biashara na biashara yake ni irathukuma kuma ciringi milioni 5 na ciringi milioni 50. Ino niyo twitaga turnover. Fanikisha Dhahabu ni yagukurumbuia na gukinyukithia ikinya riu ringi ni ukwamukira ngombo nginya cia ciringi milioni 10 wina mobile wallet or statement kuma kuria kwa Equity. Uraheo ngombo cia thimu-ini nginya cia ciringi milioni 3 ni ukuheo LPO financing, ni ukwamukira Visa credit card ina ciringi milioni 1 ni tondu wa cash flow, ningi ni tondu wa kurora family yaku wina health cover ya ciringi 483 na to uguo tu muthikiriria ni ukuhota gukorwo kiamukira mataro ma biashara yaku no hote gukorwo kihingurwo mieke ya gucemania na atumia aria mungikorwo mwe the same kana mukoragwo mukirutania wira na Fanikisha Dhahabu. Ni kuheaga handu ha kwambiriria na gukura na njira iria njega no kaingira gwa Fanikisha Almasi. Na tingi to uguo tu muthikiriria, Fanikisha Almasi one mundu wina ciringi milioni 50 nginya ciringi milioni 800. Ino ni turnover wendete indo ciaku ciothe. Tamenya ni uramukira supply chain financing ya nginya ciringi milioni 250 ukahota gukorwo gikinyukithia biashara yaku, kugura indo ciothe ungienda gwikuria wewe mundu kiumbe na biashara wina unsecured bid bonds ya ciringi milioni 10 na guciamukira na ithaa rimwe. Wina Mastercard, World Card, debit card muthikiriria ya guthie mikawa ya riri, ya gukorwo gika shopping ya kuma guku Kenya guthie nja wa bururi muthikiriria. Wina Equity American Express Green Card ina ciringi milioni 3 ni tondu wa cash flow. Wina business loan ya nginya ciringi milioni 10, wina health cover ya 483 o mweri, wina loan kana roni rwa mobile rwa ciringi milioni 3 na to uguo tu muthikiriria ni ukuhota gukorwo kihinguririrwo thoko ya kimabũrũri. Fanikisha Almasi irakuhe mieke miingi ya kuhota gukorwo gikinyukia ikinya na njira iria njega. Hatiri rutanganja muthikiriria, no twende gukuririkania maundu maku ni mega angikorwo we ni ukuhota gukorwo kiingira kuria kwa Fanikisha na njira ino kana njira imwe kana njira iria ngimuthikiriria. No nyende nguririkanie wandike kiugo Fanikisha, wikire financial need kana ifataro ria kuria besha, utume kuri 24990 hau ni ukuhota gukorwo ugiikara na njira iria njega na nikio tungenda rukwariria rucini muthikiriria ugithie biashara-ini yaku haria rokaga ni gukorwo kiigua mawega maria twina mo rucini kuma kuria kwa Equity na tukoragwo kana makoragwo makurumbuiti. Wona twacokereria ni ukuigua itagwo Fanikisha Platini. Atumia mworagia ri kana mwonagia niri ihinda ni ikinyu ria guteithika na njira iria njega. Thinashara na ndagika 24.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro Wita murutwo ni uwe ati ngurwe ni ikoragwo na vitamin B iria iteithagia kuhe arutwo uhoti wa mwiciririe mwega ona uhoti wa kuririkana. Pork Power, pork safi, life safi. Murimi uyu ni murimi namba ĩmwe. Ndirenda gukwira ati fataraitha ikoragwo iri mithemba iri. Ni hari fataraitha ya kuria na tiri, neyo ni ikaraga igikagucio ni mumera, na ni hari folia kana fataraitha ya kuhuhira neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondu kanua ka mũmera nĩ mathango. Fataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fataraitha ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ fataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia, ũhũre mũmera waku na fataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Inoro Gatho muthikiriria no tuthiete wega na ikinya ni riri riega na nikio turenda riu kurima na tukwenda kurima urimi wina umithio no tutanarima muthikiriria no gukuririkania ati tiga kurimaga urimi wa kabanga rimaga urimi uria turauga ni urimi mwega urimi mukinyaniru na nikio ndagutwara imwe kwemwe ginya kuria kuri andu megwitwo athuri kana muthuri kana aruti wira marutaga wira nakio hari muthuri Joy murata wakwa murimi muno murimi njorua no uthiaga gwake ugakora formula ĩrĩa enayo ya kuhe ng'ombe ciake irio ukarigwo kaguthiaga atia na nikio ndĩrenda kumutwara imwe kwemwe ginya kuria kuri andu megwitwo Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetino na kana nduka irio cia mahiũ rĩrĩa hakuhĩ na haku, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. No ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ wa mbembe, mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ wa ngano, mucere mwega wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea na maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Ona tarĩu rũciinĩ mũthikĩrĩria wenda kuma harĩa kuma umemero ke Nairobi aborũgame hau Nice Digital City gwĩka shopping, gwĩkĩra ngari yaku fuel service na maũndũ mangĩ ta macio, gũkoma conference na maũndũ mangĩ ta macio. Nice Digital ndathie kwa Equity na kuone kwega nĩ tondũ nĩ twaria horo wĩgie mutumia gũkorwo arũmbũĩtio. Atumia mworagia no kũmũnyitĩra na muhe mbeca itarĩ na gĩthimi nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩkinyũkia makinya macio mangĩ. Fanikisha Platini kũrĩ andũ arĩa makoragwo na biashara ina turnover ya shilingi milioni 800 nĩ twĩna Fanikisha Platini, biashara ya kwĩkinyũkia ikinya na tũraria horo wĩgie 800 million annually. Fanikisha Platini ni yakuwe ukaheo ngombo cia nginya shilingi bilioni 1, unsecured working capital ya milioni 250
2025 ugakorwo wi mundu urenda gwika supplier ciaku na distributor ciaku wina financing iyo muthikiriria wina bid bonds ya ginya ciringi milioni 10 ura processor na ithaa rimwe Mastercard World kana World Elite na Visa Infinite Card na toguo tu muthikiriria airport lounge access travel na shopping benefits icio ciothe wina credit limit ya ciringi milioni 3 kuria kwa Equity American Express Gold Card na ningine tukoragwo na health cover yaku ya mwanya thondeketwo ni tondu waku na ningine uhotaga gukorwo kiamukira motungata kono kenda guthie kuria mabũrũri-inĩ ma nanja gwika biashara we mũrũmbũiye maũndũ ma e-commerce we mũsupport na Jenga Payment Gateway na APIs iri gutukoragwo gigukinyukithia ikinya riu ringi Fanikisha Platini tohoro wigie fegi ni ngwatanĩro ya gwaka atumia na kumakinyukithia ikinya riu ringi nigetha mahote gukorwo makiingira thiini wa thi ya kuruta biashara na macemani na andu aria marutaga biashara thiini wa thi na makahota gukorwo maikarite wega muthikiriria ndugibange haha na ihenya no ujirorere cihoro wigie Fanikisha kwitukira 22989 turari horo wigie namba haha ukwandika Fanikisha ifataro ria kuria besha wikire branch yaku kuri namba 24990 Fanikisha na ifataro ria kuria besha utume kuri 24990 wetereire ke muthikire no guo niguo kuri na maundu magakorwo memega guku kwa Inoro FM mutumia ni mũrũmbũiye na fegi ya Equity kwitukira Fanikisha ndugacoke na thutha muthikiriria wenda gwibanga wibange uguo twakwira na twakwira we o handu o mutumia o ikinya riria uri thiini wa biashara yaku we mũrũmbũiye na njira njega ni Fanikisha Platini ucio ni mutumia uroreka wega muno 800 million besha o mwaka arathukuma Fanikisha Almasi 50 million to 800 million o mwaka na tunafanikisha dhahabu shilingi milioni 5 ginya shilingi milioni 50 na ni hari na mutumia uri thiini wa biashara kwa kahinda ka mwaka umwe oro nake ni mũrũmbũiye na njira njega kuma kuria gwa Fanikisha na fegi ya Equity Bank. Tureke tuthome maria tuharĩrĩirie ikihanda wega thaa imwe rucini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Family cia andu atatu aria moragirwo ni honge cia ugiteri mwena wa Moro gukinyira kihoto kia endwa ao family kana borithi gukana mahitia ma kuraga mwanake umwe ja muthigiti mwena wa Majengo Nyeri na hujia mwena wa Nyandarua gukumithia tatiara maratuhuka miario ya kumenithania a Kenya. Mashira mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa imwe rucini na muhia wa Maina. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Ipesha ikiuma na kutweke manene Kukene Menya idhabu ona peda mwene Nekai Mathayo thigu wake bie kumuhe Mokene Mwamenya na mwetekie Narikono mwamenya ito Atindo shiote jena na yekeno Negayo heya nana mwahorera moro Mwetagaga muno tuko muthenya mukioria ehihi tukuria kehihi tukonywa kereu egithe toweka yohonagia nyonio muthenya muthuri ucio etagwo mwarimu Emen Martin kwao nĩ kũrĩa Murang'a Keno ndiramenya kana nĩ Keno kana nĩ atia no nĩ njũĩ nĩ wana hau ũguo karibu sana jama asante sana Roshini Rwega Jeff and happy Idul Adha nĩ njega nĩ tũkwari na Ishmael atwĩre kana mũthĩ nĩ marathĩnja yes ikaraga gĩtũheaga ũhoro ũcio no Murang'a kana Kĩrĩnyaga wa Kĩrĩnyaga Sagana harĩa Thagana to nĩ njũĩ kũrĩa Murang'a nĩ kũrĩ etĩkia dini ya Ithĩramu maikaraga itũra rĩtagwo mjini kũrĩa Nyĩrĩ nĩ itũra rĩao kũrĩa Nyĩrĩ yes maikaraga handũ hegwĩtwo Majengo kabisa kou mekuo muno na Kĩrĩnyaga mekuo Thagana mekuo he amwe maikara gũkũ taũni Majengo mĩena ĩyo ya Gĩkomba gũkũ gwĩtagwo Kĩbĩra twathiaga kwendia na cũcũ nĩ ndacemanagia nao mũno he mũtumia wetagwo wa Kĩhara warĩ mũrata witũ no nĩ ahurũkire Kibra kũnjũrũrĩtiria mũno thaigenda cia rũcinĩ ona niĩ Kĩbĩra ndĩmĩũĩ inside out gatuĩkĩra rĩ gũkũmenya kwega inside out ndũĩ nĩho ndambĩrĩirie kĩrĩa yes, there is a community radio there. I started there. Miaka mĩingĩ mũno mĩthiru. So Kĩbĩra nĩ ndĩkĩmĩũĩ inside out. Rĩu rĩ wagweta Majengo. Majengo ma Nyĩrĩ. Ndaririkana rĩrĩ. Hena rũgano twĩna ruo na kwĩna kĩeha mũno Jeff. Ũngĩrora ngathĩti ya The Standard. By the way. Tathiĩ page tiho tukwenda kwambĩrĩria but nĩ wega kwaria tathi page 2 ya gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard karatathi ga kerĩ rĩ karari ũhoro wa andũ anini mũno arĩa maroragirwo na njirũngi cia borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia kĩrĩa kĩngĩgie maguta na nona rũgano rũraheanwo rwa mĩĩrĩ ĩkomeirio metha-inĩ gĩkwo postmortem mĩĩrĩ tatũ ya nyanake iria ciarathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria kuongerereka kwa maguta kamwana kamwe nĩ kamwana kanini karetwo Maximilian Mũirũrĩ mĩaka 18 karakoretwo karĩkia kĩgeranio gĩako gĩa KCSE na gakaingĩra gũthoma kũrĩa Keno Murang'a nĩgetha gakorwo gagĩtuĩka DJ nĩ mwanake ũrendete rwĩmbo mũno kũringana na mũrũ wa tatawe na araugaga mararĩ hakuhĩ mũno nake nĩ ararĩ na ihoto kana nĩ ararĩ na iroto nene mũno iria arotaga na kĩrĩa arendaga gũgatuĩka nĩ DJ no tamenya mwanake ũcio arauga nĩ arathirwo na agĩkome kana akĩrathwo na agĩtengerio thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe no makĩrwo maguthũke thibitarĩ wa Thika level 5 nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ na nguraro njũru ati no aragia na no arĩraga na rũgendo ruothe rwa mwanake ũcio rĩ nĩonaga nĩ arenda gũtũra muoyo ona gũtuĩka marĩgĩtarĩ matingĩahotire gũkorwo makĩmũhonokia ithetagwo Samuel Mwangi na arauga nĩ akorirwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ici cia kĩeha kuma kũrĩ mũndũ wa mũhũrĩire thimũ na akĩguthũka thibitarĩ agĩkora mwanake ũyũ arĩ muoyo no thutha wa ndagĩka nini akorire mwanake ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua to mwanake ũcio ũrĩkĩtie hena ũngĩ ũretwo Peter Githinji mĩaka 22 onake rĩ
oragirwo ro kuria Thika na njira ya kuhurwo rithathi ni borithi hindi ya mirurungano na hena Kelvin Kangethe uyu kwanja arendagia iratu very young 29 yes kone kundu gugwitwo Landless na Kangethe okirite ota muthenya uria ungi na kiuma mucii na itanya ria guthie kuruta wira no ni tondu wa maundu maria mari ku agiciria acoke na mucii na hinda riu rita kana rita riu nirio ria muico ithe gukirukorwa kimuona ni tondu athiaga kwendia iratu kuria Mukiriti market arendagia sneakers. Kevin ni arari na customers aingĩ muno na tathi na ciana na nuthu cia hwaini muturire wake ni wacenjirie na murata wake niwe wahurire thimu na hura thimu ni akorirwa gitariria aciari ake na andu ao uria mekuguthuka thibitari-ini wa Thika level 5 hospital na kini akiuga ati amenyire maundu ni mathuka hindi ria amuonire akomeire thakame na arariagia miario no na araita maithori muthuri uyu na arauga ahutia guoko gwake akigwa ni kuhehu thutha ucio niguo marigitari mamwirire muthuri kana mwanake ti Kelvin ndari ho ringi arathirwo ni thigari na muthuri ucio ni muthuri utari mukenu na mwanake ni urari mukuru kwao na thomaga kuria Thika Technical Training Institute ona githinji ithe ndiraigwa rari mucori na kerare mucori wa bicha na arari na miaka 22 na niko inukaga kuria Ruiru ndari mururungano-ini akihurwo rithathi na akiuragwo hari bicha cio irwo cia TikTok ari thibitari akigirikanirwo family yake ni irenda kihoto tathikiriria heno ngiuretwo Joseph Mwangi wa Shira nitugukana rugano rwake thaa imwe arorageirwo hare hegwitwo jaya muthigiti uretwo Masjid Cuba itura-ini ria Majengo kuria mwena wa Nyeri ararathirwo ni thigari rithathi ya mutwera imirira na thutha thigari ciorio maroigire tio ati no anga atemirwo na banga haya thikiriria tutano ima hau hena andu angi atatu na onituroka na rugano rwa thaa imwe James Mwangi miaka 32 Patrick Githinji miaka 29 na Salim Maluni wa miaka 54 awa nao morageirwo kuria mwena wa Moro o hindi ya mirurungano marekirwo postmortem muthenya wa ira iroiga ni rithathi cia borithi acio ni anake twatara umwe andu makinya 7 na ni akuria gwitu Gikuyu-ini na ni andu anini tondu thogora wa maguta ndunagwa ri mio ya wero imireki makua ki family igire nacio ni iretha kihoto kiao thutha wa endwa a gukorwo moragitwo ni maabitha a borithi kurumirira mirurungano ya kumenereria kuongereka gwa thogora wa maguta kuri na andu marauga thirikari kana maabitha a borithi ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku family cia Prudence Imali na Kevin Mulili ni andu aria makorwo magicemania na rurungani na maabitha a borithi na marathwo ni maabitha a borithi ni macokire magikua hara githuraie Imali ni mwanake wa ukuru wa miaka 10 kana Imali ni muiritu wa miaka 19 arathirwo ni maabitha a borithi agithie kugura iria kuria Maruru Kiambu County na arakoretwo ahika rari nginya mwana Mulili na kere arathirwo ni maabitha a borithi Jumatatu agithie kuria Githurai 45 maumirira ma uthuthuria wa meri maronania ati ni kura maurire muno thutha wa gukorwo marathitwo ni maabitha a borithi taru umwe arathirwo haha Ngingo-ini nayo buruburu ikiumira mwena uyu ungi nyina wao egwitwo Gladys Kadenge Imali arauga ati ni makorirwo magikimuguthukia kuria Kenyatta National Hospital no thutha ucio ni acokire agikua Kadenge arauga muiritu ucio arakoretwo akinya Nairobi thiko nini kuma arikia thukuru aracoka aroragwo arauga atiriri ndina kieha kinene muno gia gikuo kia muiritu wakwa mwehoko wakwa wothe tonera nyitagirira muno riu ni muthiru na ndirenda kihoto kia mutumia wakwa kana kihoto kia muiritu wakwa nie ndi mutumia na no nyende kuria IPOA na remekaga uthuthuria makorwo makindetera nigetha nyone kihoto giakwa icio ciothe ni ciegie ikuo na cie karatathi-ini kau ga keri IPOA meha na tongoria itu ri atiaragia icio no kurumana mararumana makiuga no gatongoria 2027 icio no cio mararia no andu aya ri no menye ni kwari andu angi moragitwo 2024 2025 ona njirungi cia borithi maundu maya ni makiha ni mekwenda ma addresswo tondu is too much mundu agikwirwo ni mwana wa miaka 18 22 29
andå ayo othe nginya muiritu wa miaka 19 kweli ire finance bill ya mwaka wa 2026 nä må rä kä two na njä ra nene må no atä kå rerwo ä ramå rä ka andå arä kå andå arä a mena indo na ona kũrĩ oro ũguo na andũ arĩa marona kagĩna kanini low income earners onao nĩ marahihinywo kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ irenda ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo kerĩ. Bũrũri wa Kenya ũrerĩkana dola millionaire andũ arĩa makoragwo na mamilioni ma mbeca nĩ andũ 6,800 na rĩ ithabu rĩao rĩu dola millionaire nĩ mũndũ ũrahutia ciringi milioni 130 tondũ dola ĩkĩgũragwo na ciringi 130 ũguo mũndũ agĩtwo dola millionaire na ciringi milioni 130 kũrerwo namba yao ti aingĩ mũno gũkĩrĩ na andũ angĩ mahutĩtie 100 million dollar nĩ andũ makĩrĩ na mbeca nyingĩ ciringi makĩria ma bilioni 13 ona ithabu rĩao rĩrĩ o haha karatathi-inĩ gaka ga gatatũ na gorakĩrwo kũringana na waziri ũgwĩtwo John Mbadi nĩ aroiga andũ arĩa mara na mbeca nyingĩ no marĩhe igoti nene ona gũtuĩka onake mũndũ ũrĩa ũrona kamũcara kanini onake no mũhatĩrĩrie tarĩu ũngĩrora harĩa igũrũ karatathi-inĩ gaka ga gatatũ hena ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marutaga wĩra honge-inĩ cia andũ kĩũmbe private sector nĩ marenda andũ arĩa marehagwo mĩcara pay as you earn yao ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio maroiga kũrenga mũndũ mũcara gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ mbeca nyingĩ mũno maroiga andũ matitigĩirio kĩndũ gĩtagwo disposable income kana kabeca ũngĩthiĩ kwĩgũrĩra kana kwĩĩkĩra kaũndũ marenda igoti rĩrĩ narĩo rĩnyihanyihio na nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ nginyagia mabengi maitũ. Muthikiriria cia finance etagwo City Finance Boss muthuri arutaga wĩra gũkũ etagwo Charles Kirich nĩ erĩgĩte gũkorwo arutĩirwo watho nĩ igoti nene igũrũ rĩgiĩ gũkorwo akĩrĩha kambuni ĩmwe ya mawakiri ciringi milioni 600 na akĩrega kũrĩha arega kũrĩha na arega gwĩkinyia mbere ya igoti rĩ akĩohwo mĩeri 3 no kũringana na ũrĩa muthuri ũyũ arauga rĩ arauga werĩ ndarĩ mũndũ ũngĩmũnyita we nĩ akoragwo na connection mũno na nĩ mũndũ ũtarĩ kũndũ angĩtwarwo ona mũngĩka atĩa ndarĩ kũndũ agĩthiĩ harĩ kambuni ĩtagwo Ogado and Company Advocates kwĩtũkĩra wakiri Gordon Ogado nĩo makoretwo magĩtindĩkĩrĩria thutha wa itua rĩa igoti rĩa tarĩki 19 mweri ũyũ wa gatano rĩa Francis Gĩkonyo wa kũrĩa Milimani High Courts Commercial and Tax Division. Justice Gĩkonyo atarire na akauga atĩ Kerich no nginya akorwo agĩtwarwo njera gwa kahinda ka mĩeri 3 thutha wa gũkorwo aregete gwathĩkĩra watho ũcio wa igoti. Jaji nĩ athanire kũrĩa kwa Central Police agĩatha OCS athiagĩre Kerich na amũikie ngono ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka nginya thaa ici kũrerĩkana ikaraga ũguo akĩũragĩra rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte no kambatĩra gĩkĩro nginya rĩu ũgũthiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Inspector General wa borithi ũgwĩtwo Douglas Kanja. Page 4 arauga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Raborosa page 5 page 5 rĩ dinamenya harĩa kiugo kĩu kĩuma no rĩu rĩ kĩhaha ngathĩti-inĩ kĩrerwo atĩrĩrĩ Rabo Rausa from right activist mutete kuma muteteri wa ihoto cia muingi nginyagia mundu wa kurehe thigithigi mundu wa kwarahura ngui. Gatheti ya The Standard karatathi ga gatano turaheo ndeto cia muthuri ucio witagwo Hassan Omar Sarai niwe mwandiki munene wa kiama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Gatheti ĩroiga thiriti ya Ruto no ndarama marahũra ndarama cia gũcogera bara rĩrĩ nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũthingatithia ũiguithanio wa bũrũri ĩikarĩte rũgiri-inĩ ndĩraria na ndĩramoera makinya. Mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ nĩ mũraiguire mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩmenereria atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa marahura mbeũ ya rũmena na kũmenithania ndũrĩrĩ. Uhuru araragia kũrĩa mwena wa Kiambu Golf Club akĩarĩria ajumbe a kĩama gĩake kĩa Jubilee na nĩ aroigire mĩario teno yambĩrĩirio ro ũguo na nĩyo yaciarire ngahĩha na mbara cia thutha wa gĩthurano mwaka wa 2007-2008. Aroigire mũno nĩ mahĩtia kũrĩa atongoria arĩa makoretwo makĩenda gũthutũkania na kũmenithania mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Aroiga mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria na gũkorwo agĩkũmithia
ciĩko ici. Aroiga nĩ kĩha kuona hĩndĩ ĩrĩa Hassan Omar aririe mĩario ĩno Ruto arĩ ho na ndamũkanirie. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra Mheshimiwa Martha Koome, mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, onake nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ gũtherema kwa ngahĩha kana gũtherema kwa atongoria arĩa mararia mĩario ĩngĩrehe ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Aroiga ĩroka oro rĩrĩ tũrathiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nayo kamĩtĩ ya NCIC na ĩrĩa makamishina ayo marakorirwo makĩhĩtithio kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire marambĩrĩria wĩra, no ndũmĩrĩri tu mararutire ya kũruta mũkana kũrĩ atongoria arĩa maramenithania mũingĩ wa bũrũri. Ona kũrĩ ũguo harĩ ndũmĩrĩri ĩno, NCIC matinagweta rĩtwa rĩa Hassan Omar na nĩwe ũkoretwo arongoreirio na njĩra nene. Na torĩa ngona ngathĩti ya The Daily Nation yandĩkĩte, ngathĩti ya The Standard ĩroiga arĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ na nĩwe watetagĩra ihoto cia Kenya, no rĩu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthiĩ na mbere kwaria mĩario ĩrĩa ĩroiga atĩ kũrĩ na andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ maiyĩte mĩgũnda kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ magatunyũkithia ene kuo mĩgũnda, na aroigire nĩ ihinda nĩ megũtunyũkithio mĩgũnda ĩyo ĩcokerio ene, ona gũtuĩka gũtikĩrĩ na ũira wa kuonania harĩ mĩgũnda ya mũndũ mĩiye. Nĩ arathiĩte na mbere gũkĩorota bamĩrĩ ya mũtigaire Jomo Kenyatta na president wa kana Uhuru wa Kenyatta na arũmĩrĩri ao, akiuga magĩrĩirwo gũkorwo marĩ thĩinĩ wa njera. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ acoketie kumana na mĩario ya Hassan Omar na nĩ araririe nginyagia kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya wa ira. Aroiga atongoria aya athiriti a Ruto nĩo marakorwo makĩmenithania mũingĩ wa Gĩkũyũ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ arorotire atongoria angĩ arĩa kũrerĩkana nao nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩno. Kũringana na ngathĩti nĩ mũndũ gwĩtwo Amason Jaffa Kingi, speaker wa bunge ya Senate, mũrunae wa speaker ya bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula, mũndũ gwĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, oro hamwe na waziri John Badi, na mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed na Peter Kaluma hamwe na William Kamket, gũkĩrĩkana onao mararia o mĩario ya gũthutũkania aikari a kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ngathĩti ĩyo rũgano rũu nĩ twarũtiga karatathi-inĩ kau ga gatano, no gũthiĩ tũrathiĩ ũkwenda tũrũgameha. Kwĩna mahoya mũthenya wa rũciũ, tathi page 10, tondũ anga nĩ tũkwenda tũhoere na tũtomithie andũ arĩa mararia mĩario mĩũru, no rĩu arĩa magatongoria mahoya aya mararia mĩario. Page 10. Ndakora speaker wa gĩikaro kĩa bunge wĩtagwo Moses Masika Wetangula, na nĩ ndakora mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Jaffa Kingi, nĩ speaker wa kũrĩa Senate. Na igoti nene rĩa gũkũ Nairobi nĩ rĩathĩte bunge ehithũrie nĩ mbeca cigana ihũthagĩrwo mahoya-inĩ ma mwaka marĩa metagwo National Prayer Breakfast. Justice Gregory Mutai nĩwe ũkoretwo atarĩirie ũguo na akauga twĩna kĩhoto gĩa gũkorwo tũkĩmenya mbeca iria ihũthĩkaga, atĩ nĩ arĩhi igoti nĩ magĩrĩire kũmenya mbeca iria ihũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mahoya. Araririe na arera bunge ya bũrũri atĩ maheo thikũ 30 nĩgetha mahote gũkorwo magĩtarĩria mbeca iria mahũthagĩra makĩhoya kana mena mahoya. Mahoya rĩ tuthiaga Safari Park, na kũrerwo atĩrĩrĩ mahoya maya tũkoragwo tuthiaga mahoya mũgarũ na watho. Cia hau karatathi. Hena mũndũ ũretwo wakiri wĩtagwo Lempas Wiyanka arendaga mahoya makanjo, no nĩ magagĩthiĩ na mbere rũciũ. No rĩu rĩ tũgĩthiaga Safari Park rĩ kwĩna kũrerwo kwĩna kanitha ũrakwo wa capacity ya andũ 8,000 thingira already. Harĩ ona cira wĩkuo wa kũgiria kanitha ũrĩa Ruto uga nĩ araka wa andũ 8,000. Augire atiga wĩra agatuĩka reverend evangelist. Tathikĩrĩria wathiĩ page 12 rĩ kũrĩ na mũndũ ũrathoma ngathĩti na nĩ kĩeha tondũ ciana no kũra irora na igakorwo ciũragĩtwo. Mũtumia nake wĩ haha akoria atĩrĩrĩ, mama kabũrũri wa Kenya twakinyire ha. Nĩ kĩeha ngathĩti no ikucia ciana andũ 23 ciana 23 ikoraga o mũthenya. Rĩu ngathĩti ya Nation ĩna mbica ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Hassan Omar Hassan atĩ ambĩrĩirie gũtetagĩra ihoto cia ũmũndũ, agĩcoka rĩu thutha ũcio aratuĩka nĩ mũndũ wa kũrehe gĩthĩna na kwaria mĩario ya kuorota rũrĩrĩ rũmwe, na nĩ amũrĩkĩtwo mũno ngathĩti-inĩ citũ. Ona tarĩu ũngĩthi ngathĩti ya Taifa Leo rĩ no mũmũrĩke atĩ ulimi wamletea balaa
kurerikana ati no arathing'iririo eherie ari ta mwandiki mukaru wa kiama kia UDA thutha wa gukorwo aritie miario ya igicugira ngui akimenereria andu a kabira imwe na arerwo ehere giti-ini kiu kana afutwo. Mwanasiasa kana muteti uyu ni akoretwo akite ritwa riake hari gutetera ihoto cia mundu no riu arakorwo agiikio nja ni tondu wa kwaria miario. Rurimi twiragwo atiriri nikega kanoga kureherere thina we uthamanagie na njera. Riu ri tathie ngatheti ya Nation maundu megie aruti a wira rugano ruru page 12 no uruone haha kwambia karatathi-ini ka mbere ni rwanguciriria maitho. Hena mundurume umwe mandikitwo wira wabici-ini makagia ndugu na mutumia kana muiritu marutaga wira kumwe, amwandiki makamuera makinya makamufuta wira akainuka agacoka agathii igoti-ini akoiga ni afutirwo wira mugaru na watho. Igoti riathikiriria cira wake riramuheire ciringi mirioni 4,800. Igoti riroigire atiriri mwandikani ri ti uigiririki wake wa guikaraga akiroraga ni amaratu ma ndugu gwake wabici. Namenya mundu ceretetie mbia cigana mirioni 27 turuma 5. Ako mundu ni egufutwo wira ri marumirire disciplinary process. Areta 27.5 million. Katukinya no ararihirwo 4.8 million. Wae kandu medane wabici ri watu wapendana kabisa. Mugambo wa murimi ukirehero ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gia gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga. Kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka, uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi ni wega ngwire uri haria hothe uri ati bengi ya Equity ni yugite ati mutumia wothe haria ri no kinya teithike. Ungikorwo we mutumia no ri na kabiacara orogothe, ari kabiacara kanini kana biacara nene, ukorwo we na kamukawa kanini, ukorwo no urambata we na botiki, ono ukorwo we na biacara nene atia, ringi ugiraga indo na makonteina kuma China, kana we na biacara iria nene muno, Equity iho ni undu waku, tondu no ikuhe runi haha ugikorwo we mutumia. Riu ni ihinda riaku gukorwo giteithika tondu kwina kiria gitagwo Fanikisha. Fanikisha ni kugacirithia biacara yaku. Riu ugikorwo we mutumia ndirenda utume kiugo Fanikisha na ibataro riaku ria mbeca kuri 24990. ukwandika kiugo Fanikisha no go ringi ni mbeca urandika wandike finance kana wandike lad kana ngoro ni ngari urenda no wandike kana vehicle utume kuri 24990 no gukorwo ugitumikirwo hau nigetha ukorwo ni uragacira na njira nguhi. Riu ino ni Fanikisha kuga atumia no kinya mokire na mathie mbere. Tuma kiugo Fanikisha kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca utume kuri 24990. Ningi wita mutumia no ucere bengi-ini ya Equity iria i hakuhi nawe na ni ugukorwo ugiteithika. Murimi umuthi twi guku kia mutugu na ni thiini wa factory ya Thirikwa, na riu uyu niwe chairman wa Thirikwa. Rita riri ari ta murimi watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kiria kingituma factory ta ya Thirikwa ni irahotete gutua kahua kaingi 1.56 million kgs na irahota kuriha na 157 tondu na chairman wao ni murimi. Watonya hau thiini wa
rwa Facebook nĩ ũkũmwĩonera na ngũrie chairman wanyu rĩ na atongoria kahũa nĩ arĩmi. Njĩtagwo David Njogu wa Blue Line. Nĩ ũgũtĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga ngoragwo mũrĩmi na mũno mũno nĩ magakaũa. Niĩ ngwenda wĩrorere kahũa kau gake na nĩ ũkuona wĩra ũrarutĩka. Ũngĩrora mũgũnda ta tũrĩ nĩ itina 500 cia Ruiru grafted. Mbotaga kũgetha kuma kiro 4,000 na rĩu kũringana na kahũa kau kabana nĩ ndĩrona nĩ ngwongerera kiro makĩria icio. Kanjuge mĩaka ĩrĩa nĩmĩte nĩ ngoretwo ngĩruta kiro ta 5,000 no ndĩrona icio ti njiganu. Ndĩreciria mĩaka ĩyo ndĩnayo ngatu kuongerera nĩ mbati gũkorwo ngĩruta kiro kuma 20. Kanjuge ndagĩka ĩno nĩ bingo ndĩreciria kuongerera nginya karĩa ndĩrabanda. Ndĩreciria ndĩngĩkinya itina ta 3,000 no nduĩka mũrĩmi no nĩme piũ. Meciria ma gũkinya itina ta 3,000 ndĩreciria gakorwo ke Ruiru grafted na gĩtũmi tondũ Ruiru rũtina mathĩna ma mbepo kana ma gwĩtĩka. Kĩoguo nĩ ndĩrona ũngĩbota kũmanĩji itina 3,000 cia Ruiru itegũgĩtĩkanga no kũbota gũkinyio na 3,000 cia kiro. Narĩ korwo hihi twakorwo na kĩroto ta gĩa chairman ũyũ gwĩtwo Njogu tondũ we nĩ aramenya atĩ kahũa nĩ mbeca na nĩ agũciona. Ũngĩrora mũgũnda ta tũrĩ nĩ itina 500 cia Ruiru grafted. Mbotaga kũgetha kuma kiro 4,000 no rĩu kũringana na kahũa kau kabana nĩ ndĩrona nĩ ngwongerera kiro makĩria icio. Kanjuge mĩaka ĩrĩa nĩmĩte nĩ ngoretwo ngĩruta kiro ta 5,000 no ndĩrona icio ti njiganu. Ndĩreciria mĩaka ĩyo ndĩnayo ngatu kuongerera nĩ mbati gũkorwo ngĩruta kiro kuma 20. Kanjuge ndagĩka ĩno nĩ bingo ndĩreciria kuongerera nginya karĩa ndĩrabanda. Ndĩreciria ndĩngĩkinya itina ta 3,000 no nduĩka mũrĩmi no nĩme piũ. Meciria ma gũkinya itina ta 3,000 ndĩreciria gakorwo ke Ruiru grafted na gĩtũmi tondũ Ruiru rũtina mathĩna ma mbepo kana ma gwĩtĩka. Kĩoguo nĩ ndĩrona ũngĩbota kũmanĩji itina 3,000 cia Ruiru itegũgĩtĩkanga no kũbota gũkinyio na 3,000 cia kiro. Bwana Njogu ũngĩrĩma nĩ ũrona mbia ta ikuonekana. Nĩ niĩ chairman wa Thirikwa Farmers ndĩngĩkinya itina 3,000 na ndute 3,000 tũngĩrĩma na 157 ici nĩ mirioni 4 na kĩndũ no kuona rĩu mũndũ nagwata tũbeca twĩmũteithia. Ta rĩu gũkũ gwitũ Thirikwa nĩ ndĩronire arĩmi tũrarĩ namo mirioni 19 na nĩ ndĩrona andũ nĩ atuma kũrĩma kahũa. Kĩoguo ũguo nĩ ta kuga nĩ tũkuongerera mirioni ciacu maingĩ ona makinya 30 ũguo. Bwana Njogu nĩgetha kahũa gaikare wega ũũ rĩ na kahane ta gaka gaku rĩ kendaga atĩa? Kahũa nĩgetha gakorwo gekega na nĩgetha gakorwo gakiuma gekega kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcũthia kũbũna kana feeding na gũcoka kũbubĩra na ũndũ wa igunyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Feeding nĩ kuga nĩ kendaga thumu na fertilizer wĩkĩre no bũre foria. Wega wa Ruiru nĩ kuga rũtirenda ndawa ici ingĩ cia goro ici cia gũtinda igĩkũgia rũrenda ũgakopa na tũtawa tũnini. Bwana Njogu rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ no ndĩmerire tũcoke mũgũnda tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwega kũu mũgũnda na ũngĩkorwo na kiro ciaku 10,000 ũkarĩbwo na ciringi 157 mũndũ akĩgwata ka mirioni 1.5 icio nĩ mbeca ndũkoria nginya mbasarĩ. Mũno mũno gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũba mbeca tiga kahũa. Kĩoguo no njuge mũndũ ũrĩa na bandũ aibanda kĩoa na bande. Andũ arĩa marenda kũbanda indo cingĩ ta marigũ na wakorwo nĩ igua no na gũkũ kũngĩ nĩ rũrũgũrũ nĩ kũbandagwo no tiyo gũkũ gwitũ nĩ kahũa. Kahũa gatheri no gũgagĩgũteithia. Niĩ hau ndirĩ ũndũ nguongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ wona na macio mangĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩbanga ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kĩa Mũtũgũ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Fanikisha na Equity. Fanikisha nĩ ĩrateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tũgakũhe motaro megiĩ biacara ona tũgakũhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
family cia andu atatu aria moragirwo ni honge cia ugitiri kuria mwena wa Moro na Ikuru guthingata kihoto kia endu ao gikinyanire. Borithi ne makanite mahitia ma kuhura rithathi na kuraga mwanake umwe nja ya muthigiti wa Majengo kuria mwena wa Nyeri na hujia kuria Nyandarua mari gukumithia ateti aria maratuhuka miario ya kumenithania Kenya na mithingi ya kinduriri. Matutaririe mo about finance bill tondu andu aingi ni mararigwo tondu ithuĩ turi arutwo na no nginya turihuthira cindu ta computer no nginya turihuthira ningi thimu koguo ni urona expenses ci iguru muno. Imwe akirathirwo kuguru ikiumira na hathutha iwe ngi akirathirwo ngoro ni hurite ngoro ni tarurite ndaini riothe ndari koguo ni tuona ni ruo ni akuona ruo ruingi muno. Muthigari anyita mundu akiandamana ageko kwina undu akamutwara borithi akamuthita no ti kumoraga makiamba makiratha mwana kio mwe guoko uguo maikurukite magikura mwasi hau duka-ini makimuratha mutu na no twende nginya honge ciothe cia thirikari undu uyu utige andu kuragwo andu anini mwanake ono wa miaka 26 ndai na mutimia na riu ni oragwo buri. Roshini rwega ni ngatho ni gucagura mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina. Tukwambiriria na uhoro wa kieha. Family cia andu atatu aria meriga kuragwo kuria mwena wa Moro hindi ya mirurungano ya gutetia mathogora ma iguru ma maguta kiumia githiru riu ni ciumiritie ikihinyiriria kihoto kia endu ao githingatwo. Atatu acio ni James Mwangi urari na ukuru wa miaka 32, Patrick Githinji wa miaka 28 hamwe na Salim Maluni wa miaka 54 na uthuthuria uria ratafanirio miri-ini yao muthenya wa ira mochari-ini ya thibitari ya Moro ni wonanitie makuire thutha wa gutorio ni nguraro cia rithathi. Mwandiki witu kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. Ndagitari Titus Ngulungu uria utongoretie mihango iyo nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro augite atatu acio mahurirwo rithathi ciega-ini iria ciari hinya kuhona. Ilikuwa na majeraha ya risasi. Kuna mwili moja ilikuwa na gunshot from the back on the left side ikapitia through the chest cavity upper side. Kuna ile ingine ilikuwa na 2 gunshot wounds, moja ilikuwa katika upper chest midline ikaenda hivi ikatokea katika the left hypochondral region. Ingine ilikuwa na gunshot katika mguu ya right side, iliingia the medial aspect of the knee ikapitia ikatokea to the lateral aspect of the knee, so imerarua mshipa inaitwa popliteal artery, so the cause of death there was bleeding. Andu a family cia atatu acio makiuga ni metikirite maumirira ma uthuthuria ucio indi matiganire na njira iria endwa ao makuire nayo. Ni twaiganira tondu tuona Githinji arathirwo rithathi igiri, imwe akirathirwo kuguru ikiumira na hathutha iwe ngi akirathirwo ngoro ni hurite ngoro ni tarurite ndaini riothe ndari uguo ni tuona ni ruo ni akuona ruo ruingi muno na ni atiga twana tunini biu nitungiamuhoya ta thirikari twana tuma tuere tonyina twiriga guthika Dithemba. Tuliachana naye asubuhi akateremka town akasema aende angalie venye kuko kama ni kuzuri aingie kibarua. So katika harakati ya kuingia wakaambiwa wataingia kesho. Akirudi nyumbani akapigwa risasi akakufa. Nitwa igana na maimera ma ndagitari tondu na hindi tweciragia ni kukugwa gwire aringika no ni twacoka twakwanirira thie mwiri. Maugite matigitwo na maithori na kiaha kiingi ngoro-ini kuona atatu acio marari na family ira marorete iguru. Naona wametufanya kuwa watumwa, tunaomba wabadilishe nia watusaidie. Ateteri ya ihoto cia umundu Moro magitongorio ni muigai wa Bro makiuria thirikari kwaga kuhuthira hinya mukiruku iking'ethanira na arurungani kuona mari na kihoto gia gigatiba gia gwika uguo. Muthigari anyita mundu akiandamana ageko kwina undu akamutwara borithi akamuthita no ti kumoraga tondu acio matiga twana angi atumia ao ni makuite matiga twana tunini muno na mena mathina. Riu no hoye muno thirikari igorie kurora andu uria megwikwo mateithirie ciana ciao. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Anakuo kuria mwena wa Nyeri family ingi ni gumeirwo ni kieha na maithori thutha wa mwanake wao kuragwo na njira teo ya kuhurwo njirungi ni maabitha honge cia ugitiri. Joseph Mwangi wa Shira uria rari no kurwa miaka 26
nake aroragirwo muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhũrwo rithathi arĩ nja ya duka ya mũmwandĩki gĩcagi-inĩ kĩa Majengo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hakuhĩ na mũthigiti wa Masjid Cuba, na famĩlĩ yake yugĩte ona thutha wa gũthiĩ kũhũra riboti kũrĩ borithi mwena ũcio wa Nyĩrĩ nĩ marakanire mahĩtia macio makiuga aya gũkorwo oragirwo na kĩndũ kĩngĩ no ĩndĩ ti rithathi. Mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Kufa nini? Hakuna hapa, kila mtu mwenye anakuanga hapa anajua Mwasa. Hakuna hata moja amewaisikia Mwasa ameimba kitu ya mtu. Nĩ kĩrĩro kĩa famĩlĩ ya Joseph Mwangi wa Shira kuma Majengo tauni ya Nyĩrĩ kwĩna mũthigiti wa Masjid Cuba ĩgĩcakaya thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ andũ marekwĩrwo nĩ maabitha a borithi mũthĩ wa Jumatatũ akĩrangĩra nduka ya mũmwandĩki. Gũtuĩka kwĩna maandamano gũkaga nginya Mĩici taũni, andũ ona mataikaraga gũkũ magoka gũbũnja duka ciene na kũiya indo ciene. Yo ira ithuĩ twĩna Mwasi hau kũraumire thirikari thitĩnji cigĩũka na mĩcinga cikiambaga kũratha andũ hau makiamba makĩratha mwanake ũmwe guoko, ũguo maikũrũkĩte magĩkora Mwasi hau duka-inĩ makĩmũratha mũtwe. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ, Mwangi ndarethaĩte na itharaita o rĩrĩkũ na aroragirwo arĩ kĩbaro-inĩ kĩa mũmwandĩki wa wĩra ũrĩa arutaga wa kũruga njogo. Na hakuwa kwenye hiyo fujo, walikuwa wanakwenda kuchunga duka la huyo mwenye kuajiri. Risasi ilimkuta hapo hapo yuko na wakamua, wamemuua bure. Na gũtirĩ ũndũ arahĩtĩtie nĩ tũngĩenda thirikari haha ĩteithie oneke kĩhoto gĩa. Andũ a itũra rĩrĩ makiuga Mwangi ararĩ mwanake ũrarĩ na kĩo na ndararĩ na ũcuke, kuona ndarĩ anyitekana na ihĩtia ona rĩrĩkũ rĩa ũcika na kũbunja biashara ciene. Huyo kijana ni kijana maridhia, yani hata ungemuita umtume wapi hangekosa kwenda. Ndari ahutia kindu kia mundu, ndari anyitekana ati ne yete kana ki erutagira wira wake haho. Rĩu mũingĩ ũyũ ũgĩcakayaga ũroria kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane, kuona ona thutha wa gũthiĩ kwandĩkithia riboti ya njũragano ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nyĩrĩ, maabitha a borithi nĩ mararegire na kuga gũtirĩ rithathi ĩrathũkirio. Rĩu ndirerwo atĩrĩrĩ ati thiĩ ngĩre OB ile kitu yenye ilinistua ni polisi. Unajua nilienda wananiambia ati Mwasa hajapigwa risasi, ati hakuna risasi imepigwa Nyeri, ati labda amepigwa risasi kwingine. Akaletwa wapi? Akaletwa Moshari. Wanasema ati labda ni panga imemkata, labda ni jiwe. Nikawauliza jiwe ikapiga hapa ikatokea nyuma. Ni anti yake huyo tulimtumania akaenda. Wakisema ati hakuna risasi, ati hakuna risasi amepigwa. Risasi kitu imemfunua na huku nyuma ushogo wote hakuna kitu. Mpaka ndani hata tukenda Moshari alikokotua kibleed. Watasemaje ati si risasi? Wasema ati ni jiwe ama ati amepigwa karati na kaleto. Uguo ndu ucio ni uratuhe thina muno na no twende nginya honge ciothe cia thirikari undu uyu utige andu kuragwo andu anini. Mwanake ono wa miaka 26 ndai na mutimia na riu ni oragwo buri. Nona kuri yo uguo maabitha a borithi ni mareganite na uhoro ati kuri mundu uroragirwo kana kugurario muthenya wa Jumatatũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hindi ya mirũrũngano ino. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ahũri biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kumana na kuongereka gwa ciĩko cia ũici wa kĩahinya iria ikoretwo ikĩyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Moigĩte ũhoro ũyũ tuĩkĩte wa mũtugo hĩndĩ ĩrĩa yothe kwanĩrĩrwo mĩrũrũngano, biacara ciao igakorwo ikĩhithũkĩrwo, magatunywo indo cia mbeca itangĩtarĩka na gũtirĩ marĩhaga ngarama. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Hindi ciothe gũkoretwo mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari, onjoria nĩo makoretwo makiumĩra na njĩra nene. Ũũ nĩ kumana na nyanake iria cikoretwo cigĩthaya na gũbunja nduka ciene na gũcoka gwĩthara na indo. Hamarĩtwo njĩtagwo Monica na andũ nĩ mathũkĩirio indo ciao mũno Nairobi. Ũgakora indo nduka irahatwo ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ. Nĩ ũndũ ũthuthurĩte wagagu kũrĩ onjoria mwena wa Roysambu, Gĩthũrai na Kahawa West gũkũ Nairobi, hĩndĩ ciothe mĩrũrũngano yakorwo ĩkĩyumĩria. Nduka iria ina indo nyingĩ nĩcio irathiĩ ikaborwo. Ũgakora mũndũ arathiĩte agakua rũni agakua indo nyingĩ mũno akarehe nduka-inĩ ĩyo. Maugĩte ũici na ũthũkagia wa indo ũkoretwo ũkĩonekana na thaingĩ okorwo maabitha a borithi thĩinĩ wa matũra marĩa makoretwo
makĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano. Wacoka warora muno muno nĩ tũrorete thigari citũ muno na tũkarora atĩ indo ici ciothe ũicio wothe ũgĩthiĩ na mbere thigari ci hau niĩ ndarora ndĩrona ta moko mao me mohe tĩ me hau no matirĩ na uge nĩ ta he mũndũ ũtũmanĩte mũndũ mũnene merĩtwo atĩ wona muona andũ magĩthiĩ pahana kũiya mũtikae kũmarĩria. Saa zingine tunaona pia askari wao wenyewe ni kama wamechoka juu wanajiangalilia vitu zikiharibiwa. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku matũra maya nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano na ũguo noguo wonjoria wao ũkoretwo ũkĩhutio na njĩra nene. Mũndũ atuĩkĩte atĩ nginya indo ciake nĩ iracinwo marĩkia kũiya-rĩ mũndũ ũcio mwamũtwara kũ aingĩ me ICU thaa ici tondũ rĩu mau nĩ maroni nĩ mĩaki nĩ kũhiywo ũrarĩhwo nũ. Rĩu matigĩtwo na ciũria nĩkĩ gĩkoretwo gĩcũngĩrĩra maabitha a borithi kũrĩa mũno kũgitĩra wonjoria wao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ndĩiga atĩ okorwo Mũrkomenio nake wĩra ũyũ nĩ ũmũingĩhĩire mũno na nĩ maremirwo mena mũnene wa thigari-rĩ IG-rĩ magĩrĩire kuga nĩ makĩremirwo mati step down handũ ha kũrekerera bũrũri indo cithiĩ. Njĩtagwo Martin Kariuki wa Njoroge. Nĩ makĩtio mũno nĩ kuona hĩndĩ ya maandamano rĩrĩa andũ mokĩra nĩgetha maandamane na matetere haki ciao. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingĩte wĩra wake na akauga we ndakũhingũra nĩgetha ndagakorwo nĩ maandamano-rĩ agacoka nduka yake ĩkabunjwo-rĩ mũndũ ũcio akarĩhwo nũ? Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na aikari itũra rĩa Kĩũmbũ hamwe na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ maraikara na wagagu kumana na mahithũkĩra marĩa makoretwo makĩyumĩria ma nyamũ cia gĩthaka na mũno nguo. Na gĩko kana ngero ya ica ikuhĩ ĩratũngirio Peter Kariuki wa Nduku wa mĩaka 43 na ũrĩa rĩu ũrahũranĩra muoyo wake thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Ngurubani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwanya ndĩrona kĩnyamũ gĩũkĩte ivenya kĩroga kĩranjiki igũrũ kĩranuma ndurugĩrĩria kĩrikũrũka kĩrani. Nĩ Peter Kariuki kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩũmbũ thĩinĩ wa location ya Kĩarũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea arĩ na ruo rũnene thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. Tũrĩ ũmwe wa nyũmba yake aratarĩria. Simon Muciri wa Kuria ũyũ ũtharĩkĩirwo nĩ nguo nĩ my cousin. Tũnyitire riboti ũtukũ kĩndũ thaa thita atĩ nĩ atharĩkĩirwo nĩ nguo akiuma nja gũthiĩ gwĩteithia kĩndũ ithaa rĩa thaa thita. Nguo gũka mũciĩ nĩ ũndũ wĩna aibu mũno kuma rũĩ-inĩ na harĩa rũĩ rũrĩ na mũciĩ harĩa ũrĩ nĩ haraihĩrĩirio kĩndũ ta kilomita 1. Nguo ĩyo nĩ kĩmũthũkangĩtie mũno no andũ a wendi mwega nĩ mamũteithirie na mahota kũmũrehe thibitarĩ-inĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigitani. Cibu wa location ĩno ya Kĩarũkũngũ Henry Kariuki nĩ ugĩte kũrĩ na wagagu mũnene thutha wa gũkorwo rĩu nguo ici ruma thĩinĩ wa rũĩ rwa Thiva na gũka mũciĩ tondũ irakorwo igĩkora Kariuki gwake mũciĩ. Gũkũ nĩkuo kwĩna rũĩ rwĩtagwo rwa Thiva. Rũĩ rũrũ rwa Thiva rũkorwo rũthiĩte rũgaitĩra thĩinĩ wa ndemu ĩrĩa nene mũno ya Masinga. Koguo hingo ĩno ya mbura nĩ ũkoretwo nguo ikiuma kuma mwena wa Masinga ikambata na rũĩ na ũtukũ wa ira nĩ tũgĩra mũtino tondũ mũndũ ũmwe wa kuma kwa mwena wa Kĩũmbũ harĩa Ngomano nĩho njũĩ inya icemanĩirie na ĩraingĩra mũciĩ wa mũthuri ũcio nĩ ĩratuĩka ya kũmũguraria ũru. Kwĩna thĩna tondũ nguo ĩno nĩ ĩrĩgĩte nĩ yagurarie mũndũ ũngĩ ũndũ ũcio bado ndarekĩte kũhona ngia thaa ici na koguo kwĩna wasiwasi na nĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na rũhonge rwa Kenya Wildlife nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twethana nguo ĩno na nĩgetha nguo ĩno ĩtuĩke ya kweherio gũkũ andũ mathirwo nĩ wagagu. Aikaria mwena ũyũ wa Kĩanda matongoretio nĩ Gadison Mũcina nĩ mokĩrĩirwo rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka gũkũ makiuga nĩ makoretwo macakaĩte gwa kahinda kanene. Na tũgũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata ũmwe witũ kuma kũrĩa Kĩũmbũ ũrĩa ũrĩkirie gũtharĩkĩrwo nĩ nguo ũtukũ kũrĩa nguo ĩraumĩrire ĩramũkora mũciĩ. Bwana Mũrĩithi nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno tondũ nĩ tũrigagwo honge imwe na nĩ honge cia thirikari. Andũ a KWS kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩingĩhire mũno na makĩria na gũkũ mwena wa Mwea ya Kĩanda nĩ ũndũ wa ũhoro wa nguo kumĩra na gũtharĩkĩra andũ. Ũyũ nĩ mũndũ wa gatatũ gũkorwo thibitarĩ arĩkĩte nĩ nguo o itũra rĩrĩ ritũ rĩa gũkũ Mwea mwena ũyũ wa Kĩanda. Andũ megwati-inĩ angĩkorwo nĩ mekũhota gũtharĩkĩrwo nĩ indo ta nguo me mĩciĩ-inĩ. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩũmbũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tugutirihira kuria mwena wa Nyandarua riu na atongoria a makanitha ni meyumiritie magikumithia ciiko cia atongoria a kiuteti aria makoretwo makimenithania muingi na mithingi ya kinduriri. Moigite ni megukorwo na itemi ria gukorwo muhari-ini wa mbere hari kuhunjia ndumiriri ya thayo mwerekera-ini wa ithurano iria irariirio tariki 10 mweri-ini wa kanana mwaka uyu ngiroka wa 2027. Ningi ni moritie aikari gicigo bunge gia Karau guthingata thayo mbere na thutha wa githurano kinini kiria gigatabanio tariki 16 mweri-ini wa Mugwanja mwaka uyu. Ni riboti ya mwandikito Peter Mwangi iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira wona ciarikia kwihanda thaa 2 rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi no wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha riu ndukamakio ni kumomorerwo na kana kuhurwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi riu nirakuhe mweke wa gucenjia na kwagirithia maundu macio kugerera watho wa guthurima ona kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Niguo kugitira wigithia ona kana mwako waku andika ataramu ahitukie engineers, surveys ona acori nyumba amunio mekuhariria na matume mucoro wa nyumba yaku na maratathi maku mothe kuri kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty ya kwaga kumomorerwo igukorwo kuo kwa ihinda ria mieri 6 no miako yothe yakitwo migunda-ini ya muingi mikira-ini ya barabara ona kana rui ndikuhitukio. Cerera wabici ya kaunti kana uhure 0725 624 489. Gitira indo ciaku ugitire rucio rwaku. Andũ milioni 5 nginyagia milioni 10 ni makoragwo makigio ni thina wa meciria. Uguo ni kuga ti undu wa gukuhahura. Rimwe ni wega kuigua uru ona gutangika meciria amu muturire ukaga na matina na matihananaga. Ungitangika meciria muno ni wega wethe urigitani niguo urigitwo no cokererie muturire waku wa kawaida. Ndumiriri ino yigie mirimo ya gutangika meciria wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Hihi we mutumia muritu ini uya ati irio iria uriaga o muthenya ni cia bata muno hari gukura kwa hakiri cia mwana waku na guguteithia kugia na hinya riria ukuite mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Ugima wa mwiri. Fatty liver disease uhoro wigie gukorwo ati ini ri na maguta na no rigie maguta ni tondu wa maundu matiganite. Nie ngurekereria ndagitari Kinuthia Njenga kuma St Peter Enans atutaririe makiria no ririkane thibitari yake koragwo hari uguo Ndenderu. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Reke tuthome nigetha tuitherie uhoro wigie fatty liver disease. Hamaritwa njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga. Ni ngatho muno Wambui ni kunjita twaririe uhoro wa kindu gitagwo fatty liver disease. Uguo na gikuyu kia ni kuga ni mukonora ini na tutiendaga mundu urajia kunora ciega cia nda iria twita visceral organs tondu hakoragwo ari ugwati-ini undu wa mirimu iria igitungana na mundu mbere. Fatty liver disease ni murimu ukaga twambe tuge undu wira wa ini wa mbere ni uhetwo wira wa kuhota ku break na kuoya sukari ukautua maguta niguo mwiri uhote ku save energy. Angikorwo mundu ni araria irio ciina sukari nicio ici twita processed, ni indo ta migate, ni indo ta ngano, ni indo igwitwo waru, indo ta icio ri ni na sukari muingi muno na mundu anjia kuria icio ri ni akoragwo na kindu gitagwo non-alcoholic fatty liver disease. Ini rikaya kunora, ini rikanjia gukorwo warirora ri ni riracenjia niyo itagwo hepatic steatosis. Ni kuri andu angi nao manyua njohi tondu njohi ni twi ni carbohydrates ri yoka mwiri-ini mundu ni anjagia gukorwo ini riake ni riranora niyo twitaga alcoholic fatty liver disease.
kaingĩ itirĩ ndariri na nĩ tũclassify kũringana na stages ya stage ĩrĩa level ĩrĩa mũndũ arĩ. Fatty liver disease nĩ ĩkoragwo na stage igĩrĩ. Stage 1 and 2 ndĩrĩ ndariri. Ĩno kaingĩ no ultrasound kana mbica kũhũrwo mũndũ akerwo hau nĩ harathiĩ ũguo. Angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩonekana rĩ, no ĩkwo kĩndũ gĩtagwo lifestyle adjustment. Na lifestyle adjustment harĩa twĩraga mũndũ a exercise, atigane na starch, indo processed, na mũndũ ũyũ nĩ ekuoneka over time ini rĩu rĩrĩa anjagia gũkorwo rĩgĩtiga kũnora. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ athiĩte mũno agakinya stage 3 na 4, kaingĩ citugaga nĩ irreversible. Na mũndũ ũyũ rĩ, he ndawa ekũheo, nĩ ekuonithanio na nutritionist, nĩ ekwanjia gwĩka exercise, tondũ complications cia ini kũnora nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ya lifestyle ĩrĩa twĩtaga cukari, ĩrĩa twĩtaga thĩna wa cholesterol, thĩna wa ngoro, thĩna wa stroke na mathĩna maingĩ. Na if tũngĩhota na the next epidemic ĩrĩa yũkĩte rĩ, nĩ thĩna wa fatty liver disease. Na mũndũ erwo ndageciria atĩ no finding, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo nĩguo tu avert na tũthengie mathĩna maya. Especially harĩ mĩrĩre, ndo nĩ tũrakĩra andũ aitũ arĩa mena special kũ avoid fatty liver rĩ, irio iria kaingĩ tũkoragwo tũrecommendete andũ marĩe nĩ irio ciĩtagwo Mediterranean diet. Na Mediterranean diet rĩ, nĩ irio mostly to encourage andũ aya marĩe kĩndũ gĩgwĩtwo fruits, matunda, manyeni, macoka marĩe whole grains. Whole grains nĩ indo ta minji, njahĩ, mboco na kamande na indo ta icio. Acoke mũndũ nĩ tugaga akorwo akĩrĩa na especially animal protein. Na animal protein iria tugaga indo ta thamaki na ngũkũ, na akorwo agĩka kĩndũ twĩtaga dairy product. Indo icio nĩ cionekanĩtie to fatty liver nĩ iteithagĩrĩria nginya atumia especially rĩrĩa mena thĩna wa kũgĩa ciana, ũhoro wa manage weight. Mediterranean diet nĩ ndũ mateithĩrĩria, na magĩthiĩ na diet nĩtũgwo nĩ kũma encourage makorwo makĩona ndagĩtarĩ wa irio ũrĩa wĩtagwo dietitian. Dietitian thibitarĩ nyingĩ nĩ irĩ, no nĩ nyonaga kĩhata ũkoraga mũndũ rĩngĩ onekana na fatty liver disease, ũkaigua njia kũheo ndawa cia cholesterol. Nĩ harĩ ũtiganu wa cholesterol na fatty liver. Cholesterol ĩ thakame-inĩ, fatty liver nĩ maguta mĩini-inĩ. No athikĩrĩria, na nĩ ndaigua andũ agacohi magwĩtwo handũ ona kana andũ mendete indo ciĩna carbohydrates ona kana na maguta maingĩ, ona ho hau no handũ tũgũbatara kũrora. Nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, harĩa tũrigĩtwo reke ndagĩtarĩ atũcokerie na atũthomithie, no na ithuĩ harĩa twakanio ũcio tũgatigĩrwo arĩ wĩra witũ, tondũ ririkane hena wĩra witũ wa kũruta nĩgetha tuge mĩrĩ ĩno ĩ mĩega, na hena wĩra wa ndagĩtarĩ wa kũruta, ningĩ hena ũrĩa Ngai kũrigĩrĩria kũhonia. No maũndũ tũngĩhota kũrigĩrĩria, reke tũtigatigĩre atĩ nginya mothe marĩgĩtarĩ na marĩa mangĩ Ngai reke na ithuĩ tũplay part itũ kana twĩke harĩa he haitũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-inĩ tũrore athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩinĩ wa mĩthako ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njata mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Ahotani a rigi nene ya arũme bũrũri-inĩ Gor Mahia magũkorwo magĩthaka ngucanio na Marashuga ũmũthĩ wa gatano kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga International Stadium kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ũũ nĩ thutha wa ngucanio nĩ rĩrarĩ thako wikendi hĩtũku gũbangwo werũ kũrũmĩrĩra itua rĩa kĩama gĩa gũtuithania macira ma mũbira kũrũgamia mbĩtĩkio kwa ihinda thutha wa ngarari nene gũtumũka wikendi thiru gatagatĩ-inĩ ka irabu icio ĩgiĩ kũrĩa ngucanio ĩgathakĩrwo. Kogalo marĩkĩtie kũhiũkia ũhotani wa rigi nene ya bũrũri ya kĩmera gĩkĩ hatarĩ gũkinyithia magũrũ mao kĩharo-inĩ thutha wa kĩrabu kĩa AFC Leopards kũrũmio na bao 2-1 nĩ APS Bomet mũthĩ wa kiumia. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩrathakirwo kaunti-inĩ ya Kericho na kũhotomia iroto cia kĩrabu kĩa AFC Leopards kũhotana rigi nene ya bũrũri. President wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ Hussein Mohamed nĩ athingatĩte anyiti itemi kũnyitanĩra harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ihinda iraya na marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi kũrũmĩrĩra itua rĩa FIFA kũrũgamia macukĩro make ma kwenda eherio ũtongoria-inĩ wa FKF, Hussein anyitĩrĩire atĩ anyiti itemi othe marĩ na kanya kanene ga gũtwarithia na mbere mũbira wa magũrũ. Today's meeting with the SportPesa League teams must also look for long-lasting solutions. How do we make sure that 2026-2027 season does not go through the same challenges that we had in this season? And I think it has to be progressive growth. We cannot stagnate. We cannot be in the same position that we were in last year.
when we talk of the next season. Ihinda-inĩ o rĩu nĩatũgirie FIFA nĩ kũrũmĩrĩra watho na kinyi harĩ gũtua itua rĩake, akĩenda anyiti itemi a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingata mawatho ma ũrũgamĩrĩri wa gabira ka magũrũ thĩinĩ wa thĩ. We must respect the rule of law, and we must also adhere to the FKF statutes at all time. And I was very clear from the beginning, a strict follower and I'm a stickler for rules and for the law, that we will not bend or break any laws that we are aware of. And for me, particularly as the president of FKF, I want to give Kenyans the assurance that we will always follow due process and that we will always do what is right, not only for the federation but for this country. Hussein no athingatĩte thirikari ya bũrũri gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ rĩrĩa hokete gũkorwo na kũnyitwo mbaru gwa timu ya bũrũri wa Kenya hĩndĩ ya mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027. We hope that more sponsors will come on board, and we thank also the government for the support they've given us. We expect new challenges, undoubtedly. As we prepare for AFCON 2027, there will be issues or challenges around stadiums, facilities that we will use in the next season. So we are working very hard around the clock to find alternative venues, as some of the facilities will be closed for renovations as we prepare for AFCON 2027. Nayo timu ya muthako wa karate ya bũrũri wa Madagascar nĩrĩkĩtie gwĩkinyia bũrũri-inĩ na kwamũkĩrwo nĩ president wa karate gũkũ bũrũri-inĩ Richard Binga mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩa UFKA Region East Karate Championship kĩa mwaka wa 2026 na kĩrĩa gĩgathakwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kuma tarĩki 28 nginyagia tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ wa gatano. Timu kuma mabũrũri-inĩ ma Ethiopia, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan, South Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Comoros na Mauritania nĩcio ciokete gwĩkinyia bũrũri-inĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio. Na jawa bũrũri nĩ atĩ kĩrabu kĩa PSG nĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩnora mbere ya mbĩtĩka ya final ya Champions League mũthenya wa Jumamothi, na ĩrĩa magathimana hinya na ahotani a ligi nene ya Ngeretha Arsenal rungu rwa kocha Mikel Arteta. Kocha wa PSG Luis Enrique arĩ igeria-inĩ rĩa kũhotana gĩkombe kĩu rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Budapest. Kocha ũyũ wa tene wa Barcelona augĩte nĩ arehoka atĩ athaki ake Ousmane Dembele na Achraf Hakimi nĩ magũkorwo macokereirie igana kwa igana thutha wa athaki acio kũgĩa na nguraro mbĩtĩka-inĩ cia League One ĩrĩa cionekanĩte harĩ meharĩria ma timu ĩyo mũthenya wa kerĩ mbere ya mohete thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Hungary wa gatano kiumia gĩkĩ. Shabiki Sport. Thank you, Mr. Speaker. It would be a tragedy if we hear Arsenal people speaking here and you have Manu in the house. Mr. Speaker, in my mother tongue, there is a saying that the Angoto Korgodera, when a cow dies in the home of the thin person, we will never stop hearing the last of it. So a cow has died in the home of the thin person because they've never seen this a whole 22 years. Mr. Speaker, my husband is an Arsenal supporter. And I want to tell you that I thought for a long time that he had stopped being interested in soccer. Mr. Speaker, they have just been frustrated and depressed for 22 years. The man almost divorced me out of depression because they cannot handle defeat for 22 years. They should learn from Manu. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Oguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ tuva wa mathako na Ndoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũcio nĩ Wainaina wa Kamũkwa, ngwenda kwamba kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Ciakago. Halo. Wĩ mwega rũcinĩ? Mwega mũno, salamu alaikum. Alaikum salam. Gwakĩrwo atĩ nĩ kwega? Gũtirĩ na kaũru mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya mũnene ũtoguo mũraigua speaker ikĩaria hau. Nĩ mũthenya ũrĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ ũndũ wa gũcokera igongona rĩrĩa rĩekĩtwo nĩ Mũnabii Ibrahim. Nĩ igongona rĩa kũruta ngoima nĩ ũndũ wa ũkumio wa Ngai. Very good. Rĩu thigũkũ ĩno ĩtagwo atĩa? Nĩyo ĩtagwo Idul Adha. Thigũkũ ĩno ĩtagwo Idul Adha. Idul Adha, kana nĩ kuga mũthenya mũnene wa gũthĩnja. Tondũ Eid nĩ kuga mũthenya mũnene kana mũthenya mũtũgĩrie. Nĩ ũndũ wa gũthĩnja, nĩ ũndũ wa ũkumio wa Ngai. Rĩu ũmũthĩ mũrathĩnja ngoima ĩmwe.
Mothe o mundu o family ni ina uigiriki wa guthinja muthuri mwene muciathinje ngoi memwe ni undu wa kugitira otoguo Ngai agiteire mwana wa Ibrahimu ati riu ndukuruta igongona ria mwana ukurutira igongona ria ngoima riu uguo muthuri ni agiye ni kuruta igongona ni undu wa we mwenye na family yake riu muthuri niwe uthinjaga muthuri ni othinjaga na niwe mwene kuruta mbeca cia kugura kiria kirathinjwo tondu mucie mutongoria aguo ni muthuri nakuo kuria gutari athuri ni maguthinja munene ni kuria gutari athuri nakuo ni kuri imwana iria hihi ciagitigirwo ni ithe tondu kaingi tu expectaga mucie ucio tari muthuri ni wari na muthuri hindi imwe akieherera niguo oguo ni tumenya ni kuri imwana kana no mutimia ucio no ageite ni iba tondu nake mundu akuirirwo ni muthuri ni akoragwo atigeirwo mandeti imwe ni muthuri ni atigagirwo ona kagundu kau kana ruru ruu oguo no athie na mbere na ciana ciake gutungata riu nyama ici nacio ri ikugayanwo atia na ni mugitikiritio kuhe neighbors kana nyama ici nacio Ngai thiini wa ibuku riake itheru augaga ati nie ndire na bata na nyama na ndire na bata na thakame to ria iguaga ni kuri andu maugaga guthinjira ngoma muite thakame nigetha ngoma inyue Ngai haha ni areheria muno akauga we ndire na bata na nyama ona ndari na bata na thakame ena bata na kuona wirutiri wocio waruta ciringi yake ti ciringi imwe ni nginya 8,000 nginya 10,000 agora ngoime yo nigetha athinje riu arikio guthinja rugano rwa nyama na guthinja ni rwathira riu ena cio hau ndugikiria mburi imwe no giko kiriaga ta wa mugumo ati ugithinje mburi ukiigirire rutara-ini urie oguo ekobidi witire arata witire andu a jirani o mundu wothe wina nda na wina kahiu ga gwitemera agetemera kanyama agathia karia kanu hati wira ungi wa nyama wira wa nyama ni kuonania gitio he Ngai warikio guo ikario ni mundu o wothe muithiramu kana utari muithiramu kiuria nyama ici ni kuhehio kana gucamukio gucamukio kana guthiaga atia nyama ici itire na murugire na itire na igongona ciario niguo njugire warikio guthinja Ngai ni aiganira na igongona riria weka ati ni werutira ni undu wa kuruta igongona uguo ni warikia gwika igongona uguo ria mukuria nyama uria kwenda gucina uria kwenda gucamukia uria kwenda koni kiriago ingithi no ti wega yani nyama ni yaku oteri ngigurire busheri oguo ithuĩ tutire na thina na nyama twina thina na kwirutira kwa mundu ati ni erutira thiini wa gwika igongona itheru ria guthinja wa Njohi ta tuhe mutaratara wa muthenya wa umuthi kuri muthenya wa Idul Adha muthenya ukwambiriria thaa cigana na mukurikia thaa cigana muthenya uyu we muthenya munene urarutirie o hwaĩ thaa thinacara na 45 tondu hindi iyo nirio tumenyaga muthenya wa kalenda ya Gĩithĩramu urutagia ati gugiuka utuku gugiuka muthenya ucio niguo muthenya ungi oguo kuma irathi na cara na 45 ni turambiriirie kwanirira toguo raigua speaker ikianirira hari ati Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ngai ni munene Ngai ni munene Ngai ni munene gutiri ungi wagire ni kugocwo otiga Ngai riu oguo muthenya ucio itu arutia kuma ira riria turokire kiroko nginyagia riu tutire turakusanyika muthigiti-ini ni andu anini makinyite no aria makinyite na aria maroka na bara maroko magitugagirio tugiru wa Ngai Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ngai ni munene gutiri ungi wagire ni kugocwo tiga Ngai tucoke turugame ni undu igongona ria Uithĩramu ni igongona ria kurugama kuinama na kuturumithio thiothi twike uguo maita meri kindu thaa-ini ithatu tucoke tume hau narua muno mundu acokete mucii gwake nigetha athie agatekerece ibada riu ya guthinja wa guthinja ukenanire na andu murie mukene muhune mukenerere muigue piu ni mwaigania na ni kuria nyama itigutukanio na maundu mangi tutikuga ati ni thiguku ya kunyua njohi kana ya sherehe ingi ni sherehe tu ya kuria nyama o uria ukwenda kuria ya njino ya gucamukio
ukaria njokero tugicokera mugwanja ni kawaida nituthiaga muthigitio kawaida thaa 10 nituthiaga muthigitio kawaida na nginya o kawaida ya thikũ iria ingĩ tũgathiĩ mũthigiti no gĩkeno kĩa ũmũthĩ nĩ mũndũ aumĩre na ciana ciake agere njĩra agĩthiĩ mũthigiti acokere njĩra ĩngĩ andũ othe nginya atumia arĩa meragwo matigathiĩ mũthigiti nĩ tondũ hĩndĩ yao ya mambura mũthenya wa ũmũthĩ nĩ metĩkĩrie maume mũciĩ mathiĩ igongona-inĩ rĩu marũgame kando merorere nĩgetha ũingĩ wa ũithĩramu ũmenyeke gutigatuike he mundu ni muithiramu na ndaragoca Ngai muthenya uyu munene uguo niguo mutaratara wa muthenya wa muthi turutirie ira tugukinyia oginya hwaini na kwanirira unene wa Ngai no thaa-inĩ ithatu uria kungi thaa-inĩ igiri ni marahoya ithuĩ na ithuĩ haha ni undu wa andu kuma kunene tukuhoya thaa ithatu tucoke o mundu erekere gwake agathĩnje tucoke ningi tucamanie thaa mũgwanja gutire maundu maingĩ no mahoya ma kawaida na kugoca Ngai o makiria. All right. Thank you very much ugitinde wega na nitwacokia ngatho na ugikenerere thigũkũ ĩno mũno nĩ wega mũno asante sana na inyuĩ kũrĩa mũgũkĩigua mũcingo wa kanyama mũtikae kũingĩra mũtikagĩe na wasiwasi njirai tũrĩ atana. Thank you very much. Welcome. Asante sana ucio tagwo Ishmael niwe tuhuragira ni tondu wa kumenya maundu maya ma dini ya Ithiramu umuthi tukwenda kumenya ne thigũkũ yake na ni wakĩigua muthenya umuthi ne thigũkũ ya gũthĩnja na nyama no irio ũrĩa ikũrĩo kana cia gũcamũkio kana cia gũcinwo na ni wakĩigua mũtaratara wa mahoya ũrĩa ũhana muthenya wa umuthi. Reke nyambe rĩu ngũririkania atĩ hatirĩ rũtanganja maundu ni maingĩ marĩa marĩ kuo na maundu mekũingĩha mũthikĩrĩria ngwenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Dollar Group na Dollar Group tuikaraga tũgĩkũririkanagia tũraugire sisi ni dollar kitu shwari. Umuthi muthikĩrĩria no nyende gũkũririkania atĩ hatirĩ rũtanganja ngwaria ciĩgiĩ mũtu wĩtagwo Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour no thikĩrĩria wega tondũ kĩũria kĩrĩa ndĩracokerire kana kĩũria kĩrĩa ndĩrorĩtie mũthenya wa ira no kĩo ngũria mũthenya wa mũthenya nĩ ngũgĩka haha oro rĩu ũguo thikĩrĩria wega nĩ tondũ nĩ ngũkũria kĩũria tondũ na mbegega igĩrĩ mũthenya wa mũthĩ mbegega iria twĩtaga gift hamper twĩna Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour uyu ni mutu wa ngima na mutu uyu kana mutu wa ngima no hote gukorwo kiriana accompaniment ngorani kana ni ngũkũ kana ni murenda ungenda kuria kindu gigwitwo ungenda kuria ngũkũ kana mburi kana kiria ungenda muthikiriria no hote gukorwo ukiriana nikio twakwira muthikiriria uguthuke moja kwa moja nginya kuria duka-ini. Mutu uyu wa Dollar Gold ukoragwo uri soft tondu uthitwo ugathio ugakorwo ni mutu uria mwega wirangi mweru muno wi cama ni uhonagia na we wendete gukorwo wina hinya ukiruta wira wina hinya makiria. Dollar Group muthikiriria magakorwo na mutu witagwo Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni mwega wa kũrĩa nĩ tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ no ũrĩe na ngũkũ mũrenda na thamaki kana terere na nyama choma na nyeni na mboga na kĩrĩa kĩngĩ ũkwenda nĩ hũthũ mũno gũthonga nĩ softi nĩ njerũ makĩria nĩ ĩrĩ mũcamo mwega nĩ ũkũhũna no ũkorwo wĩna hinya mũingĩ na nĩkĩo tũrauga wathiĩ kũrĩa ground nĩ makoragwo kuo supermarket mekuo duka-inĩ mekuo na online mekuo Dollar Gold na mũtu ũgwĩtwo Dollar Premium Maize Flour. Reke ndore mutu ungi wi haha ugwitwo Premium All Purpose Flour. Tathikiriria mutu uyu ni muhuthu muno gukanda ni ukuona tiroretha akoretha thambutha ni ukuona thambutha nyingi makiria shabashi nyingi makiria mikorogo mingi makiria ona kana donuts nyingi makiria ni uri cama ucio mutu witagwo Premium All Purpose Flour. Hari mutu ungi muthikiriria witagwo Atamak 1 Flour na Chapati Flour ni uhoro wigie ugima wa mwiri shabashi njororo ukuhuthira maguta manini gukorwo ukiukanda na wonekanaga Ketias na duka ciothe ona online tuwitaga unga wa Dollar Kitu Shwari Premium Atamak 1 Flour na ni mari na mutu ungi kana ni makoragwo na maguta riu ma kuruga ni undu wa ugima wa mwiri maguta matheru maguta mororo matikoragwo makinyita haria gibuyu haria thi na ni makurehagira mucamo mwega ukuhuthira tumaguta tunini no uhuthire kundu ngurani barbecue grilling deep frying shallow frying baking icio ciothe ni gukorwo gibanga uguo uronekana kuria online na no hote gukorwo ugeitirira
pani-inĩ kana rũgĩo-inĩ kana thaburia-inĩ kana harĩa ũrarugira mũthikĩrĩria kũrĩa gwitũ nĩ kũrugagwo na marĩnja na marũrĩnja na nĩ makoragwo na gakombe ga gũthima ũguo makorwo gwĩkĩra tũmaguta mililita 3-4-5 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthima wega na tũrauga dola yũkaga na 1 liter 2 liter 3 liter 5 liter. Sisi ni dola kitu shwari na families tugaga cicemanagia igaikara thĩ ikacira na ciacira nĩgetha ihote gũkorwo igĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩguo tũkwenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩikara ũguo. Nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 42. Ndariri ingĩ cia kuonania wĩna thĩna wa meciria nĩ gũkira mũno, kwĩyeherania na mũingĩ, kũnyua njohi mũno, ona ndawa cia kũrebia na kũigua ũtarĩ wa bata kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũngĩigua ndariri cia mũthemba ũcio kana wone mũrata waku nacio ona kana mũndũ mũrutaga wĩra nake, etha mũndũ ũngĩmwarĩria amu nĩ wega rĩmwe kũigua ũru. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Atiriri, yes, ndakora ndũrũme haha yakwa ĩraiga atiriri, maũndũ nĩ ma Ngai. Nĩguo rĩigua kiuga maũndũ nĩ ma Ngai, maũndũ nĩ ma Ngai. Ndokoka haha ngĩhĩtũka haku rĩ, ndaigua njogoo yaku ĩroria atĩrĩ, ĩrakũge koiga atĩrĩrĩ, gũgakĩarĩ ndũrũme thĩnjwo. Nĩguo no ndũrũme harĩa rĩ, maũndũ nĩ ma Ngai, tondũ njogoo yetereire gũkie ndũrũme thĩnjwo ũkahota gũka mũgeni ũmwe ũyũ ndangĩnina ndũrũme nĩ gĩcogoo tondũ maũndũ nĩ ma Ngai. Athuri maũndũ nĩ ma Ngai. Athuri arĩa othe mũratũthikĩrĩria twĩ na Wandaro maũndũ nĩ ma Ngai. Atumia nĩguo atumia gamba itumwe kiugo igũrũ maũndũ nĩ ma Ngai. Gũgakĩarĩ ndũrũme thĩnjwo maũndũ nĩ ma Ngai. Ithuĩ tugaga o athuri maũndũ nĩ ma Ngai. Na ageni mahota gũtĩra moke anini kwĩrwo aya erĩ matingĩrĩa ndũrũme ng'ima ndũrũme aya nĩ agĩcogoo. We ũrendaga niĩ thĩnjwo rĩ no getĩra itũra rĩgima rĩ wĩkore maĩ nĩ maigĩrĩrwo riko ũigue warũgĩrĩrwo kĩrĩu ona nĩ ihĩ ciĩragwo teng'erai njogoo ĩrĩa njirũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ndũrũme rauga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ ma Ngai. Thira wega nona mũndũ ũyũ aya tondũ ndũĩ kũrĩa mathiĩ rĩ mere mericũkwo maũndũ nĩ ma Ngai. Kwenjera mũndũ irima iriku rĩ wĩmenyerere maũndũ nĩ ma Ngai. Nona mũndũ ũcio ũrenda abutithie wĩra wĩmenyerere maũndũ nĩ ma Ngai. Ndathi ngĩinaga ũguo maũndũ nĩ ma Ngai. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twamba gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa mũtu wa dola na ndakũririkania mũtu wa ngima to ngima famĩlĩ nyingĩ icemanagia nĩgetha cikare thĩ ikenanĩre iririkananie maũndũ kũrĩa maumĩte magĩkũra na rĩu Ngai nĩ amarathimĩte ũrĩa makoragwo na mathĩna macio nĩ mathirire nĩ mathĩnja mbũri nĩ macoka moka na shopping ĩno mamu wao nĩ arora na arora aretha mũtu wa Dollar Gold na mũtu wa Dollar Gold nĩguo mekũrugĩrwo naguo ngima kana Dollar Premium Maize Flour na ndiũ kana nĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩanĩria na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ngũkũ ya gũcamũkio kana ya gũcinwo kana ya kũhĩhio ũngĩenda mũrenda kana terere kana managu ũngĩenda thamaki nĩ ũhũthũ mũno gũthonga hatirĩ mũndũ ũtangĩruga ngima ĩno nĩ softi nĩ ĩrĩ mũrangi mwerũ nĩ ĩrĩ cama kana nĩ ĩrĩ mũcamo mwega nĩ ũkũhũna na to ũguo tu nĩ ĩrakuongerera hinya we ũkoragwo ũkĩruta mawĩra ngũrani twĩna mĩtu maita merĩ Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour na tũraria ũhoro wĩgiĩ kuonekana supermarket-inĩ na nduka-inĩ twĩna
premium all purpose flour nĩ ũhũthũ gũkanda, nĩ ũkuona kĩrĩa ũrenda, nĩ ongagĩrĩra akorwo nĩ cabaci, akorwo nĩ mandathi, akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkorogo, na nĩ ĩrĩ cama mũno. Kana premium all purpose flour nĩ ĩrĩ cama mũno. Mau nĩ maũndũ matatũ ma premium all purpose flour. Na ningĩ twĩna Atamak 1 nĩ tondũ wa cabaci njororo, nĩ tondũ wa ũrenda ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ kũrĩa cabaci cia ata, ũkũhũthĩra maguta manini gũkanda mũtu ũcio wĩtagwo Atamak 1 flour na chapati flour. Ona Dollar cooking oil nĩ maguta mega, reke twambe tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo nake atwĩre kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa kũhana. Theuri. Yes, Jeff. Good morning. Morning. Kwero atia Nyĩrĩ nĩ kwega? Nyĩrĩ nĩ kwega biũ. Nĩ kũhoreru na ngwĩciria thigũkũ ĩno yagĩũkĩra handũ hega. Nĩgetha ĩkĩbreak maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo. Tondũ thikũ icio igĩrĩ nĩ gũkoretwo na tension mũno Nyĩrĩ. Mande gũtirĩ pesa yake ya kũrua kĩrutwo Nyĩrĩ. Yes. Ũndũ wa ũrĩa gwakĩhanaga nĩ gĩkwagĩ no gũkorwo na mĩrũrũngano abitha bũrũri nĩ magĩtigĩrĩire gũtirĩ andũ acio matinakorwo makĩingĩra taũni. Ona ira no kũragĩkwagĩrwo. Bari na tension. Ngwĩciria thigũkũ ĩno nĩ yakorwo ĩgĩũka gũkorwo ĩkĩbreak ũndũ ũcio, na rĩu ngwĩciria rĩu kuma rĩu rũciũ wĩra nĩ ũgakĩrutĩka wega. Ta njĩra atĩrĩ, tũrambĩte kũigua ũhoro wĩgiĩ arutwo a Nyeri Technical gũkorwo makĩrũrũngana, na harĩ mũndũ ũranjĩraga atĩ anga nĩ maratũmĩirwo, ndiũ kana nĩ goons kana kũrathire atĩa, ta tũhe icio. Mũthenya ira nĩ marendaga gũkorwo makĩrũrũngana, na marahana ta makwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 9. Yes. No ũndũ ũcio ndũnakorwo ũgĩkinyanĩra, maabitha a borithi nĩ mararĩ ingĩ marakĩmatoria tondũ nao matirakĩrĩ na matiragĩbangĩte wega. Marakorwo makiuga nĩ fee structure ĩrĩa thirikari yakorirwo ĩkĩruta ya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha school fees. Hau kabere mararĩhaga mwaka mararĩhaga 107. Thirikari irakinyia ciroka 67. No rĩu harĩ 67 kũrĩ tamu ya mũico ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ attachment. Iyo nĩyo marauga matibatiĩ gũkorwo makĩrĩha 22. Yes. 22 na magana matatũ, tondũ ciothe harĩ tamu icio ithatũ cigayanĩtio 22,000 na magana matatũ. Rĩu magakiuga tondũ marĩ attachment matibatiĩ gũkorwo makĩrĩha mbeca icio. Na ngwĩciria to gũkũ Nyĩrĩ thirikari kĩrĩa fee structure thirikari yakorirwo ĩkĩruta mathukuru mothe ma technical. Hello. Ĩrĩ ndakũigua toma thukuru macio ma technical. To thukuru ĩno ya Nyĩrĩ ĩhutĩtio nĩ thĩna ũcio. Nĩ mathukuru mothe ma technical bũrũri-inĩ. Ũguo rĩu nĩ mĩhang'o ĩyo ndĩnagĩthi na mbere. Tondũ thukuru na nĩ wakĩhingĩtwo last week Saturday. Yes. Kĩroko nĩrĩo thukuru yakĩrutire marũa makuga thukuru ũcio nĩ wakorwo ũkĩhingwo. Nginyagia rĩrĩa magakĩrwo nĩ magũkorwo magĩcokereria mĩhang'o ya mathomo. Yes. Rĩu ũmũthĩ kwĩna thigũkũ na ndĩramenya kũrĩa Macengo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno aithĩramu. Nĩ ũraigua ta meharĩrĩirie kana gũikaire atĩa mwena ũcio? Gũkũ nĩ makoragwo meharĩrĩirie, na nĩ mathiaga mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte. Yes. Kũrĩ hĩndĩ maugaga matigũthiĩ mũthigiti-inĩ ũmwe, magathiĩ thukuru-inĩ wa DB Muslim magekĩra mahoya kũu, na thutha ũcio magagĩthĩnja mĩciĩ-inĩ yao. Na nĩ makĩgayanaga na arata, makagayana na andũ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ. Yes. Ũguo ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie kana mũgũikaire atĩa? Nĩ mambĩrĩirie, ona nĩkuo ndorete. Icoke tũgĩthi tũgakĩrĩa nyama. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa nyama? Nĩ mũthenya wa nyama. Nĩ gũgĩtũrũra kũrathi na mbere. Kaũndũ gaka kararĩ na hau ka mwanake ũrarathĩtwo nĩ maabitha a borithi, nako karathire atĩa? Mwanake ũcio family ikiuga, ona andũ arĩa makĩrĩ nake makiuga, maugaga we nĩ wĩra arutaga harĩa akĩandĩkĩtwo wa kũrangira, tondũ ũrĩa gũkoragwo Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na andũ marakĩrũrũngana, no nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene nakĩo kĩrĩa gĩũkaga gũkorwo itanya rĩao nĩ kũiya.
riu ahoria biacara are amwe nĩ makoretwo megitĩire na makaiga andũ arĩa magũkorwo makĩrangĩra biacara ciao nĩgetha itikaiywo tondũ na mũthenya ũcio kũrĩ nduka ĩmwe marongoreirie gũkorwo makĩbunja no matiahotire rĩu mwanake ũcio harĩa akĩrĩ nĩho harĩ na battlefield gatagatĩ ka nyanake icio na maabitha a borithi rithathi gĩkĩmũkora na agĩkĩhurũka no maabitha a borithi nĩ marakiugaga ũndũ ũcio makĩria marakorwo makĩmenya kana nĩ kũrathwo akĩrathĩirwo hau na marakiuga rĩu ũthuthuria nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkwambĩkwo gatagatĩ ka rũhonge rwa IPOA na rĩu na rũhonge rwa DCI nĩgetha gũkĩmenyeke hihi nĩ abitha ũrĩkũ wa borithi wakorirwo kĩrathi kĩa rithathi ĩyo nĩ tuonete ona maũndũ megiĩ ũteti nĩ maingĩ mũno kũu nĩ turonire deputy governor akiuga tondũ tũkoretwo na mwarimũ nĩ abundithĩtie maũndũ megiĩ ũteti ũguo akiuma mũkĩndige handũ-inĩ hega araugaga deputy headmaster head teacher agĩthiĩ no tugaga headmaster na ndĩracoka ndĩrona mũtahi wa Kahiga nake akiuga wona athiĩ ndarenda gũikara ũguo na kũu nja ekwenda gũgĩcokio ũteti-inĩ kana gũkorwo senator hihi ũteti kũu ũrugarĩ wa kĩũteti ũhana atĩa ũteti gũkũ ndingiuga nĩ mũingĩ biũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marenda itĩ ici nene makĩria gĩtĩ kĩa governor na gĩa senator na gĩtĩ kĩa woman rep mwarimũ mũtahi wa Kahiga no ũrakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu hena mwarimũ mũtahi wa Kahiga hena mwanake wĩtagwo Kĩng'ori hena mwanake wĩtagwo Gĩtuanja hena Nick Mararo na hĩndĩ marakorirwo maingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu na gũkorwo atĩ ũteti rĩu wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa iturwa icio ndũrĩ ũrakorwo ũnyitĩte thing'a tondũ ta governor ndakĩanĩrĩire kĩama kĩrĩa agakorwo agĩthiĩ nakĩo Nick Mararo akĩrĩ na kĩama kĩa Jubilee Rũgĩtwo Kĩng'ori akĩanĩrĩire nĩ akũingĩra kana akũhĩtahĩtana gĩturwa na kĩama kĩa DCP marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtuanja no tũgũkorwo tũkĩrora kana hihi ũguo kana nĩo magagĩkorwo makĩheo tigiti wa gũkorwo makĩrũĩra gĩturwa kĩna kĩama kĩa DCP amu nĩkĩo rĩngĩ gĩkĩrĩ na uge mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na makĩria gũkũ kũrĩa nĩwe former deputy president Rigathĩ wa Gachagua akiumĩte ũrũra nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP yes. Thank you mũno nĩ gũtwĩrora gũgũikara mwena ũcio baadaye no nĩ twagĩcokia ngatho no kĩgĩe na mũthenya mwega na nyama ũgĩikie mwena ũyũ no nginya ngikie ndũgaikare wĩ wika mwena ũcio thank you asante sana mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo nĩ ngwendaga ndagĩka ici igĩrĩ ũguo twari na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi nake atwĩre kũrĩa kwao nakuo nĩ makoragwo meharĩrĩirie mũno na magebanga na njĩra nene mũno kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi ndĩramenya oronake nĩ ũmwe wa andũ arĩa marokire gũthiĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa aithĩramu mwena ũcio magĩgĩbanga gũkorwo magĩbanga nĩ tondũ wa thigũkũ ĩno ndagĩka ici igĩrĩ ndĩmũhũrĩre nĩgetha twĩre ũrĩa kũrathiĩ kũu mwena ũcio wageni wa Fair Deal ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyu Juja Farm tũ hamwe mũno gũkũ no thayũ nĩ Mwangi wa Promise we Mwangi Good morning. Fine, thank you. We onea kwerwo atĩ ndũkĩrĩ mwega. Ndi mwega si bwana Jeff. Rĩu andũ nĩ marokire kũrĩa mĩthigiti-inĩ nĩ tondũ wa Idul Adha. Kabisa. Ĩĩ. Eni. Nĩ ũthiĩte kana wĩkagio kana wĩ mwena ũrĩkũ? Ndathiĩ no njagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ngũthiĩ mwena wa Kajira nĩ ngũthiĩ nĩ gũcoka thiĩ mwena wa Sagana. Ehe. Ivinda rĩrĩ ndĩrathiĩ no ndĩrwo heka-inĩ cia gũkorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa matũra macio na mĩrigiti. Yes. Kuma hwaĩ nĩguo andũ acio marambĩrĩirie gũkũngũĩra hihi nĩ ũcemanĩtie nao na marakiuga atĩ kana mbũri wĩ mwĩtĩre already nĩ kuo ũracereirwo?
Ndi mwetire mburi ni kuo ndi mucerere ni gukorwo ngithi mwena wa Sagana kuri murata wakwa akoragwo kuu. Njoke ni gukorwo ngithie mwena wa Kiruguya. No wira no rakithie na njira yagirire thiini wa matura mothe ma Kirinyaga. Thutha wa gukorwo ni korakoretwo kwina mathina kuma muthenya uria wa matatu. Migomo ya matatu. Na ukiririkanaga muno tauni ya Kagio ni yakorirwo kinyito ni undu na njira nene muno makiria. No muthenya wa Jumatatu biathara ni ciathire utamutugo. Thengi wa gukorwo ni kwari na thina mathaini ma kiroko mwena wa Ngurubani. Na mwena wa Kagumo na kuria gwakorirwo gugitwo mbutu nene ma ya borithi. No riu ni ucokereirie maundu mega kana guikaire tension iri oku? Ero ni gucokereirie thutha wa gukorwo tauni ya Kagio ni makorirwo mageka mucemanio na makiuga ringi koimana mategetikiria biathara cia ikorwo igithukio tondu ni kwa biathara iria kana night club ira nene muno guku ni yakorirwo igithukio ni korwo ikaindo ciothe igikorwo nginyagia marunjiri ni mathukirwo ni indo ciothe igithukio no gwacokirwo gwikwo mucemanio na makiuga koimana undu utigakorwo gicokereria no mwena wa Ngurubani na kuni kurari na tension no ri kundu guothe riu ni gukurite gutina maundu maingi maundu marathie otamutugo. Riu auga umuthe we na Kagio na Sagana mjini. Na Sagana mjini. Wagithie kumacerera. Ni guthie kumacerera ugitwira kurathi na mbere ndiramenya tha ithatu ni gukorwo wina kiundu kiega. Tha ithatu ni gukorwo ngijite mwena ucio. Kigetherania na kuona kuu uteti uhana atia kuu kana wikaire atia? Uteti uri okuo. Ukiririkanaga ati muthenya wa Aramithi nio tutanyite ugakorwo tukifurukia Recho Muthoni wa Ndeto kuri itura ria Kavumbu gicigo-ini kia umbunge ya Kirinyaga ya gatagati uria akorirwo gikwira kana kionera ugwati mwena wa Mwiki na kuu Kasarani na ateti marathie muthenya wa Kiumia ni gwokite ni gwatumanitwo mbeca cia mutongoria wa bururi William Ruto na gikiuga ni wae gukorwo akirugamirira mathiko macio na gituma mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari mumbunge mutumia thiini wa kaunti ya Kiambu ari guku ani wa Muratha na Kogi University kuri makorero makireta ciringi milioni 1.6 na utetino wa kivuliro na kuna tumesemanio turathie na mbere chini kwa chini tu gavana wa Kirinyaga ni aretanite kuria muci wake mwena wa Rukenya kuria retete atongoria othe makoragwo ukorwo na giti ukorwo ni arimu ukorwo na giti fulani acio atongoria othe na kurendere igua kana riboti iratwira ati aramerire we amunyite maru ni wagakorwo ari munini wa mutongoria wa muburaniri mwaka-ini wa 2027 macio maundu arathi na mbere na kuhumiria ala ni haya we ni tuguthikagiriria ni gutwira uria kuguthi na mbere wona waikaikaranga guikarangi buta guikarangi kagati na no twetereire nigetha bangi ma DCP na makorwo makiumiri makorwo magitwira maundu tondu ni magikirite muno ni gore na makorwo na muumire matura-ini magitwira ni atakurathi hatire thina. Thank you very much. Shukran. Asante sana. Ucio ni muriithi mwandiki witu wa mohoro ngwenda guthie mwekwe nginya kuria gugwitwo kwa Dola na Dola ni makorobwetie mari na Dola cooking oil maguta ni tondu ogima waku wa mwiri maguta matheru maguta softi maguta mataikaraga makanyita kifuyo haria thi mahehaga mucamo mwega ukuhuthira to maguta tunini no huthire kundu ngurani barbecue grilling deep frying shallow frying baking no gure maguta maya online ni mahuthu muno kumaruta na guitirira kana ni thufuria-ini kana ni pani-ini kana ni haria rugio-ini na ni koragwo na kanyamu ga guthima maronekana Ketias duka-ini ciothe. Twina mutu ungi naguo witagwo Atamak one flour and chapati flour mutu mwega kuri andu mendete mutu wina hangarata cavaci njororo ni muhuthu gukanda no kuhuthira tumaguta tunini na kuma hau twina mutu ungi witagwo premium all purpose flour maundu matatu ni uhuthu muno gukorwo kiukanda ni urutaga cavaci nyingi kana mandathi maingi kana thambutha nyingi na ni uri cama. Riu
ningi wenda kuria ngima gucokaniriria andu akumuria ngima irugitwo wega irugitwo na ihenya ngima njororo ngima njeru ina cama ni ukuhona ni irakuhe hinya muingi muthikiriria ina minerals na indo ingi ta icio muthikiriria niyo iri huthu muno gukorwo kimithonga ngima tiengi ni ngima ya Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour tugaga kuria kwa Dollar tugaga sisi ni Dollar kitu shwari na wona twacokereria twina kiuria kira tugukuria uikare we standby nigetha hote gukorwo ukiona bigiga kana tugikunengereria wendi no kuri na thiguko ugire kindu gigwitwo gift hamper thaigire cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhewa maina tuke tunyitana na mundu gwitwo Wakiri Phoebe twarie ciigie ciana citu kura mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Twambĩrĩrie Mũrang'a na borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kwĩrwo anana arĩa marakuruhanio na ngero cia ũici wa mahiũ. Anana acio marahobanĩirio marĩ na ng'ombe ya ũici ĩrĩa marathamagia na ngari mũthemba wa Probox. Aikari mwena ũcio rĩu makĩhinyĩrĩria borithi magacĩrithie mĩriũngo rĩrĩ kwĩrwo merĩgĩrĩirwo kũrokio igoti-inĩ rũcio rũrũ rũrakĩa. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a nĩ Joseph Wachira. Anana aya mahobanĩirio nĩ maabitha borithi na athuri a matũra kũgerera mĩriũngo ya ũtukũ magĩkwĩrwo nĩo makoretwo makinyamaria mũingĩ matũra-inĩ ta Kĩgio, Gĩa Tutu, Gaitegi, Ngũngũgũ na Ithang'ararĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Gatanga nĩwe Ahmed Hilo augĩte birigiceni ta ici no igũthiĩ na mbere nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa matuĩkĩte gĩtango mwena ũyũ. Nake cibũ wa Kĩgio agĩtarĩria wĩheani wa wathani wa matũra harĩ kũgacĩrithio na mĩciĩ yatuĩra wĩra wao maheagwo magĩre ng'ombe gũtwarĩra andũ arĩa matwaragĩra maheagwo ciringi 10,000. Nĩtwamatiga gũkũ DCI nĩmekuoya makinya macio mangĩ nĩgetha mathathaũre makĩria ng'ombe icio itwaragwo kũ. Ng'ombe ĩmwe ĩrĩa ĩrakuĩtwo nĩ ngari mũthemba wa Probox ĩrĩ moko-inĩ ma borithi. Haha mũingĩ ũgĩtarĩrio ũrĩa ekwĩrwo aya matabanagia ũici methaĩte na matharaita. Yuma na mabanga na maima na ngũnia na hau thĩinĩ he kũrikĩtio tũkũnia tũngĩ twĩrĩ. Ũnyitanĩri wa cibũ na athuri a nyumba 10 na itũra tũngĩnyitana ũguo nĩ tũkũhukia ũici wa mahiũ kaimana. Ũngĩũka kũgũra makorobia na ndũmũĩ-rĩ mwĩre tige ũhoro ũcio oke na mũndũ ũramenya tondũ acio nĩo maragĩũka gwĩtũthiganĩra ng'ombe citũ. Na ũhorĩtana rĩa maabitha borithi mwena ũyũ kuongererwo ngari ya kũhũra mĩriũngo rĩgĩikio amu gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ũnyihu wa ngari ta ici. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩrwara Gatanga mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira na watongoria makanitha kũrĩa Nyandarua nĩ meranĩire itemi rĩao rĩa kũhunjia thayũ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe nĩ marutĩte mahĩtia atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ningĩ nĩ morĩtie aikari a gĩcigo mbunge gĩa Karaũ maige thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri wa mũgwanja tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Atongoria a ngwatanĩro na kanjũ ya makanitha kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte nĩ marebanga gũthomithia aruna ao guothe bũrũri-inĩ njĩra itiganĩte cia kũhunjia thayũ na wĩiguano rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Athikabu Josam Kariuki na Ayub Kĩgotho mahinyĩrĩirie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ amu ndĩgunaga. Na hate speech nyingĩ korwo gĩthiĩ na mbere ta ihinda rĩrĩ mĩario ĩtakoragwo ĩtarĩ mĩega. Nĩ tũkwenda tũgĩe na andũ tũgũthomithia tũnyita
tunyitanire na gikundi na commission ya NIC niguo tumafundithie uhoro kana tumarute uhoro uria mangihota kuhunjia thayu thiini wa matura mao tondu mahinda maingi atungatiri ringi mundu ni agithomire no riria marenda kwaria uhoro wa thayu ringi matumira tari kihunjio no ni tukwenda mamenye ni atia mangira andu uhoro wa kurehe thayu twenda kwariria bururi witu wa Kenya tondu aciari acio itu no manyitire kiria mendaga reke itugerie kwiyatha onongoro ni turikinyaga tukagia na tofauti ya maoni tugatigaga gukunjanira ngundi tukaga kwaria ciugo cingituma mundu uri ungi arakare makiaria keheri-ini ka mucemanio wa tauni-ini ya Olkarau mugite thutha wa kwihitithio kwa makomishona eri wa commission ya kibururi ya NCIC atongoria ya dini marenda commission ino ndikamairirie gutacukiria makinya marumu atongoria aria mari na mutugo wa gutuhuka mĩario ingicogera ngui no kurari na undu ucio akuga ati gutire commissioners riu mwe office tumorie marute wira uria wagirire ni tondu nitukwenda kuona andu aria mararehe uhoro wa hate speech kana kwaria thiomi iria itagirire ni magukorwo makioerwo ikinya manyitanire na DCI na andu aria angeruta IBC niguo mone ati andu uhoro ucio wa ngui uhoro wa kwaria mĩario itagirire andu no moerwo makinya maria magirire ateti matige kuoya mweke wa uria ciana citu itena mawira uria cina mathina maingi ati magacokanirie anake aitu na iritu itu makamahe kindu kinini ati nigetha mathie makarute ngui Ngiriboti Inooro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nayo ngwataniro ya andu aria makoragwo makiriha igoti bururi-ini irendekithia indo iria ithondekagwo na mbaki hamwe na ciari thigara cikorwo ikiongererwo marihi ma igoti ya memba ngwataniro yo maugite ikinya riu niri gucangira hanene kuhotomia uhuthu wa andu a ukuru munini kuguraga thigara hamwe na mbaki maheanite mendekithia mao makiuga ikuirire imana no gucia wa thigara ni ciongererekete na gikiro kinene guku Kenya ne wainina wa Kamukore na riboti ino igituhingira mohoro ma ithaa riri magitongorio ni murogamiri munene Patrick Nyangweso kiama kiu gitariire ati uhuthiri wa mbaki ni ucungirire na gikiro kinene kugerereka kwa mirimu itari ya kugwatanio bururi-ini undu uria wikirite haho ya kugerereka kwa mirimu iyo ona makiria gatagati-ini ka mbeũ njithi. In Kenya, tobacco use is very critical driver of the non-communicable diseases epidemic causing over 9,000. I've talked about between 9,400 to 12,000 deaths annually, which is translating to roughly 26 deaths every single day. Mendekithĩtie kuongererwo kwa magoti makiuga ni kinya ri kunyihia uhuthiri wa thigara muno gatagati-ini ka mbeũ njithi na aria makoretwo makirongorerio na njira nene. Uhoro wa kuga uria igoti kuongererwo niguo tugeria kuona ati twahota gutwara thi mathina maria thigara cirarehera ciana citu no menye riu ona thina uria munene ni ati the main target kana haria andu aria makorwo makierekererio uhoro unyui wa thigara ni rikare inini kana mbeũ njithi. Oho maugite kigena kiria kirogotagwo kumana na magoti maya kiagiriirwo kuhuthirwo kwagirithia motungata mogima wa mwiri nigetha kuhotithia urigitani wa mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mbaki. Tugikungwira uhoro wa the National World Tobacco Day nikio turoka guteterithia no nginya tungithie matura-ini na twire andu uria thigara kana uhoro wa kurima mbaki ikoretwo igithukia mabururi kana ciana citu guku thiini wa Kenya na gitumi kio no ukorwo uria cikoretwo igikira mirimu thiini wa andu na nikio uhoro wa lung cancer and a lot of na cancers iria nyingi ikoretwo igikira andu ni hamucio gutugira utana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Makerumo Kenya wao Roerwa Ewa Sonyiro Roerwa Nyamurwa All Pajeta Werwa Muthaka wa Doldol Narwa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga One People, One County, One Destiny No guothe wathikiriria No gemishia Inooro FM Rere neitha Ria Hagaria Inooro Inooro
Kamwira tunyitanire na wakiri Phoebe reke twabe tuguthuke imwe kwemwe tunyitanire nawe thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩ haha na turenda kwaria horo wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe. Ũrĩmi wa ngũrwe nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na kana ũkoragwo ũrĩmi mwega na mũhũthũ nĩ tondũ nĩ ũrerirwo gũcokerio mbeca ciaku. Norerwo gũcokerio mbeca ciaku nĩ tondũ ngũrwe nĩ gũciara maita merĩ mwaka ona kana maita matatũ mwaka, na ngũrwe no nĩ koragwo ĩna baita ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno nĩ tondũ ĩciaraga tũkũrwe 12. Na nĩgetha tũkũrwe tũtũ twambĩrĩrie kwendio kana gũthĩnjwo tũgũikara mĩeri 5 nginya mĩeri 6 na tũkorwo tũkinyĩtie kilo cia gũthĩnjwo kuma kilo 50 nginya kilo 60. Ũngĩhe irio wega kũringana na ũrĩa wathĩrĩirwo ĩtagwo feed conversion ratio FCR nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona kilo ĩmwe ya nyama. Ũguo mĩeri ĩyo 6 mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũthũkũmĩte mbeca njega. Na ũrĩmi wa ngũrwe rĩu ti ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmagwo hau kabere gwetha mairio matarĩ mega, mairio manungu nĩ gwetha irio njega cia kũhe ngũrwe ciaku. Tondũ tũkoretwo tũkiuga atĩ pork power, pork safi, life soft nĩ amangĩrĩa nyama ĩno ya ngũrwe tondũ ngũrwe nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ makoragwo marĩ namo. Wa mbere ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B1 kana thiamine na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo protein na amino acids nĩ tondũ wa energy, nerve health, brain function na muscle repair. Twaria horo wĩgiĩ protein mũthikĩrĩria nĩ tũraria horo wĩgiĩ gũtinia loin na leg chops. Ũngĩenda kũrĩa lamb, ũngĩenda kũrĩa chops kana ũngĩenda kũrĩa pork kana kĩndũ gĩgwĩtwo chops nĩ ũkũhota gũkorwo gĩka ũguo. Nĩ amangĩgunĩka na irio ici kana nĩ amangĩgunĩka na nyama ici cia pork power, pork safi, life safi. Tũraria horo wĩgiĩ arutwo nĩ tondũ wa tombo wao gũkorwo kĩhingũka wega na makaririkana maũndũ marĩa marathoma. Andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra na magacina calories nyingĩ, andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa mĩako-inĩ, andũ arĩa moyaga macuma mũthikĩrĩria, andũ arĩa mateng'eraga oro nao nĩ marabatara mũtumia mũritũ nĩ agũbatara nĩ tondũ wa brain development ya mwana oro nake gũkorwo agĩikara wega. Andũ arĩa agima mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũ-support metabolism na kũ-maintain muscles mũthikĩrĩria, selenium nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria thyroid health. Ningĩ andũ arĩa akũrũ nao nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega nĩ pork power, pork safi, life safi. Wona waguthũka kũrĩa ũkoragwo ũkĩgũra nyama mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩguthũka na njĩra njega. Ngiuma hau mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Old Mutual. Na Old Mutual nĩ marakũririkania wega atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũkĩigithia na nĩ kũigithia mbeca kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraria horo wĩgiĩ gwĩbanga nĩ tondũ wa maica ma hau thutha-inĩ. Tũraria horo wĩgiĩ gwĩbanga nĩ tondũ wa gũikara ũrĩa ũngĩenda ũgakorwo wĩbangĩte wega. Nĩ wĩiguĩte ici cia andũ megwĩtwo Old Mutual. There will be signs. Nĩ gũgũkorwo na ndariri iria ũngĩkorwo ũkĩona, nĩ gũgũkorwo ũkĩona ũrĩa ũrathiĩ. Akenya aingĩ maikaraga makĩigua makĩrutaga wĩra na kĩo, no gwakinya nĩ mbeca magakorwo matikaire wega. Maya nĩ maũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩbanga. Ũngĩikara thĩ na andũ a Old Mutual nĩ megũkuonera ũrĩa ũbataraga gũkorwo ũkĩhonokia mbeca o mweri, na tũraugire kuma ciringi 200, ciringi 100, ciringi 1000, ciringi 5000 o mweri. Ũngĩigaga mbeca ici kũrĩa kwa Old Mutual nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩbanga mũtũrĩre waku. Tũraugire maũndũ nĩ matatũ: save nĩ kũhonokia mbeca, invest nĩ kũigithia mbeca, na wa gatatũ nĩ kũ-insure. Na tũgũkorwo tũkĩaria icio wona twacokereria, na nĩkĩo tũrauga there will be signs. Andĩka kiugo signs SIGNS ũtũme kũrĩ 22801. Namba nĩ 0711065100. Wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ maũndũ ma kũrĩa kwa there will be signs kana there will be signs kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Old Mutual. Thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Every journey has
has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Ni ukwenda kugea na hinya muingi ona wage gukura na ihenya. Kuriaga ngurwe ni guteithagiriria guthondeka muscles ona gucihonia riria ciarwara ona gukuhe hinya muingi. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Murimi uyu ni murimi namba imwe. Ndirenda gukwira ati fataraitha ikoragwo iri mithemba iri. Ni hari fataraitha ya kuria na tiri, neyo ni ikaraga igikagucio ni mumera, na ni hari folia kana fataraitha ya kuhuhira neno iriagwo hau ni mumera tondu kanua ka mumera ni mathango. Fataraitha iria ya ngathi ya iguru muno iria ungihuthira wita murimi etagwo Wuxo Macromix. Fertilizer eno ya Wuxo Macromix ikoragwo igacirithetio na ikoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania ati ni fertilizer ungihuthira mahinda-ini mothe hari mumera waku. Fertilizer eno ningi ni ikoragwo na boron, copper, zinc na indo ingi. Na njira nguhi wona wahuhira mumera waku Wuxo, maundu maku ni magirira. Ningi ni wega ngwire ati fertilizer eno ya Wuxo no ihuthirwo mimera-ini yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahua, macani, mucere kana kiria kingi giothe urimaga na nigetha gikorwo gikigacira. Wenda kuona kiama na maitho, thiugure fertilizer iria ya ngathi ya iguru muno ya folia, uhure mumera waku na fertilizer eno itagwo Wuxo Macromix. Thaa igiri na ndagika 17 muthikiriria hatiri undu ungi riu ni guthie moja kwa moja tukorwo tukiaria no tutanaria. Ndakuririkania ndakutwara moja kwa moja nginya kuria kuri myth na kana maundu maria maugagwo iguru rigie nyama ya ngurwe. Pork Power, turauga horo wigie Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Wenda kuria nyama cina kiguni kuri mwiri waku, wenda horo wigie protein, ugenda vitamin B1, ugenda gukorwo githondeka energy, muscle repair, immunity, brain function, ugenda kindu gigwitwo selenium muthikiriria. Pork ni koragwo ena protein nyingi na nikio turakuririkania ati ona wenda vitamin B1 turari horo wigie pork na tukauga Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Nikio tugakuririkania pork iko na lean cuts alafu pia ni high in proteins na ugateithika na njira iria njega. Wenda kuria ribs, pork ribs ugukorwo wi mundu wikaire na njira njega. Riu ningi wina biashara yaku na ni uraikara ukiguaga uria maundu marahanika, ni wega biashara yaku umigitire no kumigitira na gukorwo na Old Mutual. Old Mutual ni kuhega mweke wa gukorwo ukigitira biashara yaku kumanagia na maundu maria mangikorwo mekuo balgrari niguo twiragwo horo wigie kuheana maundu mangi ta macio. Biashara yo niho wonaga mbeca ciaku cia o muthenya. Ungiaga kumigitira muthikiriria ndingiikara wega, na nikio Old Mutual marakuhe mweke ucio wa gukorwo ukiga mbeca kana gukorwo wina policy ya insurance ya kuinsure biashara yaku. Niki ni tondu Old Mutual kana Old Mutual maugaga horo wigie save, invest, insure. Save, invest, insure na wikoria kwa andu megwitwo Old Mutual maundu maku ni marorwo wega. Na nikio tukwenda o ringi uguthuke mwe kwemwe wandike ndumiriri icio nguhi, wandika ndumiriri nguhi muthikiriria ni ukuhota gukorwo ugiteithika na njira njega. Na nikio twakwira oro ringi waguthuka turari horo wigie there will be signs, na there will be signs ni kuga ni gukorwo na marori marakuonia uria kungikorwo guikarite. Na nikio tukwenda o ringi muthikiriria wandike ndumiriri ino, wandika ndumiriri ino ucoke utume messages kana hure thimu ino. Wahura thimu muthikiriria ni ukuona hari na maundu mega maria ugukorwo kimona guku ni kwa andu megwitwo Old Mutual. Reke tunyitane na mundu ugwitwo Wakiri nigetha twarire kana twaririe rucini. Wakiri, hello,
Good morning, we mwega rucini. Nĩ kwega mũno Jeff. Ũtũraga atĩa? Hello. Halo, ũtũraga atĩa? Ndũire ndĩ mwega no andoreire Jeff. Ii. Na tũgagĩcokia ngatho. Very good. Okay, introduce wĩra andũ ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga. Mũkĩrĩega mũthikĩrĩria wa Inoro Rũcinĩ. Njĩtagwo Phoebe Kĩthĩnji. Na Phoebe Kĩthĩnji ngoragwo ndĩ child rights and protection expert gũkũ Kenya. Na ngoragwo ngĩrĩ wakiri of the High Court of Kenya. Yes. Na makĩria moguo nĩ niĩ nũgamĩrĩire gĩkundi kĩrĩa gĩkoragwo gĩtarĩ gĩa thirikari. Ici twĩtaga NGO. Ĩtagwo Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation. RALA. Na kũu ngĩmarũgamĩrĩire ta executive director. Yes. Gũkara tũkoragwo tũgĩtindĩkĩrĩria kana gũkinyithia ũhoro wĩgiĩ na ihoto na ũgima wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Yes. Rĩu ciana citũ nĩ ciũrire mũno na nĩkĩ kũrathi na mbere na hihi gatiba yugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra ciana citũ? Nĩ thengiũ Jeff. Gatiba itũ nĩ ĩkoragwo ĩna intention mũno ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa ciana. Na nĩkĩo to watho yekĩrire hau in Article 53. Yes. Nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte watho kũringana na groups iria ciĩtagwo specific groups. Arĩa moneka no mahinyĩrĩrĩke makĩria matangĩkorwo manokorĩirio na njĩra ya mwanya. Koguo in Article 53 nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ma ciana. Yes. Makĩria mũno ĩkarĩrĩria ũhoro wa protection against abuse, gũkorwo makĩhũthĩka ũru, makĩrekererio, trafficking, ĩtagwo child labor, wĩra wa kũrutithia ciana wĩra kũringana na matakinyĩtie mĩaka. Na no nyende gũtarĩria mũthikĩrĩria wa Inoro Rũcinĩ atĩ gatiba itũ mwana nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa mwana tũraria ũhoro wa mũndũ ona araiha kana akorwo aigana atĩa, angĩkorwo kĩ mĩaka yake ya gũciarwo ndakinyĩtie mĩaka 18, ũcio nĩwe tũrarora gatiba tũgatua nĩ mwana. Na nĩwe tũrugania aragirĩrĩria ũhoro ũyũ nginya wa child labor, kũrutithio mawĩra maritũ manene ma ciana, tiga maya ma kawaida tũkiugaga ma kwĩrwo ahate kana atahe maĩ, maya maikarwa. Tugakiuga ũhoro gatiba no ĩrakĩra ũhoro wa harmful cultural practices, maũndũ marĩa makiũkĩte gĩceria ona akorwo nĩ makato. One of them nĩ FGM. Koguo no njuge atĩ kwĩna tiga constitution nĩ gũkĩrĩ na mawatho marĩa mangĩ matũteithagia makakorwo nĩ maranyitĩrĩria kana nĩ marakinyithia mũno constitution. Tũtiũĩ constitution nĩ ĩkoragwo igũrũ, no nĩ gũkĩrĩ na Children Act 22, na nĩ gũkĩrĩ na ingĩ nyingĩ no ngĩgweteigĩrĩra tũnjuge Basic Education Act, ĩno yaragia ũhoro wa right of free and compulsory education. Basic Education, mwana athome, mwana athome kuma ĩno Basic Education. Na tene Basic Education twakinyithia kĩrathi gĩkĩ kĩa 8. Rĩu nĩ atindĩkirwo gĩkinya nginya form 4, ĩndo ĩrathiĩ ĩthirĩrĩkĩirie, harĩa twakĩragwo atĩ no nginya ũkorwo na 100% transition. Na 100% transition 100% transition means atĩ mwana nĩ arabatara gũkinyũkithio ti ũrĩa akinya class 8 nyagatĩ nĩ arekererio. Koguo kuma hau nĩ tũkĩrĩ na angĩ metagwo counter trafficking in person, computer misuse and cyber crime act. Mau mothe no maringĩ gweta a few maihoto ya tũkĩrĩ nacio cia gũkĩrora ũhoro wa ciana. Okay, no ngĩgĩthiĩ njarie maũndũ marĩa thaa ici magĩtũrorete na mũno mũno tũkĩaria iria nacio thaa ici, tondũ nĩ gũgĩkoragwo tiga gũkĩrĩ maũndũ marĩa matũire mũthikĩrĩria ĩrĩa marĩa tugaga ta marĩa twagwĩta abuse cia ciana.
kana gukorwo ciana nĩ irahuthĩka ũru no tũgĩthiaga na mbere o ũrĩa maica maracenjia rĩ ũkĩrĩa tugaga ũkĩtĩrĩria mĩtindo ĩrĩa yũkaga kũringana na ũrĩa maica marathiĩ makĩambatagĩra na thaa ici maũndũ mangĩ marĩa matikoete nĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ ciana nĩ yatuĩka abuse na gũkorwo ona online abuse na ta hau nĩho tũraria ũhoro wa tũgĩkĩaria ũhoro wa Computer Misuse and Cybercrime Act ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrokoreria kana gũkinyithia ũhoro wa ciana gũkorwo ikĩhũthĩka ũru kana igĩtuĩka abuse mitandao-inĩ na tũgĩrora marĩa matũkorete in the recent past kana gũkũ ica ikuhĩ nĩ gũkorwo atĩ kwĩna mũkayũrũrũko mũno wa gũkorwo ciana nĩ irora na tũkĩaria ũhoro wa ciana gũkorwo nĩ irora ciana tugaga nĩ irora na njĩra nyingĩ mũno mũno nĩ kũrĩ na ndereti andũ marakora gĩtinda gũkĩarĩrĩrio mũno magũkũ mĩtandao-inĩ kana ng'enda-inĩ atĩ ciana hihi nĩ ciana ciũrĩte mũno ica ikuhĩ ĩngĩaria ũhoro wa recent past kana nĩ ciana kana nĩ tondũ wa twĩna mĩtandao na ũkinyanĩria wa ũhoro rĩu nĩ ũgĩkĩrĩ njĩra ya igũrũ kana nĩguo ũkĩrĩ igũrũ makĩria na ngauga nĩma kwĩna ngũĩ ĩyo ya gũkorwo atĩ ciana nĩ irora mũno na mũno yatuĩkire nĩ tondũ mweri 25 of every May o mwaka nĩ gũkoragwo na magongona ma kũririkana mũthenya wĩtagwo International Missing Child Day mũthenya ũyũ nĩguo wĩrĩga gũkorwo ica ikuhĩ na ngwĩciria nĩho ndereti ĩyo yambĩte gũkorwo thirikari through the State Department for Children Services makĩarĩrĩria kana gũkĩ-highlight namba cia ciana iria cikoretwo ikĩũra na gwĩka gĩkĩ kĩndũ gĩtagwo advocacy ona ĩno tũraria nawe Jeff no yo part of advocacy gũkĩgeria kwarĩrĩria kwĩra mũingĩ na kũmatarĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũhoro tũkĩnokoreria ũgima ũyũ wa ciana na njĩra ĩno twĩna ngũĩ nĩ ũgũkorwo atĩ ciana nĩ irakinya kũra makĩria kana gwakorwo ciana nĩ tũramenya mũno tũcianda the right one atĩ ciana nĩ tũramenyithio makĩria nĩ irora na thirikari nĩ yarutire namba ĩkiuga na ciana iria cikoretwo ciripotetwo na makĩgweta namba ya kĩrĩ nene na namba ĩno ikioneka tarĩ icio ciana iria ciũrĩte ciothe no nĩ iracokaga gũtarĩria atĩ ciana ici ciothe nĩ iria iripotetwo through igereirio nyamũ ĩtagwo CPIMS ĩno nĩ Child Protection Information Management System ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gũgeria gũtrack ciana reporting cia ciana no nĩ macokire gũtarĩria atĩ ciana ici to iria ciũrĩte ciana ici nĩ nginya iria cia-abductĩtwo na iria cia-traffickĩtwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo abandonment nĩ gũtiganĩrio nĩ kũrekererio ningĩ trafficking nĩ iria cikĩoyagwo nĩgetha igakuo igathiĩ kũhũthĩka na njĩra ĩmwe ĩrĩa tugire gatiba itũ nĩ ĩrarega ikakuo igathiĩ kũhũthĩka kĩwĩra kana exploitation either mabũrũri mangĩ kana maeria mangĩ mũno gũkorwo mabũrũri mangĩ manja magakuo kũhũthĩka ũru na nĩ gũkĩrĩ na abduction ciana kũiywo na ciana cirakĩiywo na njĩra ikahũthĩka na njĩra nyingĩ mũno abduction ĩno kwa ciana iria cirĩiywo nĩ tũrĩa tũnini mũno thutha wa gũkĩgweta icio no ngende kũgweta nĩ ũndũ wa ũũ tũthiĩte tũkĩ-advancaga mũno gĩ-tekinoronjĩ rĩ no nyende kũgweta maũndũ marĩa hihi maroka merũ na hihi ngĩgeria gũgĩtarĩria mũthikĩrĩria wa Inooro atĩ maũndũ marĩa we ta mũciari na tiga mũciari we ta mũndũ kĩũmbe as a law-abiding citizen Mũkenya mwega wathĩkagĩra watho
uria bati kurora na uria ngihota guteithia nigetha we tondu o mundu na kila mundu na ena wigiriki Jeff uhoro wa gukinyaniria ugima na ihoto ici cia ciana nĩ atĩ kũrĩ arĩa makĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki makĩria arĩa angĩ wa mbere mũndũ arĩa wĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno nĩ thirikari itũ ya Kenya wa kerĩ akoragwo e mũciari wa mwana ũcio hau nĩ nyendaga gũtheria tondũ kĩrĩa monaga mũciari wĩna wĩigĩrĩrĩki makĩria na nĩkĩo gatiba itũ ĩrikogonizaga mwana nĩ mũndũ kuma 0 to 18 0 na ti mũciari na niho twĩragwo atĩ ona ũngĩoha nda ndũrĩ na raiti ya gũtwarithia ũkũruta tondũ mwana ũcio ena ihoto ciake ona taciarĩtwo kuma 0 nginya 18 years na koguo wĩigĩrĩrĩki witũ tũkauga wa mbere nĩ thirikari wa kerĩ nĩ mũciari we na niĩ taciari ũcio ũngĩ Jeff nĩ we mũndũ ũrĩa we ũcio tũrauga mũkenya mwega tũgathiĩ twambatĩtie ũguo atĩ ona ũngĩona mwana ũngĩkorwo nĩ ũgũkũrũgama handũ wone mwana akĩhinyĩrĩrĩka onawe no ũratũhĩtia wakorwo ndũgũkĩaria koguo nĩgetha mũthikĩrĩria amenye na ikore no nyende kũgweta ciana threads iria cihũire rĩu njerũ thaa ici ĩmwe nĩ ĩno tũramĩta peer influence tondũ ciana ici iripotetwo na kũringana na ndete ĩrĩa ĩho rĩ ino turuga ya CPIMS na twamĩta nĩ Child Protection Information Management System eruga ciana iria nyingĩ mũno igwetetwo hau nĩ rika rĩa mĩaka 13 to 17 aya no tuge nĩ teenagers na aya nĩo magwetagwo nĩ kuma system ĩyo tũgĩthiĩ kwanarĩte per age na ciana ici ikoneka mũno gĩtũmi kĩrĩa maratuĩka affected nĩ atĩ aya nĩ peer pressure nĩ ũrĩa marona rika rĩao kĩrĩa mareka nao mageka ĩgakorwo ĩyo yetagwo peer influence tũkaria ũhoro wa ciana irora mĩciĩ na nĩ ngũgweta ona hanini kĩrĩa kĩratũma one of the reasons imwe itũmi iria nini ingĩhota kũgweta na kĩndũ gĩtagwo online exploitation online exploitation nĩ kũhũthĩka ũru mĩtandao-inĩ ũngĩthiĩ ũhoro wa ciana gũkorwo nĩ irauma kuma ĩtagwo ruo urban migration nĩ iratũmwo kuma gĩcagi igoka Nairobi igoka imwe ikora ngĩkũra tondũ nĩ ciora na angĩ makora tondũ nĩ moka magatuĩka influence na arĩa makora maũndũ ma mbara mĩciĩ-inĩ family conflict na transition cia cukuru kuma gũkũ gũthiĩ kũrĩa kũngĩ njigweta hanini ũhoro wa aya tũreta online exploitation na nĩyo yakua ĩrĩa ĩtagwo largest namba ĩrĩa nene mũno nĩ gũkorwo kwĩna wĩingĩ kana ũhoro ũyũ wa gũkorwo twĩna mĩtandao nĩ wĩingĩhĩte mũno tekinoronjĩ igũrũ thaa ici ona mĩbango ta ya thimũ nĩ twagĩire thimũ iria ci thĩ mũno na koguo ũgakorwo woneki wacio ndũrĩ na thĩna ta ũrĩa kwarĩ tene gũgakorwo gwĩ kĩndũ metaga atĩ mwana ũyũ mbere ya na ingĩgweta harĩ aciari ũndũ mũciari abatiĩ kũrora kwĩ rika rĩrĩ tuga 13-17 nĩ atĩ kwĩna kĩndũ meta ĩyo ĩretwo exploitation ndĩambagia na mũthenya ũmwe mwana ũyũ nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo grooming grooming nĩ ĩrĩa gũkorwo nĩ araingĩra tũmĩtandao-inĩ na tondũ kũrĩ aya ũũ tuga child online protection gũkũ tũrona na rĩ nĩ kuo na twĩka child protection tondũ kũrĩ arĩa mareka ekinaĩ gũkũ tũramona tiguo na nĩ gũkĩrĩ ekinaĩ rĩu me mĩtandao-inĩ tũrameta online abusers na acio nĩo ona ingiuga makĩria mena ũgwati ũrĩa mũingĩ gũkĩra aya tũrona tondũ ũyũ tũrona Jeff nĩ onagwo nĩ neighbor akonwo nĩ ũrĩa ũngĩenda nyũmba 10 na gwatuĩka nĩ anyitwo no ũyũ wĩ mũtandao-inĩ ũngĩkamuona nĩ akoragwo arĩkĩtie ũrĩa arenda gwĩka koguo no ngerie kũhoya mũciari we ũrathikĩrĩria tabarĩra ĩno ya kĩroko ya Inoro atĩ nĩ wega mũno gũkorwo ũkĩrora mũno
ihudire ito vigilance niki mwana waku areka na thimu yes tondu mekaga kindu gitagwo grooming tuga ni kugeria ageragia kumuhaririria ni toria withamba gukehari ugekira tukutu wega nigetha umagari mamutwara akahora muno agakorwo ni aratumirwo tubita na tuindo tutari muno mene matiambagia na tuindo twaganu tondu enda kwamba gwika kindu gitagwo gĩa trust ya mwana uyu yes aria trust ya mwana uyu ri mwana uyu agacoka agakinya gwĩtĩta tũbita twake na rĩrĩa kana gaka karamwĩhoka yes nĩ karamwĩra hihi tũtingĩaria thaa ici tondũ mami nĩ haha tũtingĩaria thaa ici tondũ baba nĩ aranyona koguo mũndũ ũrĩa mwaganu gĩtoi kĩrĩa kĩ mĩtandao-inĩ rĩ gĩgakorwo nĩ kĩamenya mwana ũyũ nĩ aretigĩra nyina nĩ aretigĩra ithe koguo gĩkahũthagĩra kaũndũ kau gĩkau interest atĩ mwana ũyũ nĩ aramwĩra ira ũmũthĩ mathaa maya baba umaga wĩra thaa ici koguo akagĩa ũhoro mũingĩ wa kũigana kũringa wa mwana ũyũ kuma o kwĩ mwana yes agakinya kũmũhoya tũbita twĩke mwana ageka kuma kwĩ grooming macokaga gũthiĩ gwĩ kĩndũ metaga sextortion sextortion no ta extortion nĩ kũngiuga atĩa nĩ kũmũtindĩkĩrĩria we kĩna kana njĩke threat tondũ mwana ũyũ kahinda kaya ka grooming nĩ ehokire mũndũ nerwo hũndũmĩra kabisa gaku mambaga gũtũma mbica na mbica ici to nginya cikorwo ci ciao enyewe nĩ ahacaragia mbica ya ciĩga kana ya kĩrĩa gĩothe gũtũma agatũmĩra mwana ũyũ nĩgetha mwana ũyũ au interest ya mwe niĩ nĩ ngũtũmĩre nawe ndũmĩra gaku na aciari mamenye mũndũ ũyũ ũratũma ona akorwo mũno makoragwo marĩ andũ agima mahũthagĩra tũbira twa ciana twa tũmwana twa rika rĩu koguo kana gaka gatikamenya atĩ ti mũndũ wa rika rĩakwa tũraria nake amwĩraga kana kamwĩra tuge ngerekano kauga kena mĩaka 13 nake akamwenda mĩaka 14 koguo mbica iria gũtũma iria nĩ cia kĩga kana nĩ ciake mwenyewe matũmaga mbica cia mwana wa rika rĩu nigetha amũtrust kana amwĩhoke nigetha amwĩhoke yes nigetha ona nĩ maraigua na nĩ maranyitana nĩguo na agakorwo nĩ amenyete ruga ya mwana ũcio wa mĩaka 14 nigetha kana gaka mararia nako gagakorwo gagĩciria nĩ gake nĩ tũĩ kwĩna nĩ tũĩ tũrathiĩ through andũ aingĩ mbeca tinyoneki nĩ ihenya njĩra koguo mwana ũyũ nĩ akorwo agĩtũmĩrwo mbeca agekĩrĩrwo ĩtagwo kĩndĩka nigetha agakorwo mũtandao-inĩ koguo mũciari nĩ abatiĩ kuona mwana ũyũ ũngĩkorwo mũtandao-inĩ na ndũrahota kũmenya ona nduka ĩno araruta kũrĩ ĩyo nĩ red flag nĩ ũramwĩkĩrĩra ahotaga gũkorwo mĩtandao-inĩ atĩa kahinda throughout agakorwo nĩ araheo tũkenio tũindo tũnini twa kũmũkenia rĩrĩa arĩcoka gũtũma mbica ici kana age gũtũma tondũ gakĩage gũtũma rĩ na mũndũ ũyũ nĩ acokirie through grooming nĩ amenyire mwana ũyũ nĩ etigĩrĩte aciari mathiaga kwambia gũthirikani nĩ ngũgũcuka nĩ ngũgũtũmanĩra nĩ ngũcianĩka mĩtandao-inĩ mwana agakorwo nĩ akinya handũ no nginya eke ũrĩa arerwo erwo umagara tũcemania hau barabara nĩ ariuma tondũ nĩ arerwo agakuma nĩ ngwĩka ũna na no agĩkwĩrwo ũguo nerwo niĩ nĩ njũĩ kwanyu na nĩ ngũkanjũrage baba wanyu nĩ ngũkanjũrage mamu wanyu through grooming mũndũ ũyũ tondũ nĩ gĩtoi nĩ kĩmenyaga mwana ũyũ kĩrĩa aretigĩra akorwo nĩ ũretigĩra baba wanyu akuĩrĩ agakwĩra nĩ ngũha kũmũraga so ciana ici na mũthikĩria wa Inooro rũcinĩ nĩ atĩ nĩ mũciari akorwo vigilant na tio mũciari ona wĩ hau hakuhĩ na kana na meka grooming macokaga magathiĩ ĩyo sextortion na marĩkia sextortion nĩho mokaga rĩu makahota kuoera mwana ũcio tondũ mwana ũcio na nĩwe areĩhitha kuma tondũ rĩu nĩ atuĩkire captured erwo ũka nowe gũka tondũ ndarerwo ũka ya thayũ arerwo ũka kana njĩke maũndũ macio nĩ ũndũ ũrĩa ũrakorwo nĩ mũnene na nĩ ũrongerera ikero ici cia ciana ici gũkorwo ikiũra na ikiagana makĩria nĩ makoragwo makĩrwo ũhoro wa wĩra tondũ through grooming nĩ amenyire mwana ũyũ ena thĩna wa wĩra
nĩ ahotire gũpenetrate kana kũingĩra mwana ũcio thĩinĩ mũno amenya thĩna wake na guoya wake na kĩrĩa endete koguo maya mangĩ mothe nĩ mahotaga magakorwo nĩkĩo kuona mwana muma nake mũciĩ ndarĩ na ũru nĩ umira ndanacoka tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũramũcontrol nĩguo harĩ twana tũrĩa tũnini mũno Jeffrey ciana kũra mũno cirora nĩ ũndũ twĩtaga abandonment ũkorwo mũciari nĩ mamũrekereria kana akoti kwa abandonirwo nĩyo twagĩte ya kũiywo abduction yes wiki ĩyo ĩrakorwo mũno kwĩna twana tũtũ tũnini ũrĩa tũngĩtarĩria mũthikĩrĩria nĩ atĩ nĩgetha ahote kwĩhũga na mwana ũcio wĩ hakuhĩ nake wa mbere tũtuire atĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ wa thirikari na thirikari nĩ ĩbataraga mũno we mũciari kana mwananchi kũmateithia tondũ maita maingĩ mũkoro wa thirikari nĩ mũraihu na maitho ma thirikari me handũ hothe no we nĩwe mũno maitho mao tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ na mwana ũcio na no nyende gũtarĩria atĩ maria ũrĩa mũndũ mũkenya wa kawaida kana mũciari angĩhota gũteithia mwana ũyũ wa mbere nĩ gũkorwo nĩ ũgũteithia mwana mũno tondũ makĩria nĩ twana tũtũ twa rika rĩnini reke kana gakũmenya harĩa karamenyera mamu reke kamenye mamu ndetagwo mamu etagwo Phoebe Wambui Kĩthĩnji kana baba etagwo Jeff Kuria nĩ ngerekano nĩ hatirĩ thĩna nĩgetha rĩrĩ gatikakorwo nĩ kora rĩmwe nĩ koraga tondũ aciari mathire na ciana icio social places kana kũndũ kwĩna ciana nyingĩ na kana nĩ gatuĩka distracted kona kĩndũ kĩega kambia gũkinyithia no gũkora no na korĩte rĩ gatirateithĩka nĩ arĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa wĩ hakuhĩ nake mũno tondũ korio kwao nĩ kũrĩ karuga gwitũ nĩ home mũciĩ gwitũ nĩ mũciĩ home yes daddy no baba wanyu no nĩ daddy nĩ baba mamu nake nĩ mamu mũikaraga nao na boy nĩ brother yao Lona yes koguo kana kau gakorwo ona mũndũ akĩenda mũno gũgateithia hau na njĩra ya naihenya no kae ũkĩmenyeka tondũ nĩ njũĩ no nĩgũkorwo na mĩtaratara atĩ thoko mĩthenya ya thoko kana koneka korĩtwo nĩ kwanagĩrĩrwo kũu no kana gakona kĩanagĩrĩrwo gatingĩona mwene tondũ gatikĩũĩ rĩtwa na gũtirĩ mũndũ wanahauga wangĩhĩtũka aigue kana kau agakuue nĩma koguo kana nĩke gakorwo akĩheo information ĩrĩa yagĩrĩire thaa ici nĩ kwagĩire thimũ tuona nĩ tũhotaga kũmenya na ihenya harĩa kamenyera marĩtwa ma andũ nĩ kamenyeka namba ga thimũ kamwe nĩ gathomithio kũmenya namba ya thimũ tũngĩhũra koguo nĩ kũ-equip kana gaka thĩinĩ na ũhoro ũcio wothe rĩu nĩ rika rĩu inyinyi rika rĩrĩ twaruga rĩa teenage 13 to 17 rĩ reke tũmamonite mũno nĩkĩ mareka activity ciao mĩtandao-inĩ na mĩtandao ĩno yothe ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩkoragwo ĩkinyithĩirie kana ĩkonania njĩra ũrĩa ũngĩhota kũmenyerera ciana ona ĩno yĩtagwo YouTube kana nĩ YouTube ũrĩa ũkũmĩta nĩ ũkoraga kwĩna mĩtandao kwĩna YouTube ya ciana nĩ gũkoragwo na nyingĩ nĩ gũkoragwo na variety ya ciana ĩno ya ciana tondũ grooming ĩno ĩkĩambia rĩ matiambagia matiũĩ mwana waku ito ici cia mĩtandao irũmagĩrĩra iobservaga activity cia ciana wĩra wao nĩ gũikara thĩ arore nũũ wĩ intaneti-inĩ kahinda kanene akona mwana ũyũ ndararorwo nĩ ikara mũtandao-inĩ mũno koguo aciari mamonite ciana nĩ mamenye arata a ciana ciao na routines cia arata acio ũmenye mwana waku aceraga nao na ũcio maceraga nake rĩ akoragwo kaga gwaku kau kamũrata ka mwana waku agaikara nginya thaa thita gũtirĩ mũciari ũrahũra thimũ gũtirĩ mũciari ũkũria rĩkaroka gũcera gatirĩ na wasiwasi gwakinya kũinũka rĩkauga nĩ gekũinũka ona kana kau nĩ ũbati kũmenya nako kĩanjĩrĩ-inĩ ya abuse
uguo ngigicokerera ni kuga ati ku encourage ciana kumareria muno kuria ndugu na mwana no kamwira atiriri yes ona korwo turi aciari tigakorwo muno aciari aria ahindi itu ati warorwo ritho ni uria riruga aya matimenyaga aya ni megukuria kaithiro ria kuri na thina aya ni ugie na ndugu nawe ya hakuhi ya gukorwo ati ni agia acemania na kaunta kau mitandao-ini ni au hau kuonia itondu mwina ndugu yes niguo but wakorwo aria mukinyanitie ona ni aragwitigira ndangihota gukwira ena thina yes awona ndagukwira hau hangi ni ati mwana orari na muthenya uria ungi cabinet secretary wa maundu maya makinya ciana ri ni arugire atiriri aciari ni matige yes guthi kuripoti eitiri gwetera mathaa ati nigetha anga up to 48 nigetha uthi ukaripotere missing mundu orire mwana ora ni aripotwo immediately aripotwo immediately o hau haria wamenya mwana ni ora athi reporte immediately na reporting ino Jeff no gwete ati kuria kwa mbere bati guthi ni borithi no korwo borithi kuraihu muno riu gutire kuria kwari gweta kwa DO tene the sub county offices ni kuria offices za cia na child protection offices yes kuu mundu ni ahanyite na ripoti kuo no na wa ripoti kuu yes ni urabataro uthie na ihenya muno ufuatire na borithi tondu macira maitu ni uria mambagia matingĩbuata matarĩ na OB number yes koguo ndukaripoti gwa ciana no inuke uripoti gwa ciana gwikwa mbere tondu akorwo ni kugwĩ hakuhĩ muno nawe na akorwo gũtirĩ hakuhĩ nawe ũhanyũke borithi akorwo niho hakuhĩ yes na institution ciothe cia thirikari Jeff no ripoti uhoro ucio tondu we no ukorwo ndũramenya ũrĩa gũgwĩkwo no ni moi jari uhoro wa institution cia thirikari ndĩraria kuga ona thibitarĩ no ũthiĩ report tondu we ndũramenya njĩra no kũu gũtiaga mũndũ wĩkuo tondu nĩ thirikari ya thirikari akwĩre kuma haha mũndũ ekaga ũũ yes na no tũgĩthiĩ na mbere no gũkĩmahe namba citũ cia wabici tondu ona ithuĩ no ũgũtwĩra ũngĩtwĩra tondu gĩkundi gitũ tũtirĩ a thirikari no tũtirĩhagia tũheanaga wĩra wa legal aid no tũteithagia no tũgeragia kũnyitanĩra na ikundi cingĩ ciothe nĩgetha tũhote gũkinyithia ũigĩrĩrĩki wa ihoto cia ciana mahe namba nĩ twarĩkĩrĩria mahe namba nĩ 07 namba itũ ya wabici first of all nguga nĩ tũkoragwo harĩa Chaka Place ya center yes nyũmba ĩtagwo Fatima Court block 10 namba citũ cia thimũ nĩ 0759 53 43 51 nĩ ngũcokera 0759 53 43 51 na no tutumire WhatsApp namba 0711 35 1601 ya WhatsApp ni 0711 35 yes 1601 right yes. Thank you very much Phoebe. You're welcome. Na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa information iyo ĩgiĩ kũgitĩra ciana citũ na maũndũ mega twathoma ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikarwo nake ũhoro wĩgiĩ kũmonita mwana waku na especially acio akuma 13 nginya 19 teenagers na waya angĩ akuma mĩaka 3 4 5 gũthiĩ ũguo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara. Asante sana. Thank you so much. Asante. Na no magĩtũkinyithie wakorwo ndũramenya kana ndũnanyita ũrĩa twario mũthĩ no ũtũhũre. We'll be happy gũgũtarĩria rĩngĩ. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Ucio nĩ wakiri Phoebe Kithenji tũkwaragia ciĩgiĩ horo wĩgiĩ kũmenyerera ciana citũ. Reke nyambe rĩu ngũthomere marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina gũkũ harĩ kwa Inooro FM. Twendaga gũikara ũkana ũgaikaraga tugaga tũkiugaga kana tũikaraga tũkiugaga mũgĩ nĩ mũtare
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Family ya Joseph Mwangi wa Shiroro roragirwo nĩ borithi mwena wa Nyĩrĩ gwitia kĩhoto gĩake. Onjoria gũkũ Nairobi kuga borithi nĩ makuĩte ngoro na makaga kũrangĩra indo ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mũndũ ũmwe marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo mwena wa Kĩrĩnyaga. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Ĩndĩ rĩu nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩkie cia Old Mutual. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kayore na monya kore kowe kioru onyandeke na wandeke mutumia kaire tugakwaga kurerere ciana kagethambagia nguo cianyu cia thĩinĩ ndĩna mĩaka 30 gwaku na ndirĩ ndamenya ngirie nyitagwo atĩa mũcara wakwa na mũtumia kĩũru nginya kairĩtu bengi itũnonda tũrĩaga ciothe igathira. Te gwaku tururu na ichiko itire choi mamoko mutumia ichembe kaire tu motongina ngerea bibi no nyendirie ya mwaro muro wa maito oi mama nyani kioru wamweriria gokuagire gya thutha ogethie wera kana ogethie kwa memba na makerere rwa muchindaga kendo noti mwanake wakwa gethie rũraya kĩũru ndakwĩrire ũngombere 5,000 ũkĩnjĩra no ũnjarĩrĩirie bengi ngacurie taito nĩguo ngomberwo mbeca ndanina mwaka gĩcinga gĩkĩhiũha mũgũnda ũkĩendio nĩ bengi ndĩ mũrwaru ndĩraigua moka mwaragia na gĩthũngũ waũgũrĩire wabici na karamu ndaigĩre mũru ũyũ. Mwanake wakwa nĩ aragĩũkire kĩũru ena ndigirie kũhũrage na hati ndaigua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu oya thururu na iciko ciaku kĩũru. Mwanake wakwa nĩ aragĩũkire kĩũru ena ndigirie kũhũrage na hati ndaigua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu oya thururu na iciko ciaku kĩũru. Kĩendio mũkarĩmaga na mũgambo mĩaka ĩyo yothe ndũire gwaku ye Haya basi, etagwo Joseph Kamaro, rũboro etagwo Kĩoro, na rwatũkinya kana rwatũkinyĩria wega thaa 3 ĩtigarĩtie ro ndagĩka 5. Ndarenda gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena
wa Old Mutual. Na Old Mutual muthikiriria ni makuhete mweke wa gukorwo ugikinyukia ikinya muturire-ini waku wa wandikwo wira wina miaka 21 kana miaka 25. urenda uige kindu nigetha ugakorwo wina mbeca na hau thutha-ini to uguo tu ni turenda gukorwo gibanga kana ni kibesha kana ni kuritaya urenda gukorwo kiritaya ambia gubanga muturire waku tene tondu uguo niguo kwagiriire na ikinya ririkoragwo riri riega kuri we urebanga ni tondu Old Mutual ni marakuhe mweke ucio na njira njega. No twende gukuririkania ati we muthikiriria maisha ma mundu wa ritaya makoragwo mena uritu muingi muno. Niki ni waikia tumiaka nduri na hinya wa kuruta wira, ni urafatara kuriha school fees, ni wina tumaundu twaku urafatara gukorwo kirora, ungikorwo tebangite wega no wikore handu haceke muno. Na riu nikio Old Mutual marakuhe mweke ucio wa gukorwo ugibanga wega muturire-ini, ugibanga maisha maku man hau thutha-ini, na thabari ya rucio kana thabari ya kuritaya irambiriria umuthi. Niki uraiga ni ati urebanga agikorwo ndwibangite muthikire gukorwo wi handu haceke, na nikio andu megwitwo Old Mutual makuhete mweke wa gukorwo ugibanga na ugibanga mbeca ciaku no utinagio ciringi 1,000, ciringi 2,000, ciringi 3,000, ciringi 4,000 nginya ciringi 5,000. Ta imagine ugiiga mbeca icio hari handu turataraga tukona no hote gukorwo na ciringi milioni 15 ugithie ritawe na ciringi ciaku milioni 15 tondu tuiguaga tene mundu aguthagwo golden handshake agathie kahingura hardware kana ageka uria ungi. Ici ni mbeca uria mukagira o mweri ugeka tumaundu twaku kariha tubiru twa mai, tubiru twa thitima, ukaumira kambi ukaria kanyama ni tondu ni webangire wega maisha-ini maku ma thutha. Andika kiugo science ni SIGNS utume kuri 22801. ukenda kumenya ciĩgiĩ kuigithia hura 0711 065 100. tugaga save invest insure, save invest insure, save invest insure. hau niho turi muthikiriria guku ni kwandu metagwo Old Mutual. Ukigwa ta wina mathina ma mbeca muthikiriria, ikinya ria mbere ni kwambiriria guikara thi na gubanga mbeca ciaku. ukoragwo na budget ni turigite kwirwo na mucina haha mena muiritu ungi na atiri undu ungi maundu maku ni mekwagira. Wibange wega na Old Mutual na ni ukuona maundu makiagira. Bas ihinda ni riakinya ria kuria ciuria cia kuria gwitagwo dola kitu shwari. Mutu ni uriku turenda kwaria horo waguo niguo ndenda gucaria haha. Hari na mutu ndenda twaria horo waguo moja kwa moja. Bas mutu uria witagwo premium all purpose flour we maundu matatu ngwirire no nginya unyandikire maundu macio matatu. Ambiriria na dola DOLA, utume anja yaku namba ciaku cia thimu na maritwa maku meri. Ngwirire maundu matatu, maundu macio matatu andika kwitukira 22989 kunengereria kimanjika kana kunengererie gift hamper kuma kuria kwa dola. Tugaga dola ni kitu shwari, dola kitu shwari. Na twakwira mutu ucio ni uroka na gramu 500, kilo 1, kilo 2, no uruge naguo thabutha, keki, madathi, donut, mikorogo, shavashi. Dola, unga wa dola kitu shwari. Aja ni iriku ici ciana rĩu nĩ tone ZPM ciana citũ imenyererwo o muthenya kurora ciana 23 ukinyeria rĩu ciana nĩ ciana kĩndũ ciana 10,000 cia miaka 3, 4, 5 nginya miaka 10.
na acio angĩ kuma mĩaka 11 nginya mĩaka 17 ciana nĩ irora na to ciana ciũraga nginya andũ agima thikũ ici nĩ marora ũgatiga mwanake wa mĩaka 25 nginya mĩaka 35 athiĩ tumenyerere ciana wina wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũmenyerera mwana o harĩa ũngĩcemania nake thaa 3 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Noro Oroshine. Family ya Joseph Mwangi wa Shira ũrĩa ũroragirwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ iretie kĩhoto gĩake. Onjoria gũkũ mũciĩ mũnene maroiga borithi maronania ta makuĩte ngoro na makagaga kũrangĩra indo ciao hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yetio. Na mũndũrũme ũmwe arahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Matutariria mo about finance bill tondu andu aingi ni mararigwo tondu ithuĩ ta ithuĩ tũrĩ arutwo na no nginya tũrĩhũthĩra cindu ta computer no nginya tũrĩhũthĩra ningĩ thimũ koguo nĩ ũrona expenses ci igũrũ mũno. Ĩmwe akĩrathirwo kũgũrũ ĩkiumĩra na haha thutha ĩwe ĩngĩ akĩrathirwo ngoro nĩ hũrĩte ngoro nĩ tarũrĩte ndaini riothe ndari ũguo nĩ tuona nĩ ruo nĩ akuona ruo rũingĩ mũno. Mũthigari anyita mũndũ akĩandamana agĩkorwo kwĩna ũndũ akamũtwara borithi akamũthita no ti kũmoraga makĩamba makĩratha mwanake ũmwe guoko ũguo maikũrũkĩte magĩkora mwasi hau nduka-inĩ makĩmũratha mũtwe na no twende nginya honge ciothe cia thirikari ũndũ ũyũ ũtige andũ kũragwo andũ anini mwanake ũyũ wa mĩaka 26 ndarĩ na mũtimia na rĩu nĩ oragwo bũrũri. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ mũthenya wa thigũkũ ya Idul Adha kũrĩa etĩkia ndini ya Ithĩramu Kenya na thĩ yothe handũ ya Roma. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Family cia andũ atatũ harĩa merĩga kũragwo kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru ya gũtetia nyongerera ya maguta nĩ ihinyĩrĩirie kĩhoto kĩa endwa ao gĩthingatwo. Atatũ acio nĩ James Mwangi ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23, Patrick Githinji wa miaka 28 na Salim Maluni wa miaka 54 na uthuthuria ũrĩa ũratabanirio mĩrĩ-inĩ yao thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitarĩ wa Moro nĩ wonanĩtie makuire thutha wa gũtorio nĩ nguraro cia rithathi. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩyo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Moro augĩte atatũ acio mahũrirwo rithathi ciĩga-inĩ iria ciarĩ hinya kũhona. Ilikuwa na majeraha ya risasi. Kuna mwili moja ilikuwa na gunshot from the back on the left side ikapitia through the chest cavity upper side. Kuna ile ingine ilikuwa na 2 gunshot wounds. Moja ilikuwa katika upper chest midline ikaenda hivi ikatokea katika the left hypochondral region. Ingine ilikuwa na gunshot katika mguu ya right side iliingia the medial aspect of the knee ikapitia ikatokea to the lateral aspect of the knee, so imerarua mshipa inaitwa popliteal artery, so the cause of death there was bleeding. Andũ a bamĩrĩ cia atatũ acio makiuga nĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio ĩndĩ matiganĩire na njĩra ĩrĩa endwa ao makuire nayo. Nĩ twaiganĩra tondũ tuona Githinji arathirwo rithathi igĩrĩ
imwe akirathirwo kuguru ikiumira na ha thutha iwe ngi akirathirwo ngoro ni hurite ngoro ni tarurite ndaini riothe ndari uguo ni tuona ni ruo ni akuona ruo ruingi muno na ni atiga twana tunini biu nitungiamuhoya ta thirikari twana tuma tuere tonyina twirega guthika Dithemba. Tuliachana naye asubuhi akateremka town. Akasema aende angalie venye kuko kama ni kuzuri aingie kibarua. So katika harakati ya kuingia wakaambiwa wataingia kesho. Akirudi nyumbani akapigwa risasi akakufa. Nitwa igana na maimera ma ndagitari tondu na hindi tweciragia ni kukugwa gwire aringika no ni twacoka twakwanirira thie mwiri. Maugite matigitwo na maithori na kiaha kingi ngoro-ini kuona atatu acio marari na family iramarorete iguru. Naona wametufanya kuwa watumwa. Tunaomba wabadilishe nia watusaidie. Ateteri a ihoto cia umundu moro magitongorio ni muigai wa Bro makiuria thirikari kwaga kuhuthira hinya mukiro kwikeng'ethanira na arurungani kuona mari na kihoto gia gigatiba gia gwika uguo. Muthigari anyita mundu akiandamana agiko kwina undu akamutwara borithi akamuthita no ti kumoraga tondu acio matigatwana angi atumia one makuite matigatwana tunini muno na mena mathina riu no hoye muno thirikari igorie kurora andu uria megwiko mateithirie ciana ciao. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Nakuo kuria Rware family ingi ni gomeirwo ni kihana maithori thutha wa mwanake wao kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi. Joseph Mwangi wa Shira uria rari no kurwa miaka 26 arakuire thutha wa kuhurwo rithathi ya mutwe hakuhi na muthigiti wa Masjid Cuba gicagi-ini kia Majengo. Aria mareoneire njuragano yo ya muthenya wa mwambiririo kiumia giki moigite Mwangi ndarari mururungano-ini no indi arari wira wa kurangira nduka ya mumwandiki. Maraiga thutha wa kuhura riboti kuri borithi kuria Nyeri ni marakanire mahitia makiuga no anga Mwangi arorageirwo kundu kungi. Mwandiki tu kuria Rware ni Theuri wa Mbogo. Kufa nini? Hakuna hapa kina mtu mwenye anakuanga hapa anajua Mwasa. Hakuna hata moja amewaisikia Mwasa ameimba kitu ya mtu. Nikiriro kia family ya Joseph Mwangi wa Shira kuma Majengo town ya Nyeri kwina muthigiti wa Masjid Cuba igicaka ya thutha wake kuhurwo rithathi ni andu marekwirwo na maabitha a borithi muthe wa Jumatatu akirangira nduka ya mumwandiki. Gutwika kwina maandamano gukaga nginya Meici town andu ona mataikaraga guku magoka gufunja nduka ciene na kuiya indo ciene. Yo ira ithu twina Mwasi hau kuraumire thirikari thiteji cigioka na mĩcinga cikiambaga kuratha andu hau makiamba makiratha mwanake omwe guoko uguo maikurukite magikora Mwasi hau nduka-ini makimuratha mutwe. Kuringana na aria mareyoneire gicanjama giki Mwangi ndarethaite na itharaita oririku na aroragirwo ari kibaro-ini kia mumwandiki wa wira uria arutaga wa kuruga njogo. Na hakuwa kwenye hiyo fujo, walikuwa wanakwenda kuchunga duka la huyo mwenye kuajiri. Risasi ilimkuta hapo yuko na wakamua, wamemuua bure. Na gutu undu arahetetie nitukira thirikari haha iteithie oneke kihotoge. Andu aitora riri makiuga Mwangi arari mwanake urari na kio na ndarari na ucuke kuona ndari anyitekana na ihitia ona ririko ria ucika na kufuja biashara ciene. Huyo kijana ni kijana maridhia, yani hata ungemuita umtume wapi hangekosa kwenda. Ndari ahutia kindu kia mundu ndari anyitekana ati ne yete kana ki erutagira wira wake haho. Riu muingi uyu ugicakayaga uroria kihoto kia mwana wao kionekane kuona ona thutha wa guthie kwandikithia riboti ya njuragano ino ceceni-ini ya borithi ya Central Nyeri maabitha a borithi ni mararegire na kuga gutire rithathi irarathukirio. Riu ndirerwo atiriri ati thie ngire OB ile kitu yenye ilinistua ni polisi. Unajua nilienda wananiambia ati Mwasa hajapigwa risasi, ati hakuna risasi imepigwa Nyeri, ati labda amepigirwa risasi kwingine. Akaretwa wapi? Akaretwa moshari ya huko. Wanasema ati labda ni panga imemkata, labda ni jiwe. Nikawauliza jiwe ikapiga hapa ikatokea nyuma. Kitu imemfunua na huku nyuma ushogo wote hakuna kitu mpaka ndani hata tukenda mochari alikokotua kibleed. Watasemaje ati si risasi? Wasemaje ati ni jiwe ama ati amepigwa karati na kaleto. Uguo nducio ni uratuhe thina muno na no twende nginya honge ciothe cia thirikari undu uyu utige andu kuragwo andu anini mwanake ono wa miaka 26 ndai na mutimia na riu ni oragwo buri. Nona kurio uguo maabitha a borithi ni mareganite na uhoro ati kuri mundu uroragirwo kana kugurario muthenya wa Jumatatu kaunti-ini ya Nyeri hindi ya mirurungano ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Tukiuma ku mwena ucio wa Nyeri tuke guku Nairobi na onjoria guku mucii munene ni matariirie wagagu wao
kumana na kuongereka gwa ciĩko cia ũici wa kĩahinya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ hĩndĩ ciothe gwetio mĩrũrũngano indo ciao cia mbeca itangĩtarĩka nĩ ithũkangagio na kũmatũngia hathara nene. Oho marauga nĩ marekwĩra borithi rĩu nĩ makuĩte ngoro kana makanogio nĩ wĩra wa kũrangĩra indo cia mũingĩ kuona ciĩko icio itabanagio meĩroreire. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ciothe gũkoretwo mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari, onjoria nĩo makoretwo makiumĩrĩra na njĩra nene. Ũũ nĩ kumana na nyanake iria cikoretwo cigĩthaya na gũbunja nduka ciene na gũcoka gwĩthara na indo. Hamarĩtwo njĩtagwo Monica na andũ nĩ mathũkĩirio indo ciao mũno Nairobi. Ũgakora indo nduka ĩrahatwo ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ. Nĩ ũndũ ũthuthurĩte wagagu kũrĩ onjoria mwena wa Roysambu, Gĩthũrai na Kahawa West gũkũ Nairobi, hĩndĩ ciothe mĩrũrũngano yakorwo ĩkĩyumĩria. Nduka iria ina indo nyingĩ nĩcio irathiĩ ikaborwo. Ũgakora mũndũ arathiĩte agakua rũni agakua indo nyingĩ mũno akarehe nduka-inĩ ĩyo. Maugĩte ũici na ũthũkagia wa indo ũkoretwo ũkĩonekana na thaingĩ okorwo maabitha a borithi thĩinĩ wa matũũra marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano. Wacoka warora mũno nĩ tũrorete thigari citũ mũno na tũkarora atĩ indo ici ciothe ũici wothe ũgĩthiĩ na mbere thigari ci hau. Niĩ ndarora ndĩrona ta moko mao me mohe tĩ me hau no matirĩ na uge. Nĩ ta he mũndũ ũtũmanĩte mũndũ mũnene ũmwe merĩtwo atĩ muona andũ magĩthiĩ pahana kũiya mũtikae kũmarĩria. Saa zingine tunaona pia askari wao wenyewe ni kama wamechoka juu wanajiangalilia vitu zikiharibiwa. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku matũũra maya nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano na ũguo noguo wonjoria wao ũkoretwo ũkĩhutio na njĩra nene. Mũndũ atuĩkĩte atĩ nginya indo ciake nĩ iracinwo marĩkia kũiya-rĩ, mũndũ ũcio mwamũtwara kũ? Aingĩ me ICU thaa ici tondũ rĩu mau nĩ marũni nĩ mĩaki nĩ kũiywo ũrarĩhwo nũ. Rĩu matigĩtwo na ciũria nĩkĩ gĩkoretwo gĩcũngĩrĩra maabitha a borithi kũremwo nĩ kũgitĩra wonjoria wao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ndĩrauga atĩ okorwo Murkomen onake wĩra ũyũ nĩ ũmũingĩhĩire mũno na nĩ maremirwo mena mũnene wa thigari-rĩ IG-rĩ magĩrĩire kuga nĩ makĩremirwo mati step down handũ ha kũrekerera bũrũri indo cithiĩ. Njĩtagwo Martin Kariuki wa Njoroge. Nĩ makĩtio mũno nĩ kuona hĩndĩ ya maandamano rĩrĩa andũ mokĩra nĩgetha maandamane na matetere haki ciao. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingĩte wĩra wake na akauga we ndakũhingũra nĩgetha ndagakorwo nĩ maandamano-rĩ, agacoka nduka yake ĩkabunjwo-rĩ, mũndũ ũcio akarĩhwo nũ? Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũhiũke nginyagia kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũrũme ũmwe arahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Ngurubani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ. Peter Kariuki wa Nduku wa ũkũrũ wa mĩaka 43 arahobanĩirio nĩ nyamũ ĩyo arĩ nja ya gwake nyũmba agĩthiĩ gwĩteithia na nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea. Ngero ĩyo ĩtigĩte aikari marĩ na wagagu rĩu makĩũria maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na nyamũ icio itanarehe hathara makĩria kuona na mũndũrũme ũngĩ no erĩga kũrĩo nĩ nyamũ ĩyo na ndarĩ arahonia ironda. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Manya ndĩrona kĩnyamũ gĩũkĩte ithenya kĩroga kĩranjiki igũrũ kĩranuma nĩ Peter Kariuki kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩũmbũ thĩinĩ wa location ya Kĩarũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea arĩ na ruo rũnene thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ tũrĩ ũmwe wa nyũmba yake aratarĩria. Simon Mushiri wa Kuria ũyũ ũtharĩkĩirwo nĩ nguũ nĩ my cousin. Tũnyitire riboti ũtukũ kĩndũ thaa thita atĩ nĩ atharĩkĩirwo nĩ nguũ akiuma nja gũthiĩ gwĩteithia kĩndũ ithaa rĩa thaa thita. Nguũ gũka mũciĩ nĩ ũndũ wĩna aibu mũno kuma rũĩ-inĩ na harĩa rũĩ rũrĩ na mũciĩ harĩa ũrĩ nĩ haraihĩrĩirio kĩndũ ta kilomita 1. Nguũ ĩyo nĩ kĩmũthũkangĩtie mũno no andũ a wendi mwega nĩ mamũteithirie na mahota kũmũrehe thibitarĩ-inĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigitani. Cibu wa location ĩno ya Kĩarũkũngũ Henry Kariuki nĩ ugĩte kũrĩ na wagagu mũnene thutha wa gũkorwo rĩu nguũ ici ruma thĩinĩ wa rũĩ rwa Thiva na gũka mũciĩ torĩa irakorerwo igĩkora Kariuki wake mũciĩ. Gũkũ nĩkuo kwĩna rũĩ rwĩtagwo rwa Thiva. Rũĩ rwa Thiva rũkorwo rũthiĩte rũgaitĩra thĩinĩ wa ndemu ĩrĩa nene mũno ya Masinga. Koguo hingo ĩno ya mbura nĩ ũkoretwo nguũ ikiuma kuma mwena wa Masinga ikambata na rũĩ
na utuko wa ira ni tugira mutino tondu mundu umwe wa kuma kwa mwena wa Kiumbu haria ngomano ni honju inya isemanirie na iraingira muci wa muthuri ucio ni ratwika ya kumuguraria uru kwina thina tondu ni agurarie mundu ungi nducio bado ndarekite kuhonangia thaici na kugu kwina wasiwasi ni tukorwo tukiruta wira hamwe na ruhonge rwa Kenya Wildlife nigetha tutigire ni twethana ngui ino na nigetha ngui ino itike ya kweherio guku andu mathiro ni wagagu ikaria mwena uyu wa Kianda matongoretio ni Ngandison Musina ni mokirirwo ruhonge rwa nyamu cia githaka guku makiuga ni makoretwo macakaite gwa kafinda kanene na tugukite guku ni undu wa murata umwe witu kuma kura Kiumbu uria urikirie gutharikirwo ni nguo utuku kuria ngui raumirire ramukora mucie bwana muriithi ni undu wina kieha muno tondu nturigagwo honge imwe na ni honge cia thirikari andu a KWS kiriro giki ni kiingihire muno na makiria na guku mwena wa Mwea ya Kianda ni undu wa uhoro wa nguo kumira na gutharikira andu uyu ni mundu wa gathatu gukorwo thibitari arikite ni nguo o itura riri ritu ria guku Mwea mwena uyu wa Kianda rume ugwatini angikorwo ni mekuhota gutharikirwo ni indo ta nguo me miciini Ngiriboti Ndoro FM kuma thiini wa itura ria Kiumbu giciguini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro rucini muhia wa Maina tuikoroke ginyagia kuria mwena wa gicua-ini riu na mbeu njithi kuria mwena wa Mombatha ni maroria bunge itabarire cikaro nginyaniru cia guthathaura ndereti ya kigina ya mwaka uyu turi wa 2026 moigite nyongerera ya igoti hari thimu njeru hamwe na marihi ma gutumana kuruta mbeca thimu-ini ni mekurituhia mawira mao na njira nene kuona monjorithagiria nenda-ini marenda maoni manyitite miothe makuruhanio ni kamiti ya kigina bunge-ini iria tongoragio ni mubunge wa kuria Moro Kuria wa Kimani bunge matanarika gucirira nderetio giikaro-ini Francis Madino ya mwandikito kuria Mombatha mai-ini makiria na njira ya mwanya na Inoro FM mbeu njithi ya mugite matiri marataukwo ni uhoro wigie watho wa kigina wa mwaka wa 2026 hamarita njitagwo Elizabeth Kongo ndigereire muno na nditaukeirwo muno mabatie ningi matutaririe mo about finance bill tondu andu aingi ni mararigwo tondu ithuĩ turi arutwo na no nginya turihuthira cindu ta computer no nginya turihuthira ningi thimu koguo ni urona expenses si iguru muno. Sijaielewa although nimepitia kutoka social medias nimeona about mobile transfers, rental houses. Sasa unaona kama for example sasa let's say rental houses can increase pia these our wanaitwa landlords, they will narrow it to the typical citizen, which ambayo itaumiza ambao wenye wanakaa kwa hizi nyumba za kurent. Mathiete na mbere na kuga imwe cia icunjĩ cia watho ũyũ iria ikoretwo ikimahe kahinda karitũ nĩ gacunjĩ kĩgiĩ nyongere ya magoti megiĩ wendia wa thimũ. Kwa majina ni Faith Moema. Dizia vile naona si wengi wameisoma na wakaielewa, bado haijafikia vijana wengi bado wakaielewa. Mathiete na mbere na kuria thirikari yongerere ithomo cia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ kũrĩ kaunti ngũrani makiuga matiri marakinyĩrwo nĩ kamweke ga kũmenya maingĩ megiĩ watho ũyũ. Niĩ ndĩnginyĩire na no okorwo niĩ kinyĩte gũkũ rĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ. Vile wanaweza fanya hii finance bill ifikie vijana huku, they include public participation, waende kwa kila counties wakielezea watu more about this public finance. Mĩario yao yũkĩte gũkũ minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Mbadi agĩthiĩ na mbere na kwendekithia ithomo ciĩgiĩ watho ũyũ mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi kuma kuria mwena wa gĩcũa-inĩ. Riboti ĩno ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ihinda ritarĩ kũraya tuthie kuria iharo-inĩ na waine-inĩ wa Kamũkwa. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini tunuria athaki marathi na mbere na kwigarika thiini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njeta mwana michezo number 1 wainaina wa Kamũkwa.
Bũrũri wa Kenya uri na mwihoko wa gũkaharĩria macindano ma thĩ yothe ma mahenya mwaka-inĩ wa 2029 na 2031 thutha wa mwandĩki ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi kũgĩa na gĩikaro na ũjumbe wa ngathĩ ya igũrũ ya ũrũgamĩrĩri wa mahenya thĩinĩ wa thĩ gũkũ Nairobi. Ũjumbe ũcio ũgĩtongorio nĩ Anti Pilakoski na ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthathaũra mahoya ma ũharĩrĩria wa mahenya macio ũtabanĩtie mĩario na arũgamĩrĩri anene a mathako bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũrana wĩharĩria na ũhoti wa bũrũri wa Kenya gũbanga na gũtabania macindano macio ma kĩmabũrũri. Ihoya rĩa Kenya rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kwararamia iharo, mathibitarĩ oro hamwe na barabara. Na tukitigana na icio nĩ atĩ kocha munene wa kĩrabu gĩa Stanbic Ace Maurice Obilo augĩte imwana ciake itiretũma ũrĩa kwagĩrĩire ona thengia wa gũkorwo marĩ na rekodi njega ya kũhotana ligi ya bũrũri ya basketball. We worked well. We can say that we're still not performing at our level best because the last 2 weeks I think we have trained accumulatively like 2 hours because we are training outdoor and it has been raining in the evening almost every day. We have not been able to train. We didn't get enough time to train and I think that is why we are struggling a little bit. Imwana cia Maurice Obilo ngahotanire ngucanio yao na kĩrabu kĩa USIU na point 54 kwa 51 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium gũkũ Nairobi na kũrũgamĩrĩra namba-inĩ 1 mũrũgamo-inĩ wa ligi na point 19 thutha wa gũthaka ngucanio 10 makĩhotana 9 na kũrũmia ngucanio 1 tu. The Premier League is tough right now, really tough, so we are adjusting slow. I'm happy that kids are getting to understand what we want, but with very good preparation, I believe they're going to do better in the coming games. Stanbic mari point 1 tu mbere ya KPA na arĩa mahotanĩte ngucanio ciothe 9 iria mathakĩte. Kocha wa timu ya bũrũri Junior Starlet Mildred Cheche arĩ na mwĩhoko wa gũkahotana ngucanio ikereka rĩa kerĩ rĩa kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka mbĩtĩka cia World Cup cia airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17. Ũũ nĩ thutha wa kuma draw ya bao 1-1 wa gatano kiumia gĩthiru magĩthaka na timu ya bũrũri wa Uganda mũciĩ-inĩ wa Kampala. Emily Odhiambo nĩwe wabungire bao ya Kenya dakika ya 60 kĩharo-inĩ kĩa FUFA Kampala. Mũthaki Shadia Nabirwe agĩbungira bũrũri wa Uganda dakika-inĩ ya 11. 1-1 draw is a positive result for us because playing away against a good team and being able to come back from 1-0 down, I think that is a very positive result from our team. Most of the players were not able to adjust to the high humidity, but in the second half, most of them had settled in the game, and also the ones who are coming in read the game well. Also the bench that we have to know which player is able to fit at which particular time, and the substitutes we made, they made the game to change a lot, and we got more attacking options forward. Kocha wa Uganda Cheryl Olanda akiuga nyarari ciake nĩ irateire mĩeke mĩingĩ ya gũbunga bao ũndũ ũrĩa kĩramaikirie mbere na wĩingĩ wa bao makĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ikereka rĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The good thing that we could score goals was very good. We could score more goals, and that is what we are looking for. That is the potential that we have. That we were creating goal-scoring opportunities. I think everybody that was out there could see the opportunities that we created. Now it's for us to finish it. And we know now where the weaknesses are. I can talk about it, but it's not going to help us. So, and we've got to put the belief back into the team that they did so well, but we've got to pick them up and say it is possible to go score and beat Kenya. Mũhotani akaingira raundi-inĩ ya gatatũ na ya mũico na kũrĩa akang'ethanĩra na timu ya Tanzania kana South Africa thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco harĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa World Cup Under 17 na iria gathakwo mweri-inĩ wa 10 na 11 mwaka ũyũ. Shabiki Sport. Thank you, Mr. Speaker. It would be a tragedy if we hear Arsenal people speaking here and you have Manu in the house. Mr. Speaker, in my mother tongue, there is a saying that the Angoto Korgodera, when a cow dies in the home of the thin person, we will never stop hearing the last of it. So a cow has died in the home of the thin person because they've never seen this a whole 22 years. Mr. Speaker, my husband is an Arsenal supporter. And I want to tell you that I thought for a long time that he had stopped being interested in soccer. Mr. Speaker, they have just been frustrated and depressed for 22 years. The man almost divorced me out of depression because they cannot handle defeat for 22 years. They should learn from Manu. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-inĩ njeta mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa.
nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Walimwengu, kwa nini hatupendani jamani? Na sisi ni watoto wa baba mmoja. Tupendane jamani. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Mimi nimenyamaza kimya, msinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Mimi nimenyamaza kimya, msinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Mimi nimenyamaza kimya, msinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Mimi nimenyamaza kimya, msinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Mama yafaa tupendane. Maneno atichichichi wasifai. Jamani ni huyu wangu tu, na wazuri wengi duniani. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Mimi nimenyamaza kimya, usinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Mimi nimenyamaza kimya, usinifate na maneno, Mungu ndiye ajuae. Maneno mengi sipendelei, uongo pia sipendelei, kusengenya pia sipendelei. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Sisi walimwengu jamani ni watoto wa baba mmoja, heri tupendane. Mimi nasema walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Maneno ya nini mama? Tuko vya nini mama? Nasema tupendane, nasema oh. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Maneno matupu hayafai wenzangu, maneno matupu hayafai wenzangu. Muache roho mbaya na chuki, muje tushirikiane oh. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu
heri tupendane. Maneno na chuchu hazina maana kwa nini huyu wangu tu ndiye mpendae? Walimwengu naomba muache maneno, sisi binadamu heri tupendane. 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 Aziz Abdi Kilambo maneno mengi sipendelei na rwa tukinyiria wega thaa 3:30 muthikiriria wa Inoro FM umuthi ni muthenya mwega ni muthenya wa thigũkũ na gikorwo wi kindu wonete sawa gikorwo nduri kindu wonete ndukamake tugutirithania hamwe nawe nginya turikiririe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Nyime ni school fees ya nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe. Na githe ndugite ni wibangite tamu ino. Ndirabangite, no naguo muturi ureka software update utekunjuria. Haya, riu wena savings kana no miario. Savings iriku? Mbeca icio cionire weekend ya kinya, cikimenya ni hindi ya emergency. Ai, irie wogire ni ukwambiriria kuonjorithia. Ndari nyonjorithie kwa money market. No ngigia na macakaya. Na mweri muhetuku wogire wari murwaru. Insurance ni aguteithirie kana? Na ni nie nderihire. Nginya ure wari pharmacy ni anjui na ritwa. Koguo hatire muthitho, hatire uigithia na hatire insurance. Atiriri, muturire ni kwibanga kana ubangwo. Na riu ngwika atia? Ni hinde rĩa gukinyaniria mubangire mwega wa mbeca. Iga muthitho, onjorithia na wigire na mwigitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandike SMS na kiugo signs kuri 22801. Bas, ndabako guthuka kaunti-ini ya Nairobi na kaunti ya Nairobi wewe mwaki wa nyumba wakire nyumba utari na approvals riu ndukamake ati nyumba yaku ni kumomorwo. Kaunti ya Nairobi ni rakuhe mweke uyu wa gukorwo ugithondeka maundu maya kiwatho riu no hote gukorwo apply approval ciaku ona thengia gukorwo ni wakite nyumba no nginya ukorwo kinyanirie ikiro ciegie ugiteri uhoro wigie gubanga uhoro wigie maria maturigiceirie kwitukira mitaratara miero ya Nairobi Regularization of Unauthorized Development Act na county nira kunegereria pathway yore ungihota gukorwo giteithika na njira njega. Undu wa mbere ni gwetha registered na licensed professional, specifically mundu gwitwo architect na structural engineer. Wa keri ni meguthondekera technical drawings na horo wigie maratathi maku. No rikane ati wi muhe mieri 6 nigetha uhote gukorwo kirikiriria maundu maya na nyumba iria ciakitwo migunda-ini ya muingi barabara-ini na kuria riparian land na itihitukitio na nikurutwo uguo kinyukia ikinya riu no cere Nairobi City Council Customer Service Care Center ni undu wa horo makiria. Rumirino ni yakuma kwa Nairobi County, tugaga Nairobi City County Regularization of Unauthorized Development Act. Regularize your property, protect your future. Hau niho turi na ningi ngiuma hau muthikiriria ndaguthuka ngumenyithie ndeto njega ciegi uria ngihota gukorwo ugithie kundu kwega, kundu kuhoreru, kundu ungikenera maundu mega. Na nikio ndagutwara kundu guku gugwitwo Ridge Cabin. Ridge Cabin ikoragwo kuria Riara Ridge mwena wa Limuru, nekoragwo igikuhe mweke wa kurira inegene ria tauni, igakorwo igikuhe mweke wa gukenerera riera riega, kundu kuhoreru,
kundu kwina maundu maria tugaga ni ma nature na toguo tu wenda kuria wega wenda kurobuyo maundu megie ugima waku wa meciria kundu ngika maundu ma conference kundu ngithie wikare weekend muthikiriria nio twitaga weekend getaways na nikio turakuririkania horo wigie Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort mena weekend only bed and breakfast deluxe room na ni ciringi 6,000 per person sharing conference na corporate retreat facilities. Ugeda dining kora Sunset Lounge, wellness na spa experience, ugeda kayaking, ugeda gutua mashani, ugeda gutembea, ugeda countryside experience. Ridge Cabin kana Ridge Cabin Resort niguo ngihota kana nikuo ngihota guthie. Ohoro makiria namba ni weno 070758300777 na ningine 0117778777. Muthikiriria wona wenda maundu maku magire thie kuria Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort no hote gukorwo ukiingira kuo na waingira kuo meciria maku makorwo meciria mega. Hatiri undu ungi muthikiriria maundu maku magire muthenya wa umuthi wifange na hatiri undu tangaja kuria Ridge Cabin ni makorobwetie na njira njega. Tareke gucokerera ndeto njega cia kuria county-ini ya Nairobi. Turauga Nairobi City County Regularization of Unauthorized Developments Act. Regularize your property, protect your future. Wina mieri 3 hetwo muthikiriria ya gukorwo ugifanga no miakwere yakitwo migunda-ini ya muingi kuria bara igeraga kuria gutagirine gukorwo ugiakwo miakweno yothe ni kurutwo. Oya ikinya ria kumuthenya wa umuthi uchere Nairobi City County Customer Care Service ni tondu ohoro makiria. Wabere ni ati agikorwo no wakire nyumba na ndwari muhitukirie muthikiriria ndukamake ati ni kumomorwo. Nairobi County Government ni rakuhe mweke uyu wa gukorwo kirumbuye maundu maya kiwatho na no hote gukorwo kiheo approval ona nyumba irikitie gwakwo no nginya urumirire maundu megie uhoro wigie kumenyerera andu aria maraka kumenyerera aria magukuhiriirie gwifanga maria maturigiceirie na ni kuringana na Nairobi Regularization of Unauthorized Developments Act. County ni rakuhe mweke ucio wa gwifanga kahora na nikio kusharirio professionals architect na structural engineer ningine megukuharirio miako yaku gukorwo githi na mbere no ririkane wina mieri 6 twa kugwetera uhote gukorwo wikaire wega. Ndugifange muthikiriria tuonane baadaye. Chakula tuje tena sanane, wengine wanakwenda kulala wanjani, umenishida ndugu, njaa inamuumiza. Wengine wanakunywa soda na keki, huku roho yote kwa chapati na ng'ombe. Wengine nao wazunguka maduka huku wakijidai wanafanya window shopping. Lunchtime. Kufika mwisho wa mwezi uwanjatire mondo ukiona naye lala ni asiye na kazi. Wamekwenda wote kula hotelini, wengine kwa biriani, wengine kuna wali. Watu waenda Soeria, watoroka Maragwe, waenda hotelini kwa chapati na ng'ombe. Na wengine nao wale mishara juu, siku hiyo wote kwa hoteli za wazungu. Kumbe shida ndio mfanya mtu kulala chini ya miti. Kumbe shida
Bas, ucio tumwitaga Gabriel Omolo na hatirutagaja muthikiriria twina muhotani wito wa mbere haha etagwo Jen Mwehaki Muirore kuma Boimani Kahuroko right niwe urera kuneana namba yake ha nigetha akorwo aikaire wega twamunengereria kiheo ni akorwo agicokia nja gwirire ugathikiriria nigetha uhote gukorwo wathikiriria ukiigua uria turauga na ndikwenda ukorwo utari na anja na ndikwenda ukorwo utari na maundu kwenda ukorwo wikaire wega ndenda gukiana kwamba kuheana muhotani witu wa mbere nigetha athie na kimanjika giki kana athie na giki kiheo kuma kwa dola na ndamuona haha na ndamunengereria atariria uga atiriri mutu ucio twaria uhoro wigie premium all purpose ni ukandikaga wega. Number 2 akorwo ni cabaci uraruga ni urugaga nyingi kana ikauma nyingi makiria na ningi ni uri cama. It's tasty, pata zaidi kwa kila pakiti, easy to need. Sawa kana to need ni gukurigana wathomeire githogo mwena uriko. Supermarket wekuo na dukaire na online wekuo mutu uyu wa premium all purpose flour na waruga ni ukuigwa cabaci cia mutu ucio ni cabaci kari. Riu hatiri undu ungi muthikiria ni thaa 5 ni thaa 4 itigite dakika 17. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu kurithia ngurwe ni o thahabu njeru. Urithi wa ngurwe ni uri baita muno amwe guciaragira ngurwe 12 o iciara na yoga ihinda inini igaciara ringi uguo igakuhe maciara meri hari o mwaka. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Vainya etigetie dagika 16 na oria ngoretwo tugika kindu gigwitwo ni tukoretwo tugika research na research ira tureka ni kiria kingituma bururi ukorwo ukirutithia aikari akuo magoti maingi na ni njaragia na andu taru hari muthuri njirigite kwaria nake kuma kuria kwa National Taxpayers Association na kihe kaundu ndageragia kumutariria ngamwira atiriri kiria gitumaga wone bururi ukirutithia andu aingi magoti ni kimwe. 1 ni ati ni twaregire kurumirira kindu gitagwo debt ceiling. Hede turegete kwirwa ati debt ceiling kana haria twagene gukorwo tutiagene gukomba mbeca gukirukia he kiwango kiria twagene gukorwo tugikomba mbeca na giakinyaga 8 million na gikagwo uguo mugaru na watho tondu hakiri na haria twagene gukorwo tugikinya uwe yakinyaga 8 trillion shiringi trillion 8 na itigakire hau no riu ni kirite trillion 8 kenda 10 11 12 twi hau 12 to 11 point something turekere 12 trillion. Haya kiu ni kindu kia mbere ignore kana kuignore kwa debt ceiling. Undu wa keri ni public wastage kana witangi wa mbeca maofici maingi duplication ya maundu no gakora taru ndirahura mathabu ngarora ngona atiriri taru ngari ici cia thirikari ri ngari ici cia thirikari ithiaga makambuni maria manene ugikwo service uguo service ya ngari yagene gukorwo ikihuthira ciringi ta 40 kana 50 ri ugakora huthira ciringi 120 kana ciringi 130 no cio ni watho ndungitwara ngari yo kundu kungi uguo niguo kwirikanite public wastage. Arafu andu aingi muno mandikitwo ni thirikari tongirora kindu gigwitwo wage bill ya mbeca iria turihaga trillion 1 na kindu kuri aruti wira a thirikari. Number 3 corruption nikio kindu kiria kituriheire thina muno ta bururi witu wa Kenya na corruption no ithire, public wastage no ithire, kono turubuye maundu megie debt ceiling
thirikari ipanikaga tondu riu igukiruta ku mbeca na ni na maundu maingi muno no tawe wehagwo mushara wa ciringi 10,000 no wikaraga nyumba ya ciringi 7,000 ni uguraga shopping ya 5,000 ciana ciaku ni thomaga na ciringi 3,000 mbeca icio akorwo ndukuiya ukurutako no gicaragirie mawira mangi urirutaga macio mathina maria twina mo ta bururi nikio urona tukirutithio magoti maingi muno. Athukirio nikiria ciairua na ria gima matingiaria na ikagio tahi-ini mweneo ikimenya mwendia wa kihoto igikua mwaturi na njuki ndi utemanie gwa kenja tugayane ruo ruri ngoro na ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumi ni thina Ngai hinya nguhanda na ngethe munendeani mukiuga ati nyamu ino ni nguru hitie gitwa wa mutere na gotire kirumi na ngari ona haria cia nyama itaragio ngute maria marinda nacio no itionenge ho kiremba yone mbori ya gukua no ikuria ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina Ngai hinya nguhanda na ngethe tona viare gegekoyo agera ciake no muiga tona kihoto ainukago gwakiaga kinderia rimwe ngeina nyinaga ngarira na cia irimu cigagene nguthi-ini gutarania ng'ondo ici thakame ĩrĩa ĩitirwo ikĩoneka na ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina Ngai hinya nguhanda na ngethe yo haria twakinyeire tukingata nyakeru na githie tukinywa muma tukiuga Kenya itu tutingendia mbia tugire ati ni twamarekera na tukiuga tutiriganirwo ni ciiko nyuru twaneko ciakurago na gutunywo ithaka na ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina Ngai hinya nguhanda na ngethe Kirenge mutiga nacio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni kigo kirenge mutiga nakio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mutwe ngimagorwe kamagone ageni ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina Ngai hinya nguhanda na ngethe nĩ ngatho tũmwĩtaga Kariuki wa Kĩarũtara Ngai hinya nguhanda na ngethe rĩrĩa andũ makĩhũra thĩ gũkũ ndio marenda kũnjĩra atĩa alo ndiũkana marenda gũkĩngeithia ndagĩka ici 5 itigarĩte nĩgetha tũkaribithie Wakarĩndĩ wa Ndeithime na mũndũ gwĩtwo Simon Kamondo alo yei Otiene wa kigogo-inĩ tetũ Nyeri kũragĩthia atĩa mũndũ wa Nyeri Gũkũ Nyeri no kwa ngwĩciria nĩ kũhoreru thikũ cigana na gũtirarĩ kwega Kamande gũtiarĩ kwega na wĩra tũtiahingũrire na ngwĩciria kuma ira rĩ nĩ kwagĩrĩte rĩu nĩ kwagĩrĩte andũ aitũ aithĩramu arata aitũ ihinda rĩega ndio ndaigua ngĩhũrĩra andũ igana ũna ndaigua acio mendaga ũthao na kũrĩanĩra na naguo tũkwenda nginya bũrũri-inĩ
Tato wakale ni akaingira riu hau ukimugairie na wanginyanira HSC OGW Dr. Pastor ni murithi wa Kang'ara ri. Yes. Umugaithie muno ni muthuri twendete muno na mundu gwitwo Maina wa Maguru ari haria mwiki othe nginya Gorgeous Fantastic Michael Njogu ri. Yes. Ario haria kibiregu ona family yaku tondu mothe ni holiday ri. Ndimendithirie wega. Umendithirie wega na muthuri ugwitwo Hosana wa Kutusi ni wa Kigonyi tukwaria Jefu. Asante sana. Thank you very much. Ndagika inya nicio tutigaritie muthikiriria ithatu actually. Nigetha turikiririe turokanire muthenya wa rucio. Muthi ni holiday. Hello. Hello. Jefu. Hey. Kwana atia Jefu. Dina uru kworote my brother. Nikwega biũ ĩ. Ĩ. Niĩ ndĩtagwo Mũhĩa Kĩamara. Kĩamara kwerwo atĩa? Kĩamara nĩ kwega na ndĩ bundi wa thimũ gũkũ kangĩmagakĩra. Ĩ. Na gũkũ matũũra-inĩ nĩ kwega nĩ ngĩrokire wĩra-inĩ. Yes. Na gũkũ mĩtambo no Inoro no ĩratigia. Yes, yes. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjoi wa Kĩhoi-inĩ nĩ ndamũigua hau ĩ. Ehe. Ageithĩke arĩ o kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩ. Angeithia andũ othe gũkũ Kangĩma na Mũrang'a yothe na macambĩki mothe maikare hau na matindie wega. Ĩ. Thank you. Thank you very very much. Muthikiriria ino ni session hakuhi nawe. Aya ni kurikia tunarikiriria umuthi. Muthuri gwitwo Kihara wa Subukia. Sawa. Hello. Chafu. Yey. Kwana te muthuri. Dina uru muthuri kwerwo atia? Ni kwara biũ ri okwo. Yes boss. Na niĩ ngĩcokia inde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na Kũrũngĩ. Ndikwĩraga we mũthuri tumanĩtie haraya. Nĩguo. Na nĩ ngenaga nĩ gũkũigua na kwaranĩria nawe. Ehe. Nyambe ngore gũkũ mũtambo-inĩ wa Inoro gũkũ Mairũ ithathatũ Bahati na Kũrũngĩ. Ĩ. Tũtithengaga. Rĩu reke ngwĩrĩre mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ ũkĩo haha. Aha. Na andũ ya ngoma. Ĩ. Othe nginya mũndũ gwĩtwo Brother Mofaya rĩ. Yes. Na to nĩ kĩona ona ũgĩthiĩ na gũcemania na family yaku mũgĩkĩrĩaga gathi gũkũ gaka ka holiday no tũrakĩheirwo rĩ. Ĩ. Tũkũrĩte family na to nĩ kĩo mũthuri kamata hau thutha rĩ. Yes. Na mũirĩtu ũrĩa ngwĩraga wĩtagwo Wakari ndendaga gũtengũrwo mũno. Ĩ etagwo mũnĩ mũhi etagwo kĩhiki. Akĩtagwo kĩhiki etagwo kĩhiki. Nĩkũmũgeithia mũirĩtu ũcio wa bata. Haha mũgeithie. Yarumio yake nĩ njũragaga gĩa na ihinda rĩega mũthuri. Atĩrĩrĩ. Alo. Ai ucio keire. Nyathire. Ona ciringi 3 na thumu. We nĩ mũraga. Tutikwenda mũndũ kũraga mũndũ ũrĩa. Jarumia nĩ mũraga kidogo. Ũgakorwo ahurũka. Atĩrĩrĩ. Gũkũ nene nĩcio kinyanĩria. To Jarumia andũ monaga we. Junga sana. Andũ reke ngwĩre akwa wĩciragia andũ ũngĩigua mũndũ agĩtarĩria ũrĩa yaani agĩgũtarĩria ũhoro wa Karĩndĩ rĩ ũngĩamba ũingĩra handũ ũrĩa atĩrĩrĩ Ngai ũcio no niĩ tondũ ũrĩa makũĩ maugaga atĩa akĩnjĩra Jeff ona ndĩraigua ona niĩ kana Kamonde kana Gordoni andũ nĩ moendete mũno gũkĩra mwene to Jarumi aca maramwĩta Ruthi Odinga by the way rĩu ũretwo Ruthi Odinga maramwĩta Ruthi Odinga ũkwenda wĩke ũguo wethaga kobia karĩa Ruthi Odinga endaga gwĩkĩra ekĩraga rĩu alafu ũkeru mũgithi maragĩta Ruthi Odinga nĩkĩ ndiũĩ gũkuania okagũthũkia gĩthomo ambia metha-inĩ ma uririkanaga no rũcinĩ otherwise karibuni sana akonje njĩtagwo Ruthu nĩ Ruthu marongerera Odinga meheretie wa Karĩndĩ magekĩra Odinga nĩ ũndũ wa gwĩcia makũringithanagia na Winnie Odinga no hinya kidogo sasa nĩ Ruthu ũrĩa wao Ruthu ũrĩa nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ monanĩtwo Timon okay ũrĩa fa uga arrangement ona hĩndĩ horo cio aca ma hĩndĩ ũndũ ũcio wa kũringa niĩ actually rĩ ndũkũnjũkĩte ũndũ ũcio niĩ meciria-inĩ makwa gũkaga airĩtu arĩa a Odinga ndikũrikana aca nĩ ũndũ wa packaging aca bado kuna siku hiyo we ũrĩa ũkũraihu mũnene
Kanendera yoko raivu. De usingizi na kifo. Kule ongethie mangiuga uri utari kindu. Okay. Kule ni flat. By the way kule ari, kule ndungikorwo wi handu ri. Ndimenyaga andu agwitu ri. Andu agwitu maugaga ati atumia itu matirathimitwo niki. Na ninyonaga ni kuri atumia very beautiful, atumia Ngai arathimite. Ndimenyaga niki gituma magituhore uguo. Otherwise karibuni sana. Thank you boss. 90% ri ni maikarire thi tene. Matana niara. Hatiri undu ungi. Riu maundu macio ni maundu matari mega ni gutunyoruria. Ni gutwaga. Ni oru muno. No mu represented tigo. Ona gutwira na ni tuwiri. Ni gwake. Matwira ti ni maikarire thi tene niki na ni tu. Tigai na horocio. Turenda cio. Tigai gutenderia. Tigai mwisawa ii. Tigai gutenderia horocio please. Nduragukenia. Yondoa. Ndi kunyitete horocio na ni public insult. Ane no konyitete. Actually bisa kwa ndio. Wale twali ndirekero hau niki. He dona bisa riu. No wona ii. We. Anyway, riu nyuti goi. And happy holiday. Happy holidays. Ni thigoko. Na ungiona kanyamu ngiture tuni yarangage banduri. Ndia nginya kora muthia bukawa ndira hakui kugwathi. Ko. He. Je suis touché, mais je te pardonne. Fatima Tae, oh ma belle, oh ma belle. Rumba music. Ta façon d'aimer, c'est pas joli, c'est pas gentil, façon comme ça. Ta façon d'aimer Doudoué, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment fadi. Ta façon d'aimer chérie, jaloux, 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 t'es trop jalouse. Tu vois même devant les gens, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Parfois même devant nos invités, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Hey, Fatimata, amour à moi. Amour à moi. Ta façon d'aimer, c'est pas joli, c'est pas gentil, façon comme ça. Ta façon d'aimer Doudoué, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment fatigue. Ta façon d'aimer chérie, jaloux, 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 t'es trop jalouse. Tu vois même devant les gens, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Thaa inya cia rucini na rwimbo ru ni tondu andu aria matoi rwarekondetwo 1986 muthuri ucio etagwo Sam Mangwana rwetagwo Fatimata kamonda ndigwiciria maundu macio nekumenya ithaija cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ marahinyĩrĩria mbunge ya bũrũri ĩtabarĩre cikaro nginyanĩru cia gũthathaũra ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 moigĩte nyongerera ya igoti harĩ thimũ njerũ iria iraingĩrio gũkũ Kenya na marĩhi ma gũtũma na kũruta mbeca thimũ-inĩ nĩ mekũritũhia mawĩra mao na njĩra nene kuona makoragwo magĩthũkũmĩra nenda-inĩ. Marenda moni manyiti itemi othe makuruhanio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro Kuria wa Kĩmani, ambunge matanarika gũcirĩra ndereti ĩyo kũrĩa gĩikaro-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Makeria na njĩra ya mwanya na Inoro FM, mbeũ njĩthĩ yamũigĩte matirĩ marataũkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Hamarĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kongo. Ndigereire mũno na nditaũkĩirwo mũno, mabatie ningĩ matũtarĩrie mo about finance bill tondũ andũ aingĩ nĩ mararigwo tondũ ithuĩ tũrĩ arutwo na no nginya tũrĩhũthĩra cindũ ta kompyuta, no nginya tũrĩhũthĩra ningĩ thimũ, koguo nĩ ũrona expenses si igũrũ mũno. Sijaielewa although nimepitia kutoka social medias, nimeona about mobile transfers, rental houses. Sasa unaona kama for example sasa let's say rental houses increase, pia these hawa wanaitwa landlords, they will narrow it to the typical citizen, which ambayo itaumiza ambao wenye wanakaa kwa hizi nyumba za kurent. Mathiĩte na mbere na kuga imwe cia icunjĩ cia watho ũyũ iria ikoretwo ikimahe kahinda karitũ nĩ gacunjĩ kĩgiĩ nyongerera ya magoti megiĩ wendia wa thimũ. Kwa majina ni Faith Moema. Dizia vile naona si wengi wameisoma na wakaielewa, bado ijafikia vijana wengi bado wakaielewa. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari yongerere ithomo cia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ kũrĩ kaunti ngũrani, makiuga matirĩ marakinyĩrwo nĩ kamweke ga kũmenya maingĩ megiĩ watho ũyũ. Niĩ ndĩnginyĩire na no okorwo niĩ kinyĩte gũkũ rĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ. Vile wanaweza fanya hii finance bill ifikie vijana huku, they include public participation, waende kwa kila counties wakielezea watu more about this public finance. Mĩario yao yũkĩte gũkũ minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Mbadi agĩthiĩ na mbere na kwendekithia ithomo ciĩgiĩ watho ũyũ mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũhũndũke gũkũ mũciĩ mũnene na ngwatanĩro ya arĩhi ya igoti ĩrendekithia indo iria ithondekagwo na mbakĩ ta thigara hamwe na ingĩ ciongererwo marĩhi ma igoti na gĩkĩro kĩnene. Amemba ngwatanĩro ĩyo maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũcangĩra hanene kũhotomia ũhũthũ wa andũ wa ũkũrũ mũnini gũkorwo makĩgũra thigara na mbakĩ iria iramathũkia mĩĩrĩ-inĩ yao. Maheanĩte mendekithia macio makiuga ikuũ iria ciumanĩte na ũgucia wa thigara nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ Kenya. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Patrick Nyangweso, kĩama kĩu gĩtarĩirie atĩ ũhũthĩri wa mbakĩ nĩ ũcũngĩrĩire na gĩkĩro kĩnene kuongerereka kwa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahũ ya kuongerereka kwa mĩrimũ ĩyo ona makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. In Kenya, tobacco use is very critical driver of the non-communicable diseases epidemic, causing over 9,000. I've talked about between 9,400 to 12,000 deaths annually, which is translating to roughly 26 deaths every single day. Mendekithĩtie kuongererwo kwa magoti, makiuga nĩ ikinya rĩkũnyihia ũhũthĩri wa thigara mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ na arĩa makoretwo makĩrongorerio na njĩra nene. Ũhoro wa kuuga ũrĩa igoti rĩkuongererwo nĩguo tũgeria kuona atĩ twahota gũtwara thĩ mathĩna marĩa thigara cirarehera ciana citũ. Na ũmenye rĩu ona thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ the main target kana harĩa andũ arĩa makoragwo makĩerekererio ũhoro wa ũnyui wa thigara nĩ rika rĩrĩ inini kana mbeũ njĩthĩ. Oho maugĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotagwo kumana na magoti maya kĩagĩrĩirwo kũhũthĩrwo kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha kũhotithia ũrigitani wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ. Tũgĩkũngũĩra ũhoro wa the National World Tobacco Day nĩkĩo tũroka gũtĩtĩrithia, no nginya tũngĩthiĩ matũũra-inĩ na twĩre andũ ũrĩa thigara kana ũhoro wa kũrĩma mbakĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia mabũrũri kana ciana citũ gũkũ thĩinĩ wa Kenya. Na gĩtũmi kĩo nĩ gũkorwo ũrĩa cikoretwo igĩkĩra mĩrimũ thĩinĩ wa andũ, na nĩkĩo ũhoro wa lung cancer and a lot of na cancers iria nyingĩ ikoretwo igĩkĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
nĩ ngatho Kamũkwa. Riboti ĩratukinyithia thaa 4 ĩkĩhetũkio ndagĩka 6. Macio nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Thiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa maraha